Amukira ngeithiro shinirwa umuthe we haria hothe uratwamukira ngatho muno makiria hari tariki 14 mweri wa Januari mwaka wa 2026 ngihoka ati mwathani no athiete na mbere akumenyereire na ati we haria hothe uri muthenya waku ni wambiririe o wega. Ni ngatho muno makiria ni nditagwo Mumbi wa Chege itafarira ya arahuka rikiratha. Asanteni sana mwe haria hothe murathie na mbere kunyitanira hamwe na ithuĩ rucini rwa umuthi. Tugukorwo twi hamwe nawe kwambiriria thaa ici nginya riria ciri handa thaa 4 tukorwo tukimurika maundu matiganite megie uria bururi wikaire, maundu megie uthii wa na mbere, maundu muno makiria megie githomo oro hamwe na uteti bururi-ini muno makiria tukirongoreria kaunti cia Kirimaini. Koguo we haria hothe uri ni wega ukorwo kinyitanira hamwe nanie kugerera nenda citu cia muingi mwena wa Facebook Kameme TV oro hamwe na X @Kameme TV Kenya, ona twi live kuria mwena wa YouTube no korwo kinyitanira hamwe na ithuĩ imwe kwa imwe na no korwo ugikia ndumiriri yaku utwire kuria uriri maundu maikaritie atia oro hamwe na mbeyo orana igicera hau ni wega ukorwo ukinyandikira ndumiriri ujire wi mwena uriku na ningi ukorwo ugicangira thiini wa ndereti iria ugukorwo akana tugukorwo nacio muthenya wa umuthi na muno mwakigiria tukirongoreria utongoria wa Kirimaini gicigo kia Mount Kenya ari mwaka umwe na mieri mugwanja mbere ya githurano kinene kia mwaka ukite wa 2027. ni wega ukorwo gitwira uria maundu maikaire mwena uria uri kana hihi ni urona uthii wa na mbere. Ndikana maya mothe maroka riri President William Ruto araonekana gukorwo akihugukira gicigo kia Mount Kenya, ni akoretwo akihugura kaunti ya Nyeri, kaunti ya Laikipia. Muthenya wa muthenya gukorwo mena ya Tharaka Nithi gukorwo akiaririria uhoro wigie tafarira cia uthii wa na mbere, na nitugukorwo tukimurika mau mothe maria megukorwo magithie na mbere itemiria kiria gukorwo akienda gucokia gicigo kia Mount Kenya mwena wake. Maya no mamwe ma maria tugukorwo tukimurika muthenya wa umuthi, na ningi no tugukorwo na ndereti no ria wari minister kana CAS Zack Kinuthia ikereka ritu ria mbere rigimainie na kiama kia Jubilee na thigithigi iria ikoretwo ho muno makiria mwena wa mung'ethaniro. Miario ya mutongoria wa kiama kia DCP igimainie na kiama kia Jubilee. Maya mothe ni ngienda ukorwo ugicangira muno makiria, na ningi no tukienda kuigua mawoni maku megie maria maragithie na mbere kiumia giki, na ningi uhoro wigie ciana cia grade 10 gukorwo ikiingirio mathukuru-ini senior school. Tukienda kuigua mawoni maku megie mutaratara ucio ri uratwarithio na mbere na njira ihana atia. Koguo thie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ ucangire thiini wa ndereti iria twina cio rucini rwa umuthi. Utwire maundu mahana atia mwena ucio. President William Ruto akionekana gukorwo agiakiriria tafarira itiganite gicigo kia Mount Kenya. Ni urona tamaya maiganite kana ciiko ici igukorwo ciganite gucokia kirima mwena wake. Ni urona tatongoria aria makoretwo makigiritania na uria wari munini wa president, na kwa ihinda riri mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua megukorwo makiehera na makorwo makinyitanira na President William Ruto kana thirikari ya Kenya Kwanza. Kwina atongoria amwe makoretwo makiaga hindi iria mundu gwitwo Gachagua ekuriuga icigo itiganite bururi-ini ica-ini ikuhi. Ni arari mwena wa Gatundu, na hena atongoria amwe matanonekana matinekinyia kunyitanira nake. Ni tugienda gukorwo tukimurika maya mothe tuone uteti wa Kirimari utari atia, utongoria wa Kirimari utari atia. Hihi atongoria aria makoretwo makigiritania na mutongoria wa DCP ri mahota gukorwo magicenjia meciria na manyitanire kana macoke rungu rwa thirikari ya President William Ruto. No tugukorwo tukingetia maria mekirirwo uritu thiini wa gatheti citu rucini rwa umuthi. Tugukorwo tukiambiriria na People Daily of course, na ningi The Standard, na ningi ni tugukorwo tukirora maria mekirirwo thiini wa gatheti ya Nation. Koguo thie na mbere kunyitanira hamwe na ithuĩ angikorwo hena undu urahanika matura-ini kana hau hakuhi na nywiri no ukorwo ugitumenyithia kugerera nenda citu cia muingi Kameme TV Kenya, na ningi mwena wa YouTube twi live no ukorwo kiandika ndumiriri hau, na ningi na mbeyo urona igicera hau. Ni tugukorwo tukinyitanira na Mbogua Ng'ang'a ni mwandiki wa mohoro na nayo ningi no muthathauri wa maundu ma kiuteti, nigetha tukorwo tukirora uria maundu maikaire na maria mekirirwo uritu muno makiria thiini wa gatheti citu. Kwa ihinda riri kama kawaida ino ni tafarira ya mbere yakwa
ya mwaka ũyũ ya arahuka rĩkĩratha, na nĩ wega gũkorwo tũgĩtwara tabarĩra ĩno mbere ya Ngai nĩgetha maũndũ mathiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai Baba, nĩ twoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkũgoca na tũgĩgũcokeria ngatho nĩ gũkorwo wĩ mwĩhokeku nĩ gũtwarahũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ ndakorwo ngĩtwara tabarĩra ĩno mbere yaku Mwathani, reke arĩa othe maramĩtereba ũkorwo ũkĩmatongoria, ũkorwo hamwe nao. Matongoretio nĩ mũheani wakwa wa mwerekera mũndũ ũgwĩtwo Simon, na arĩa angĩ othe mũndũ ũgwĩtwo Ben, mũndũ ũgwĩtwo Kevo, Ashley, na arĩa angĩ othe maratereba tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ũmatongorie na ũkorwo hamwe nao. Ona ningĩ nĩngĩenda kũiga ageni arĩa tũgũkorwo nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ, reke ciugo iria ciothe megũkorwo makĩrekereria ikorwo cirĩ cia kũguna mwĩroreri witũ. Ningĩenda kũhoera eroreri aitũ marĩ hothe marĩ, ũkorwo ũkĩmatongoria mĩhang'o-inĩ yao, mawĩra-inĩ mao, biacara-inĩ ciao, ũkorwo hamwe nao na ũmarathime. Twahoya maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, amen. Alright, nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, reke tũkorwo tũkĩrora ũrĩa rĩera rĩtariĩ icigo itiganĩte, mataũni matiganĩte, mabũrũri matiganĩte. Ona twacokereria nĩ tũkũnyitanĩra na Mbũgua Ng'ang'a atũtware ikinya kwa ikinya ũrĩa maũndũ matariĩ thĩinĩ wa ngathĩti citũ. Ndũgathenge mĩtambo-inĩ.
Gatho muno makiria ni guthii na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ rucini rwa umuthi tabarĩra ni arahuka rĩkĩratha na ni wega o rĩngĩ ni guthii na mbere gutucagura na ũrĩa ngũkwĩrĩte ni wega ũkorwo ũgĩcagĩra thĩinĩ wa ndereti iria tũgũkorwo nacio rucini rwa umuthi ciĩgimaine na ũtongoria wa bũrũri kũrĩa mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na mbea urona igicera hau ri no korwo ukinyandikira ndũmĩrĩri yaku kũrĩa mwena wa WhatsApp ũnjĩre wĩ mwena ũrĩkũ maũndũ matariĩ atĩa mũno makĩria tukirongoreria kaunti cia Kĩrĩma-inĩ kana kaunti cia Mount Kenya. Nĩngũkwĩrĩte atĩrĩrĩ tũgũkorwo na mugeni no ti mugeni ni mugeni kũrĩ niĩ tondũ tũtirĩ twakorwo nake haha. Etagwo Mbũgua Ng'ang'a, nĩ mwandĩki wa mohoro na mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti. Good morning bwana Mbũgua, ũhoro waku? Ndĩ mwega mũno. Happy New Year. Happy New Year to you too. Ndakũĩ tene. Tene mũno. Na ndakena mũno nĩ gũkorwo twĩna mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Njuge na Gĩthũngũ, it's a good surprise. It's a good surprise. Yes, nĩtũrĩkoragwo nawe mũthenya wa Wednesday. Ngai enda nĩgetha ũgakorwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ marauga. Ndamenya rĩmwe Gĩthũngũ gĩkĩ nĩ kĩritũ. Nĩma. Inyuĩ andĩki a ngathĩti-rĩ nĩmũkoragwo mũkĩhũthĩra ciugo nditũ na tũrenda eroreri aitũ makoragwo magĩtaũkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gukorwo tukimataũrĩra na njĩra hũthũ mũno makĩria. Thengiũ mũno makĩria Mbũgua nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ wega nĩ gũkorwo hamwe na niĩ. Yes. Nĩ maũndũ maingĩ mũno matambũrũkĩtie tũngĩng'etia ngathĩti citũ, angĩkorwo nĩ People Daily, The Standard, Nation, no hena maũndũ mamwe mekĩrĩirwo mũno gũkĩra marĩa mangĩ na nĩ ingĩenda tũkorwo tũkĩng'etia Mbũgua ngathĩti ya People Daily. Headline irauga atĩrĩrĩ, Ruto on the road, can development projects win back voter trust by 2027? Nĩ ũndũ ũtambũrũkĩtie mũno makĩria karatathi-inĩ gaka na gatano, na nĩ ũhoro wĩgiĩ President William Ruto Mbũgua gũkorwo akĩonekana ta arahũgũkĩra kaunti cia gĩcigo kĩa Mount Kenya, gũkorwo akĩrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Na ũngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ĩno karatathi-inĩ gakana, ndeto ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtio mũno makĩria. Ica ikuhĩ President nĩ akoretwo agĩcera kaunti ya Nyĩrĩ, ona nĩ ararĩ kaunti ya Laikipia. Ndaraonekana ta ararĩria mũno ũhoro wĩgiĩ kana ararĩrĩria mũno ũhoro wĩgiĩ gĩthurano gĩa 2027. Aronekana gũkorwo akĩhũgũkĩra ũhoro wĩgiĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere, na nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ egũkorwo agĩthiĩ kaunti cia Tharaka Nithi gũkorwo akĩrugũria tabarĩra itiganĩte, tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Kũrerĩkana nĩ kaunti cia Meru, Embu na Tharaka Nithi, na nĩ aronekana gũkorwo agĩkĩrĩra mũno tabarĩra ici, angĩkorwo nĩ tabarĩra cia affordable housing, tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi, gũkorwo agĩkĩrĩra ũhoro wĩgiĩ kũhe mbeũ njĩthĩ mawĩra thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ, na nĩ maũndũ maigana ona matambũrũkĩtio hĩndĩ ĩrĩa arokĩrĩra ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua, aramũkĩrĩra na gũkorwo we hatirĩ kĩndũ ũrarehera mbeũ njĩthĩ, o tiga tu inegene, o tiga tu kũmacogera. Ndiramenya Mbũgua mawoni maku nĩ marĩkũ tukirora maria matambũrũkĩtio thĩinĩ wa karatathi gaka na riboti ĩno thĩinĩ wa People Daily? Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩna kura nyingĩ mũno, na rĩu ona ũngĩenda macoke-rĩ ndũngĩmoka na hinya mũingĩ, egũka acemete nĩgetha andũ manjie kuona mũndũ ũyũ ti mũru. Ona okorwo nĩ twarekanĩtie nake mahinda marĩ ho, hihi no tũcokanwo nake angĩkorwo nĩ egwĩka maũndũ mau aratwĩra nĩ egwĩka. No ririkane atĩrĩrĩ, andũ arĩa makoragwo icagi-inĩ mangĩheo mbeca ta icio ciraheo cia nyota, ũkĩrĩre rũcinĩ na nduma na mbia, hwaĩ-inĩ ũkainũka na 20,000-rĩ, mũndũ ũcio meciria make nĩ megũcenjia, tondũ ekuga atĩrĩrĩ, at least nĩ nyonete ũrĩa thirikari ĩkĩte. Tondũ andũ aingĩ maigaga mationaga makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie ũhoro wa ũthii na mbere. No ũngĩrwo wĩna kabiacara kanini, nĩ ũkũheo boost nĩgetha kabiacara kau kahote gũtherema. Okorwo wĩna mwana cukuru ũhote kũrĩha bithi, then ũhoro ũcio nĩ ũkuona mũndũ ũcio nĩ arahota gũthiĩ agĩcenjagia. Wa kerĩ, angĩkorwo nĩ hegũkorwo hena development projects, tarĩu okorwo nĩ barabara cirarugũrio, na President auge nĩ ndarutire mbeca ici, nĩ ndaugire cia approve nĩ mbunge, andũ nĩ mekuona mũndũ ũyũ-rĩ nĩ arehete
maundu ma uthii wa na mbere gicigo gitu koguo andu mahota gucenjia meciria o miaka iyo iri itanathira tondu uteti wiragwo kiumia kimwe thiini wa uteti ni ihinda iraya muno maundu no macenjie no ririkane atiriri tariu uguo rari Nyeri kuu ni kuri gathi imite koguo no maka athii akimenyaga uria gutwarithia andu ndakae kuoneka tariri gathi arahura no tari we wenyewe urerehe kirima-ini origaga niwe wetwarire nigetha andu mamwitikire kana bamuthikiririe on his own behalf atakurehwo ni mundu so nitukurora uria guguthie no ugutikuga ati wira uria ukorwo nakuo between now na 2027 ni muhuthu wa kuiguithia andu akirima Ugiringithania reception area arakorirwo akiamukira kuria mwena wa Nyeri na reception area amukirite gwiciria ni ta mwaka umwe muhituku riria erika gukorwo ku na riu thaa ici gutirari na andu maramugagiriria tirakwenda kana chance cia one term ugiringithania ri niki kingikorwo githiete na mbere between then na ihinda riri hihi andu aingi mendaga kuona riri maundu maria maramahutia ni marathie na mbere na njira iria yagirire okorwo ni thibitari tari mwaka muthiru ri thibitari tiarutaga wira no riu system ya SHA ni yanjitie kuruta wira okorwo ni githomo ri ni turaruteirwo ciringi bilioni 44 billion uguo ni kuga atiriri muciari uria cukuru yao irari na thina cukuru yao ni kuriha mathire tondu ririkane aciari aingi nio masapraga macukuru na indo ta waru mbembe indo iria ciriagwo ni arutwo na mawira maria mangi no mandikitwo na eko thirikari ndirariha mbeca icio ri andu a itura nio mekuigua ruo ruu no angikorwo thirikari ni irarutire mbia ri mundu cukuru irari na thire wake ri ni ekuhota kwiyukiriria koguo ni undu wa maundu mau mathiite magicenjagia ri na makuonania thirikari ni iraruta mbia na gutwara macinani ri undu ucio no ucenjie perception ya muingi na ona no irauga atiriri uhoro wigie President William Ruto timu ino ehokeire gukorwo igikinyaniria maundu maya ri kana guthie kwira muingi uria thirikari ireka gwiciria strategy kuringana na uria hatamburukitio ni Massimo Aidhini wa gatheti ya People Daily ni ati President William Ruto ndarenda ati atongoria aya makorwo magikara mawabici-ini boardroom meetings arenda actually 20% kana ihinda riria rigukorwo rigikuo hari uhoro wigie mishemanio ya boardrooms ikorwo 20% no hoka ni uhoro wigie gutariria muingi ikorwo ikioya gicunji gia 80% no he no uhoro koretwo ho uhoro wigie atongoria aria mari hakuhi nake magakorwo makiremwo gukinyaniria matanya make kana wendi wake kuri muingi kuringana nawe amwe ya atongoria aya mehokeirwo ni urona ta mahotete na muno makirio na tukirora munini wake tondu kurerikana onake ni egufatara gukorwo agithie we mwenewe gukorwo agikinyaniria kana agikinyia cioneki ici uhoro wigie kioneki kiria president ari nakio tafarira iria president arakinyaniria ni urona ta timu iria enayo ikuhota gibarwa giki thiini wa gorilla warfare ri kwiragwo atiriri mundu athiaga mbara na jeci iria ekwenda athiaga mbara na jeci iria enayo koguo ri president ndari no undu ungi agika mahinda-ini maya no makaruta wira na andu aria enao mahinda-ini maya na riu ngira Mruta Kindiki ri ndari akorwo handu ta hau akoretwo mwaka umwe muthiru uguo ni kuga atiriri onake no areruta uhoro wa utongoria wa national level tondu akoretwo senate miaka yothe agikorwo minister na riu ni ahetwo giturwo kinene nene na ndarinite ona miaka iri hau koguo ri ndungihota ku expect oko ni deputy president William Ruto hindi ari deputy president ri ni ari ho kahinda karaihu koguo term yake ri ni na experience ni angiahotire gucera ni angiahotire kuiguithia andu no andu aya nayo ongorora riu mundu ta Ruku ri ni hindi araheirwo giturwa kinene kia national aturite MP oi kuhura siasa cia hau itura-ini local politics riu arerwo atiriri riu we minister wa bururi mugima uguo ni ta kwirwo atiriri mundu ndoe gwitubira no araikio haria ndia irikeire koguo no muhaka ambe struggle thiku cia mbere kamwira amenyerete nigetha riu ahote kuruta wira na njira iria yagirire so program iyo ya kuga kwina atongoria eru mareyukiria ri ni njega uguo ni kuga atiriri with time ni guthi kugite na ugaruruku na andu aria maturite matongoretie miaka iyo yothe ri ni meguthi maeherete na kugia na mbeu njeru ya andu aria megukorwo me ite-ini cia utongoria tukieherera rugano ruru ri ningienda hutiririe uhoro hena uhoro wigie president angikorwo ni urathikiririe miario yake na ni uhoro gwetetwo haha uhoro wigie ati
andå matigecirie atä no matåtigithåkanie na andå arä a makorirwo magä ma njiåkie kä utongoria mwaka wa 2022 na mĩario yake ironekana kwina amwe makoretwo makiaria ona nenda-inĩ cia mũingĩ gukonekana ta atongoria amwe arĩa marĩ ciama iria kana mũno kĩama kĩa ODM arĩa maingĩrire thĩinĩ wa thirikari ya ũrũmwe broad based government. Ndiramenya kana mĩario ĩno rĩ, yes nĩ gũkorwo ĩgĩcokia hihi mwena wa Mount Kenya, no nĩ gũkorwo hihi ĩgĩtihia ngwatanĩro ya president na mwena wa gikorwo kiama kia ODM kana utongoria wa kiama kia ODM. Kiama kia ODM thaisi kena mathina maingĩ mũno tondũ rĩu andũ othe nĩ hĩndĩ mareberaganya mone no ũgũkorwo akĩheo gĩturwa kĩrĩa kĩnene na menya matirĩ maraiganĩra biũ, na nĩ kũrĩ andũ arĩa marenda kũruta wĩra na thirikari na nĩ kũrĩ arĩa matarenda kũruta wĩra na thirikari. Na rĩu ndũngiuga atĩ andũ aya tondũ tũtiarĩ nao 2022 tũtigakorwo nao 2027. Tondũ ũteti rĩ nĩ ĩtagwo is building alliances, gũtirĩ ũndũ permanent thĩinĩ wa ũteti, the only permanent thing nĩ interest. Angĩkorwo we maũndũ marĩa ũrenda wĩ mũmbi rĩ na maũndũ marĩa niĩ ndĩrenda nĩ maratwarana rĩ, gwa kahinda gaka rĩ tũgatwarana, ũguo nĩguo ũteti ũhũragwo. Na ũririkana nĩ ũndũ wa ũguo Mount Kenya yeheririe thirikari-inĩ rĩ, no mũhaka president angĩethire andũ angĩ arĩa angĩruta nao wĩra, especially after the Gen Z protest. Tondũ nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo nginya nĩ arũgamirie maminista mothe wĩra na gũkĩgera rĩu nĩ gũkũgĩa na ũgarũrũku thĩinĩ wa ũrĩa thirikari ĩrutaga wĩra. Na maũndũ maya mothe ũrona president agĩka ma gũthiĩ Central, rũciũ ahota gũthiĩ mwena wa Ikamba, mũthenya ũcio ũngĩ nĩ agathiĩ Kakamega na Gĩthumo, nĩ gũthiĩ arathiĩ gwetha andũ arĩa mangĩruta nao wĩra mwaka wa 2027 agĩkorwo andũ akĩrĩma matigakorwo hamwe nake. So no makathiĩ agĩkaga mathabu make, na nĩkĩo nĩ agĩka ithurano mĩena ĩmwe ya ithurano cia UDA nĩgetha one thĩinĩ wa kĩrĩma rĩ, tondũ no sehemu igĩrĩ cia Kenya cirekire ithurano icio, Rift Valley na Mountain, na icio nicio ciamũhete kura iria nyingĩ 2022. Rĩu ngwĩciria arahũthĩra kau tarĩ kabirũ kuona nĩ ha ratiri ĩgũthiĩ ĩgwĩte na kana ena andũ angĩhota kũrutana nao wĩra, andũ mena hinya na andũ mena igweta. Koguo no gũthima arathima na thutha wa mĩaka ĩno ĩrĩ nĩ tũkuona kana wĩra ũcio araruta nĩ ũkũgĩa na maciaro, nĩ gũkorwo na umithio. Aya tũgũkorwo tũkinyĩtie karatathi ga gatano, Ruto in Mount Kenya, power perception unexpected reception. Nĩ twakorwo tũkĩgweta ũhoro ũcio mbugua na ngwĩciria ngathĩti ya PD nĩ ĩkĩrire icera rĩa President William Ruto mũno makĩria angĩkorwo nĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya kũrĩa mwena wa Nyeri ũrĩa arakorirwo akĩ-interact na andũ, ũtiganu ũrĩa ũrakorirwo ũkĩonekana hihi na nĩ ihinda aikari a Mount Kenya no gũthima marathima hihi o ũguo wakorwo ũkiuga mbũgua hihi rĩ no kuona marona hihi hena ũhoro wĩgiĩ loyalty na kuona nũ ũratũrehera mawega, tondũ yes mũndũ ũyũ nĩ atũhĩtĩirie nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩhagũra mũndũ witũ ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua, no angĩkorwo nĩ aratũrehera mawega rĩ nĩ aracenjia rĩ, ndiramenya kana hihi na nginya ũhoro wĩgiĩ amwe ya atongoria arĩa tũkoretwo tũkĩona makĩgiritania na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua, makonekana matirĩ nake mũno, makonekana ta macoka mwena wa Kenya Kwanza. Hihi impact ĩrĩa andũ marona angĩkorwo nĩ nenda-inĩ cia mũingĩ mona president akiamũkĩrwo na njĩra ĩyo, nĩ ũronire gabica karatambaga anyitĩte mwana aramũkwamĩrĩra aregete gũcoka kwĩ nyina. Hĩndĩ ĩrĩa Akenya ona gĩcigo kĩa Mount Kenya mekuona mbica ta ici, haiya nĩ aramũkĩrwo Nyeri, haiya nĩ aramũkĩrwo Murang'a, karĩ ithuĩ. Nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩguo thĩgia ciaca kĩrotho nĩgetha andũ atĩrĩrĩ ndiarĩ mũru onokorwo nĩ ndahagũrire mũndũ ũrĩa twokĩte nake gwĩka campaign gũkũ 2022 niĩ no niĩ ndĩkuo na no kaũndũ kega nĩgetha rĩrĩ tondũ tarĩu okorwo nĩ gavana Mũtahi ũguo aramwamũkĩrire rĩ, ndũngĩkorwo wĩ gavana na president nĩ aroka itũra rĩanyu na acoke uge we ndũgũthiĩ mũcemanio ũcio, tondũ wĩra wa thirikari ũrutagwo nĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ. Koguo na agĩkorwo Mũtahi wa Kahiga korwo yake ĩ mwena ũyũ, mwĩrĩ no mũhaka ũkorwo wĩ mwena ũyũ, tondũ ũguo nĩguo watho ugĩte. Wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, thirikari okorwo we nĩwe president nĩ ũkoragwo wĩna mamũraka maingĩ mũno, na no ũhote kwĩra andũ arĩa me ground-inĩ atĩrĩrĩ, thondekai ground nĩ ngoka mũthenya mũna, na hĩndĩ ĩrĩa ground ĩkagĩra rĩ ũkona president nĩ aumĩra. Koguo ground to gwĩthondeka ĩthondekaga
nĩ kũharĩrĩrio ĩharagĩrĩrio koguo maũndũ maya mothe ũrona rĩu nĩkĩo koretwo nĩ perception rĩ nĩ andũ mambĩte gwĩtwo matũũra-inĩ makerwo nĩ tũkamũtwara handũ hana na tũrenda mũkaruta wĩra na njĩra ĩno na mũndũ aruta wĩra na njĩra ĩno rĩ he umithio ũrĩa akona thutha-inĩ ũcio mũtheri no ũngĩenda kũmenya wega kana andũ nĩ macenjetie kana andũ maticenjetie rĩ ndũngĩmenya na ũrĩa andũ maumĩrĩte mĩcemanio ya mũingĩ ũkamenya na ũrĩa andũ magaikia kura mwaka wa 2027 no ũhoro wa ma nĩ atĩ perception nĩ ĩthiĩte ĩgĩcenjagia na ũrĩa president aigĩtwo nĩ andũ a kĩrĩma mwaka mũthiru tiho mamũigĩte thaa ici mũndũ ta Gavana Kahiga ngwĩciria ũcio nĩ ũndũ ũrakorirwo ũkĩrigithia andũ na akonekana hihi tarĩ gũthaka arageria gũthaka kandi ciake you know nigetha ndakae gũkorwo agĩte ciothe kana tuothe agĩciragia hihi ndiramenya mawoni maku nĩ marĩkũ megiĩ mũndũ ũgwĩtwo Gavana Kahiga tuge atĩrĩrĩ igongona rĩngĩ rĩngĩtabanio Nyĩrĩ haya mũtongoria wa DCP akorwo nĩwe wĩ kũu rĩ angĩkinyia rĩ iwe gũcora mbica ihana atĩa kuringana nawe ti wega mũtongoria akorwo na mũrũgamo mũkanio rimwe atĩrĩrĩ angĩkorwo wewe mwena wa President William Ruto rĩ ikara hau kindiria hau angĩkorwo wewe mwena wa Gachagua rĩ kindiria hau ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ andũ aya erĩ me ndũgũ Gachagua na Gavana me ndũgũ koguo Gachagua ngiuga nĩ egũka mũcemanio rĩ gũtirĩ hĩndĩ Gavana angiuga ndegũka mũcemanio ũcio na ndakwĩra atĩrĩrĩ ũteti rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩ bata mũno rĩ nĩ interest rikana thaa ici kwĩna andũ 8 meyumĩrĩtie arĩa so far maigĩte nĩ marenda gĩtĩ kĩu kĩa Mutahi Kahiga andũ 8 koguo rĩ no mũhaka Kahiga athake na mwena ũyũ nĩgetha onanie twĩ hamwe na athake na mwena ũyũ nĩgetha one ratiri harĩa ekũgwĩra koguo niĩ ona mangĩcemania na rũciũ rĩ ndingĩmaka mũno tondũ kuga atĩrĩrĩ ici nĩ siasa cirahũrwo siasa cia Nyĩrĩ tondũ rĩu Mutahi Kahiga angĩaga kwĩbanga ũrĩa kwagĩrĩire rĩ ahota gũkorwo nĩ aikĩtio nja na tondũ nĩ mũteti wĩ gatũ na nĩoĩ maũndũ rĩ na nĩũĩ nĩ akoragwo akĩarĩrĩria andũ a mwena ũyũ wa kĩrĩma-inĩ rĩ ndigwĩciria he mahĩtia manene angĩrora na mũndũ ũyũ kana nĩ president kana na Rigathi tondũ othe nĩ atongoria na nĩ siasa marahũra na angĩaga kwĩmenyerera we nĩ akorera hau gatagatĩ-inĩ tondũ ndakwĩra siasa ciũragwo na ũrĩa niĩ ndĩrenda na ũrĩa we ũrenda kana maũndũ mau merĩ maratwarana koguo ndũngiuga atĩ rĩu niĩ ndirikwaragĩria mũndũ ũyũ na ndirĩaragĩria ũyũ niĩ ndĩ haha siasa itihũragwo ũguo ona hwaĩ-inĩ hota gũkora megũthiĩ manyue cai hamwe na rũciũ marokanĩre na mũndũ ũyũ ũngĩ manyue cai andũ arĩa mathiaga ũru rĩ nĩ mũingĩ tondũ menyaga atĩ andũ aya me wĩra ũteti wa Kenya ũkoragwo wĩ wĩra ti atĩ nĩ siasa tondũ ũteti rĩ kĩndũ gĩtagwo siasa cia ideology nĩuga nĩ ndĩrenda kũingĩra bunge nĩ kĩama kĩrĩkũ kĩngĩndwara ũkaingĩra kĩama kĩu hĩndĩ wengĩ rĩ ũkeyũria kĩũria takĩo no andũ matihũraga siasa cia mũsimamo gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo ideology thĩinĩ wa Kenya tũkoragwo na siasa cia no koigi gũkũ no koigi na ngĩrora mũno Mbũgua gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ nĩ kũrĩ na ũhoro mũno wĩgiĩ andũ aitũ gũikia kura na emotions kana tondũ ũyũ nĩ atũhĩtĩirie kana nĩ ahĩtĩirie mũndũ witũ no mũhaka twĩke atĩa tũmũpunish na nĩ rauga atĩrĩrĩ reception ĩno President William Ruto aramũkĩra rĩ yahota gũkorwo genuine na nĩ ũndũ wĩho nĩ ũndũ ũronekana no rĩu hena ũhoro wĩgiĩ no reception ĩno kana andũ a Mount Kenya nĩ megũthiĩ na mbere kũmwamũkĩra na ũguo maramwamũkĩra rĩ gũkũringana na kana hihi nĩ egũkorwo agĩkinyanĩria tabarĩra ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ no hihi rĩ hena ũhoro wĩgiĩ o ũguo ndakorwo ngiuga andũ aitũ gũkorwo magĩthiĩ na emotions tondũ nĩ tũrona aya nĩ mareyumĩria na makonekana hihi ndĩrona ta President William Ruto egũkorwo na hinya mũno makĩria tondũ hoka nĩ ciugo nĩoĩ kwarĩria andũ Mbũgua nginya tia nenda-inĩ nginya kwĩna mwera ama sisi ndio wabaya nĩwanyita koguo hena ũhoro wĩgiĩ andũ aitũ gũkorwo magĩka maũndũ na emotions ũkeyũria kana nĩ itaramenya ũrĩa ndĩreka kana hihi kũrĩa nĩ akinyanĩirie ona gwitũ na egũtũkinyanĩria ũhoro ũcio wĩgiĩ rĩrĩ andũ aitũ mahota gũthiĩ ithurano ciũkĩte na emotions o iria hihi marĩ nacio 2022 no gũkorwo wĩna emotion rĩ hatirĩ mahĩtia tondũ ũngĩkorwo rĩngĩ ndũrĩ na emotion rĩ he maũndũ maingĩ mũno mangĩthũka ũcio nĩ ũndũ wa mbere no andũ magĩikia kura
matikoragwo mahĩtĩtie mũno tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ mũingĩ nĩ ũkoragwo ũkĩmenya nĩkĩ ũreka. Niĩ nawe no tũkorwo tũgĩthangania no tũngĩthiĩ hamwe ithuothe tũtue itua rĩu rĩgũkorwo rĩ rĩagĩrĩru. He ibuku rĩtagwo The Wisdom of the Crowds, riugaga atĩrĩrĩ ta rĩu ũngĩtwara ng'ombe ndũnyũ ũrie mũndũ ng'ombe ĩno ĩna kiro cigana, he mũndũ ũkwĩra ĩna kiro 100, ũngĩ akwĩra 105, ũngĩ akwĩra 110. Ũngĩka mathabu mau mothe ũjumlishe rĩ nĩ ũkuona ng'ombe ĩna kiro 105, koguo andũ acio matihĩtĩtie. So tũtingiuga atĩ andũ a Mount Kenya nĩ mekaga ũguo nĩ gũikia kura na ũrĩa maraigua, tondũ hau nĩho thirikari ĩkoragwo ĩmakinyĩtie. Ũngĩrora hĩndĩ ya Moi rĩ nĩ mahinyĩrĩirio mũno, korwo matarĩ na emotion rĩ matingĩaikagĩria Matiba na Kibaki mĩaka ĩyo, tiguo na maũndũ mau nĩmo macokire gũthiĩ kũrehe ũgarũrũku. Okorwo nĩ hĩndĩ ya Kibaki rĩ mamũheire kura na ngoro ĩmwe, tondũ nĩ monaga rĩu Kibaki nĩ ahinyĩrĩirio mũno nĩ andũ a Western na andũ a Nyanza na nĩ maramũtindĩka, nĩ marenda kũmũthũkĩria thirikari. So makĩhũthĩra emotion ciao gũcokia Kibaki ona tamu ya kerĩ. Okorwo nĩ hĩndĩ ya Uhuru taguo, tondũ Uhuru nĩ atwaretwo ICC, makĩmũiguĩra tha tondũ waigire atĩrĩrĩ Uhuru ahũrwo nĩ tondũ nĩ arĩrĩirie rũrĩrĩ hĩndĩ ya 2007. Makĩhũthĩra emotion, makĩringwo nĩ tha, makĩmaikĩria kura mena William Ruto. Ningĩ 2022 the same, makiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ okĩte agatwarĩria wega, atũrĩte gũkũ atũgeithagia na ngeithi cia Gĩkũyũ, nĩ atwaragĩria, nĩ ahinyĩrĩirio mũno nĩ thirikari. Matigendekie. So ũngĩrora historically andũ acio matirĩ mahĩtia kana mahũthagĩra emotion kana mambaga gwĩcũrania, matirĩ mahĩtia. Na mangiuga tũgaikia kura na ũrĩa ngoro itũ iratwĩra ndũngĩra, na nĩkĩo andũ meragwo meke civic education nĩgetha merwo atĩrĩrĩ to ngoro tu ya mũndũ ũngĩ gũtongoria, ona meciria no magũtongoria, nĩgetha ũkeyũria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ tũkinyanĩtie nake ha, ũyũ nake ũroka rĩ nĩkĩ angĩnjĩkĩra ũyũ ũngĩ atangĩhota. Rĩu nĩgetha mũndũ ũrĩa gaikia kura rĩ ahote gwĩka mathabu make eyũria atĩrĩrĩ harĩ andũ aya 3 kana 4 rĩ no ũngĩhota gũtwarithia maũndũ marĩa niĩ ingĩenda na mbere. Rĩu keyũria niĩ no nyende barabara cikorwo ciĩ njega, barabara cia Central nĩ njega, aca mũndũ nĩ ararĩ ũhoro wa bara na ũngĩrikana mũno hĩndĩ ĩyo 2022 itanakinya rĩ Ruto nĩ ahingũrire barabara nyingĩ mũno mwena wa Central, he korwo twathiĩte Ũthoni ndoria njĩra nĩ kũra ndorĩte ngĩrwo ũgũthiĩ na bara ĩno ĩrakirwo nĩ Ruto nginya harĩa ũthiĩ ũkoraga Taraca, waigua mũndũ ũcio aiga. So nĩ ũndũ wa maũndũ mau ekire rĩ andũ makĩmwenda. So kwenda mũndũ kana kwaga kwenda mũndũ rĩ ĩyo nĩ function ya ngoro, no hĩndĩ ya gũthiĩ gũikia kura andũ nĩ mahũthĩre mecũrania na mahũthĩre emotion, hatirĩ thĩna. Ciothe balance. Exactly. Bata nĩ balance. Na nĩkĩo twĩraga andũ meke civic education. Na nĩ gũbatara mũno makĩria nĩgetha andũ aitũ mahote gũkorwo makĩbalance emotions ciao, emotions itigakĩre gwĩcũrania mbũgua. Thank you. Ona andũ magetha mũndũ wa gũikarania nake rĩ ithuĩ matihũthagĩra cierĩ ekaga nĩ nyendete mũndũ ũyũ no tũhote gũtwarana. No anyita the same thing. Aya thengi mũno hau kĩenda rĩ o karatathi-inĩ gaka rĩ karauga Kalonzo rĩ nĩ arakorwo agĩthiĩ menyereire mũno makĩria tondũ kũronekana ta kwĩna atongoria amwe marahũgũkĩra mwena wa UDA na maya mothe maroka rĩrĩ angĩkorwo no nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra mĩario ya President William Ruto. President nĩ akoretwo akĩ-attack mũno mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka. Ndiramenya kana Kalonzo nĩ egũtindĩkwo mũno makĩria ona hihi of course tondũ nĩ ara struggle nĩgetha atigĩrĩre atĩrĩrĩ iturwa iria enacio mbunge-inĩ ya bũrũri, iturwa cia MCAs nĩ akorwo nacio kana nĩ makorwo magĩcoka gĩthurano gĩa 2027. No rĩu kũronekana kwĩna amwe atongoria amwe marahũgũkĩra mwena wake wa UDA kana kĩama kĩa UDA. Kalonzo ahota gũtindĩkwo mũno nginya ugie atĩrĩrĩ ciigana reke tunanĩre njũng'wa na mũndũ ũyũ nĩ andehire mathĩna maingĩ mũno. Hau niho ultimate president erekeire tondũ ririkana atĩrĩrĩ as long as Kalonzo nĩ agũkorwo atigĩtwo mwena wa United Opposition rĩ ahota gwakorwo nĩ woka nĩyo wĩra ũcio wa kuga atĩrĩrĩ we thiĩ ũrũgamane na President Ruto nĩ ũgakorwo irebe-inĩ. So
na President Ruto to nĩ aramenya mũndũ ũyũ nĩ agakorwo ena support rĩ no mwaka agerie njĩra iria ciothe angĩhota akorwo mwena wake. Ũngĩrora gavana wa Makueni ta mweri ĩrĩ mĩthiru kana mĩeri ĩtatũ rĩ araugire we nĩ wa 2 term na ũmenye ũcio nĩwe chairman wa kĩama kĩa Wiper. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ a Wiper nĩ mararirio na njĩra nene mũno tondũ ũguo ndakwĩra president nĩ arathikwo ngwĩciria nĩ rũciũ mwena ũcio wa Ikamba mũthenya wa rũciũ mũthia mwena wa Mĩrũ. Koguo no gũikũrũka tu agaikũrũka hau. So ũririkane atĩrĩrĩ president aretha andũ arĩa othe angĩhota kuona makorwo me mwena wake nĩgetha nakorwo Mount Kenya nĩ ĩkarũgama na mũndũ ũngĩ rĩ president nĩ ahota gũkorwo ena arata aingĩ kũndũ na kũndũ arĩa mangĩhota kũrũgama nake na arĩa mangĩhota kũbalance ũingĩ wa kura icio cia kuma Mount Kenya. So Kalonzo no makangĩtindĩkwo na nĩkĩo raiguire president akĩmwĩra ũtũrĩte siasa mĩaka 50 na nginya bara ya gũthiĩ kwanyu ndũrĩ wekĩra maramu nĩgetha andũ mone atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ tondũ tũraiga no ahote wĩra rĩ agĩkorwo nginya maramu ndangĩhota gũita rĩ nĩ bũrũri ekũhota gũtwarithia na mbere. So ũcio nĩ ũteti wa kuonania atĩrĩrĩ Kalonzo no president no ende Kalonzo akorwo mwena wake no tondũ Kalonzo nĩ omĩtie mũtwe rĩ no mwaka rĩu president athiĩ kũgeria kũgera kũrĩ andũ arĩa mamũthiũrũkĩirie nĩgetha one kana nĩ akũhota kũmeheria. Kalonzo angĩtigwo wika rĩu anjie kuga rĩu ngũthiĩ mwena ũrĩkũ. So ĩyo nĩ ndati ĩrathakwo ti ndati nĩ ndama kũmũkĩrĩra nĩ kũmũtindĩka acoke mwena ũyũ. Nĩkĩo naigua nginya chairman wa kĩama akiuga ithuĩ tũrenda gũthiĩ mwena ũyũ nĩgetha mone kana Kalonzo nĩ ekũgũagũa. No ndikana rĩu tondũ nĩ arĩirwo nĩ andũ a United Opposition ahota gwakorwo nĩwe wakorwo irebe-inĩ no makaikare hau tondũ araiga atĩrĩrĩ thiĩ mwena ũyũ ngakorwo ndĩ namba igĩrĩ kana ndũgame haha ndĩ ngakorwo ndĩ namba ĩmwe. Rĩu no maka atue itua rĩu thutha wa mĩaka ĩno ĩrĩ ĩtanathira. Actually nĩ mwaka ũmwe na mĩeri mũgwanja. Exactly. Less than that. Nĩ mwaka ũmwe tondũ mĩeri ĩtandatũ nĩ ya campaign. Aya okay haya tukirora karati kau kangi people daily mothe mekĩrĩire ũteti ndĩrageria kũhanyũka no nĩ ũgĩire cama mũno. Aya ODM in storms nĩwamĩona karatathi ga gatandatũ nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno makĩria kũronekana ta mwaki ũrĩa ũkoretwo kĩama-inĩ kĩa ODM ũgĩakĩrĩria ũronekana ta hihi ũtegũkorwo ũkĩgũagũa na ihenya na Mbũgua nĩ ũrakorirwo ũkĩona mũcemanio ũrĩa ũratabanirio nĩ kamĩtĩ ya igũrũ ya kĩama kĩa ODM kũrĩa kaunti ya Kilifi ũtongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ mũndũ gwĩtwo Mburu Oginga na atongoria arĩa mararĩ ho nĩ hamwe na gavana wa Homa Bay Gladys Wanga, gavana wa Kisii Simba Arati, Abdul Swamad Nasir wa Mombasa na atongoria angĩ. Aya maronekana gũkorwo marĩ mwena ũmwe. Hena atongoria Mbũgua matenekinyia mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Edwin Sifuna kana mũnini wa mũtongoria Godfrey Osotsi ndanekinyia na atongoria angĩ ona Ruth Odinga ndanekinyia thĩinĩ wake mũcemanio ũyũ. And of course mũndũ gwĩtwo Mburu Odinga hĩndĩ ĩrĩa aroririo atĩrĩrĩ nĩkĩ Sifuna atarĩ haha nĩkĩ Osotsi atarĩ haha araugire atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Osotsi rĩ mũrĩmo mũndũ gwĩtwo Sifuna rĩ nake rĩ ndege nĩ cereirwo no rĩrĩ mũingĩ nĩ ũrona hena kaũndũ arĩgo karĩo aya nĩkĩ ndiramenya mawoni maku nĩ marĩkũ megiĩ thigithigi cikoretwo kĩama-inĩ kĩa ODM na kana nĩ gũkorwo ikĩgũagũa na ihenya tondũ kwĩna fraction ĩmwe o marenda gũkorwo magĩikara thirikari-inĩ na ona thĩinĩ wa mũcemanio ũcio nĩ makorirwo makiuga atĩ nĩ mekwambĩka mĩario ya gũkorwo magĩthondeka ngirimiti na kĩama kĩa UDA mbere ya gĩthurano gĩa 2027 no angĩkorwo nĩ mwena ũyũ ũngĩ arĩa Edwin Sifuna na Babu Owino na acio angĩ marauga atĩrĩrĩ aca no mũhaka tũkorwo tũgĩũkĩrĩra thirikari harĩa makorwo makĩhĩtia. Maũndũ maya mothe maraiga kĩama kĩa ODM ha Mbũgua. Ũguo tũkoretwo twagweta rĩ kĩama kĩa ODM kĩ hatĩka-inĩ nĩ ũndũ mũnene wao nĩ arega gũkua Mr. Raila Odinga. Na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ kĩama kĩu gĩtikoretwo kĩna ũtongoria mũrũgamu kana ũtarĩ na kwenyenya. Ũndũ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ na nĩ njugĩte ũguo hĩndĩ ĩngĩ rĩ kĩama kĩa ODM kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩka grassroots elections nĩgetha macagũre madelegate moke Nairobi kana mathiĩ kũrĩa marĩthiĩ macagũre anene erũ a kĩama. Ũguo nĩguo succession ya siasa ĩhũragwo. No rĩu mũtingĩũkĩra rũcinĩ muge atĩrĩrĩ
nĩ twanengera brother ya Mũtigairĩ kuma ũmũthĩ nĩwe gũkorwo mũnene wa kĩama. Democracy ndĩrutaga wĩra ũguo, na nĩkĩo ona kĩama gĩkĩ gĩkĩegega nĩ tondũ andũ matiraigua kana andũ arĩa manyitĩrĩire iturwa ici-rĩ nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me hau. Na ũndũ ũrĩa ũngĩhota gwĩka nĩgetha kĩũria kĩu gĩcokio-rĩ nĩ gwĩka grassroots election, o ũguo UDA ĩrekire, mũcagũre atongoria arĩa megũkorwo me ma-delegate, mũthiĩ mũcagũre atongoria erũ a kĩama. Wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa marenda kũingĩra broad based-inĩ-rĩ matiraiguithania na andũ arĩa marenda gũikara siasa-inĩ cia mũng'ethanĩro. Na ũhoro ũcio nĩ ũgũtindĩka kĩama kĩu mũno, tondũ rĩu ũririkane mũndũ ta Sifuna na mũndũ ta Babu Owino-rĩ mangiuga nĩ meyeheria kĩama-inĩ, na nĩho he hĩndĩ marendaga kũrutwo Aida nĩwe ũraingĩrĩire araiga andũ aya matirĩ na ũru, no hag marenda mahorere ngoro ciao citige kũgiĩka. Mangĩyeheria-rĩ kĩama kĩa ODM nĩ gũkorwo kĩanyihanyiha hinya. Ũcoke ũririkane he mũndũ wĩtagwo Owalo ũrarĩ mũnene wa thirikari-inĩ nĩareyeheririe na nĩ wa kuma mwena wa Nyanza. Koguo nĩ ndĩrona Owalo agĩthiĩ kuga nĩ arenda kũrũgama na ODM na nĩ waiguire akiuga nĩ arenda kũrũgama president. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ onake ahota gũthiĩ hatĩka-inĩ icio cia kuga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda onani gũkorwo ndĩ mũnene wa ODM. Koguo ODM ĩna mathĩna maingĩ mũno thaa ici ma ũtongoria, and the only way mangĩnina mathĩna mau nĩ gwĩka gĩthurano, na nĩ merirwo nĩ mũirĩtu ũcio wa Raila nĩ twĩkei gĩthurano, nĩ tũcagũrei atongoria erũ, tũrevamp kĩama tũhote gũthiĩ na mbere. Akĩrwo atĩrĩrĩ nĩ mamawe, ici ti ndeto cia kwarĩrĩria kĩng'ang'a-inĩ, nĩ tũgũthiĩ kwarĩrĩria mũciĩ. No ti ndeto cia kwarĩrĩria mũciĩ, reke ciarĩrĩrio mũingĩ-inĩ nĩgetha kĩama kĩa ODM okorwo gĩkĩenda kũrũgamia candidate kĩrũgamia, kĩenda gwĩka memorandum na andũ a UDA itua nĩ rĩao. Na ihenya mũno karatathi ga kanana-rĩ, hena maũndũ merĩ ingĩenda tũkorwo tũkĩgweta mbere ya tũmũrĩkĩte mangĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa The Standard na Nation. Hena ũhoro wĩgiĩ angĩkorwo no ũririkane hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Raila Odinga akorirwo agĩthiĩ kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa chairman kũrĩa AU, mũndũ ũrĩa wakorirwo agĩtigĩrwo utongoria ni mundu gwitwo governor wa Kisumu Professor Anyang' Nyong'o. That's correct, yeah. Ni uraririkana uguo na gutiari na maundu maingi, no gutiari na thigithigi ihinda-ini riu, na riria mundu gwitwo Raila akorirwo akihotwo ona gutiari na maundu maingi, no gucoka acokire kahora akioya giturwa kiu. Tutikoretwo tukigwa mundu gwitwo Anyang' Nyong'o, na riu tugakiuria ciuria nyingi muno cigie utongoria wa kiama kia ODM, na hihi no wari na mahinya andu metagwo ta mundu gwitwo Gladys Wanga ni amwe aria marakorwo makigwetwo. Uguo ni kuga ati Anyang' Nyong'o no kunyitirira anyitiriire tondu he was the soft, nioekaine ndagirehe hihi thigithigi, no gwaki andu makeyuria atiriri niki gigutuma ati hindi iria mundu gwitwo Raila Odinga atutiga tiwe wehokeirwo utongoria ni mundu gwitwo Oburu Odinga. Maundu mayo ramakuwa na njira iriku? Wambirikane atiriri, Anyang' Nyong'o ni akoretwo akigio ni mwiri, koguo ri uhoro ucio no ukorwo ugicangira atiriri ati ndari na hinya ucio muingi wa kuruira giturwa kiu. Na ucoke uririkane atiriri ni term yake ya keri ya governor, na hari magavana mothe ri Anyang' Nyong'o ni ageretie muno guthondeka legacy yake na kuga ati ingienda Githumo ihane yuma. Koguo ngwiciria Anyang' Nyong'o ara concentrate na siasa cia muciĩ kwao, tondu ni arona ni arenda guthondeka legacy kwao. Wa gatatu, mundu ti mwanake, uririkane uguo ena miaka 40, ngwiciria kuheirie miaka 40, mena mundu gwitwo James Orengo. Ni andu aniaru, ni andu akuru, tuge kuga ni aniaru, ni andu akuru. Koguo ri ona andu arona mena makihatikana thiini wa ODM ri ni mbeũ njithi Sifuna, tondu na Oburu Ginga ndara ona Oburu ni gutikirwo ti ati ni kuhe araheirwo giti kiu ti ati ni guthurwo. Andu ta outsourcing ni andu ethi, Gladys Wanga ti andu akuru. Na acio riu nio mena mahinya, ni kirona magitindikana tondu thakame yao bado no hiu. Na riu ona ngirona mundu ta Oparanya ri
nä araugä te nä mwaga kå iguithania niä nä ngå thama tondå nake to må ndå må kå to mwä thä na rä u nä akå remwo nä hatä kana ici cia andå aya makäenda kuoya å tongoria so ngwä ciria kwena ituä ka neke ndä rä te ituä ka thä inä wa ODM rä andå arä a makoretwo kuo kuma 2005 hä ndä ä rä a kä ama gä kä kä ambä rä irio na andå rä u marenda kuoerera kuma harä a gä kinyä te na no å ndå mwega nä getha tondå kä ama nä kä enda nona må tä å temagwo å gathundå ka å ngä må tä wa ODM nä å ratemirwo å guo nä å horo wa ma no nä gå thundå ka mbeå njerå nayo nä yo ä gå twara kä ama mbere mangä tä kä ra kä ama kä ao nä gä kå rirå ka koguo mangä tä kä ra nä gä gå therema nä ituä ka ona thä inä wa central rä nä tå rabatara tondå rä u rä na nä njugä te å guo må thenya å ngä rä twä na atongoria erä thä inä wa Mount Kenya na matå raga magucanagia otho nä ndä raigua he hä ndä mendete kwaria ngwä ciria nä manjä tie kå hå ranä ra thimå tondå mena common interest tondå å mwe nä ararehe Matiang'i nake å yå å ngä nä ararehe andå ake so mangä hota kwä guithania rä na gå tuä ke atä rä rä ithuä tå rarå mä rä ra å yå wanyita nä hegå korwo hehega koguo na thä inä wa central nä tå rabatara å tongoria å cenjie harä a gacå mbere-inä haya tå kieherera ngathä ino rä ndiramenya må ndå gwä two må mbunge wa kå rä a Juja rä Koimburi rä rä a må ico mbågua rä raririkana ahanyå na nä anyitwo macira nä atä nä akidnapwo angä korwo no ririkana nä akidnapa nä anyita mä gwate we mwenye aya kuma hä ndä ä yo rä kwarä mweri-inä wa gatano ndaigana kå iguä ka kuonekana no he gabica arahå rirwo na må mbunge må tumia kå rä a kauntä ya Murang'a Betty Maina ĩyo nĩ ostrich kana ĩtagwo atĩa? Nĩ nyaga. Nĩ nyaga. Gũkũ gwĩhara Naivasha. Haya, no ririkane mũndũ wĩtwo Gachagua rĩ, nĩ ararĩ kũrĩa Gatũndũ. Koimbũri ndanonekana. I mean, hihi nĩ tũgũkorwo tũkĩona maũndũ ta maya ambunge aingĩ arĩa makoretwo makĩgiritania na mũndũ wĩtwo Gachagua makiehera macoke mwena wa President William Ruto? Andũ aingĩ arĩa me ciaca-inĩ rĩ nĩ marĩ tũcira makoragwo maimbĩkĩirwo na rĩu rĩ ũngĩthiĩ mũno to gũthiĩ kũhũra thirikari rĩ tũcira tũu nĩ tũrurumũkagio igahota gũkora mũndũ tũrĩ kũririkana hĩndĩ ĩrĩa he mbia ciraheanwo nĩgetha andũ maikie kura mwena ũyũ agĩtwo akĩũrio macwari akĩremwo nĩ gũcokia so ndingĩmaka mũno andũ a opposition makiuga nĩ megũcoka mwena wa thirikari tondũ mũndũ eragwo nĩ ũkũririkana mũthenya mũna twenda kũrurumũkia cira ũcio kana wage gũthiĩ mũcemanio rĩu mũndũ akaiga atĩrĩrĩ kaba njage gũthiĩ mũcemanio na ndigatũre igoti-inĩ tondũ ta rĩu mũndũ angĩenda kuohwo nĩ ũndũ woguo enyitĩte mĩgwate rĩ tũkũbatara ta thikũ igĩrĩ kana thikũ ithatũ igoti-inĩ ũigua igoti nĩ rĩramũkora ena mahĩtia so ndingĩmaka mũno kũigua atĩ mũndũ ta Koimbũri nĩ egũcenjia na rĩu agĩkorwo nĩ arathikĩrĩria ground akona rĩngĩ ndakahota gũcoka rĩ ahota kuga kĩũrire nĩ kĩũrire reke gũthiĩ ũrĩa kũrĩthiĩ so ndingĩmaka mũno angĩcenjia. Okay, haya reke tũmũrĩke hanini ngathĩti ya Standard. Headline irauga Ruto reality check. Ngathĩti ĩno ĩna ngũrani hanini no rĩa ngathĩti ya PD irauga mwonere wa maũndũ ngwĩciria nĩ tofauti hanini. Ĩno ĩronania atĩrĩrĩ ta andũ a mwena wa Mount Kenya mehereire William Ruto ona agĩthiaga na mbere kũrugũria tabarĩra itiganĩte thĩinĩ wa tua yake gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ kũronekana tu atĩ no magavana erĩ harĩ magavana 11 arĩa marakorirwo makinyitanĩra nake harĩ kũrugũria tabarĩra itiganĩte na rĩu athuthuria maũndũ ma kĩũteti makauga atĩrĩrĩ ĩno ti ndariri njega kũrĩ mũndũ gwĩtwo President William Ruto mbere ya gĩthurano gĩa 2027 nĩ riboti ĩtambũrũkĩtio mũno makĩria thĩinĩ wa karatathi ga gatano. Mwonere waku nĩ ũyũ ũhandĩkĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Ndung'u Gachane? So wa mbere ũhoro wa kuga atĩ magavana matinoka kwamũkĩra president rĩ ndigwĩciria nĩ ũhoro mũnene tondũ angĩkorwo president nĩ aroka Kiambu rĩ Kang'ata aroka gwĩka atĩa?
niguo kana mundu gwitwo badilisha egoka gwika atia so agikorwo ti kaunti yake ni so ni hau ndira hayo undu munene na wakere gukoretwo ndakwira atiri thiku ici ground ni kuharirio iharagiririo tiyo iharagiriria koguo no muhaka president akiuga ni aroka Mount Kenya ri makamba gutuma andu mbere guthi kuhariria ground noguo niguo kuri no twacoka twiga atiriri haria president aigitwo ni andu a Mount Kenya mwaka muthiru ri na haria aigitwo thaa ici ri hena ngurani tondu ni athiite akigea na afuasi aria mambite kura na amwe ni manjitie gucoka na ni wagweta waiga kwi andu mareyuria kana nio mena thina na mundu uyu ni mwega so riu kwina dynamics icio no riu ndungiuga ati tariu tene tutinge expect president ni aguka Mount Kenya na thiku ici ni aroka kana thiku ithatu kaunti imwe na gutikorwo na ngui agathie kaunti ingi na gutikorwo na uru so tutingiuga ati perception yake ndicenjetie ni uhoro wa mani ati ni cenjetie na riu angithia uguo agiceraga ri ona ndora makao he andu metagwo fence sitters makao matatuite itua kana me mwena uyu kana me mwena uyu mahana njagatha no mangimuona na mamuthikiririe na ringi matikirwo kindu mangiria andu acio ni macenjagia tondu mekuga atiriri mundu ucio ungi arokire ri niki aratutigeire atire tondu ciaca cia ngeithi itire ciathira umenye uguo eno ni Kenya andu mendete muno kugeithio na gutigirwo kindu mathikia guthie uteti ona kwirwo tu ni tugucokeria tigiti uria wahuthira undu ucio no utume andu macenjie na he muteti turandika ibuku riake aigaga we ari na idea njega muno athia akariria andu magakena atua kuinuka makamwira riu ri wagithio uguo watutigira na akaiga atiriri ona magakwira mari andu igana umanenge ciringi 2000 makenaga muno riu arigagwo atiriri andu acio tonda manaire 2000 magayanire atia no ukona waruta tumbia no koti mbeca nyingi andu ni macenjagia na makamwira ni mekumuikiria kura na ni mamuikagiria riu anjirire andikite atiri ibuku ri hakuhe kuma ati ono ikorwo wina miario miega atia na nduratigira andu cukari andu acio no mage gukuikiria kura no ungimageithia maiga mundu ni uyu no cio ti undu mwega mbugua ti undu mwega no icio nicio ciaca cia Kenya tondu riu andu maigaga igacenjia riri mbeu njithi ri yumire yoe kura tondu acio matio ciaca icio maige atiriri ithuĩ turenda ũũ no rĩu andũ a tene ta ithuĩ rĩ ti ta inyuĩ ta ithuĩ rĩ no tũrĩte tũikĩtie kura mĩaka mĩingĩ rĩ niĩ ndanjire gũikia na itetu rĩ andũ ta ithuĩ no tũremwo no mbeũ njĩthĩ mangĩtĩkĩra nĩkĩo matindaga makĩrwo mayumĩre moe kura tondũ maregete kuoya kura rĩ na marĩkia kuoya rĩ makaimĩra maikie tondu kuoya kura ni undu umwe na guikia ni undu ungi siasa cia Kenya andu aria makoragwo magicagurana ni andu aria niaru andu aria nini mathiaga sherehe na matithiaga guikia kura korwo no tuhote kumaiguithia makaimira siasa cia Kenya igacenjia 2027 na itigacoka thutha ringi na ciakorwo ci siasa cia ideas siasa cia kuga mundu witu tanyitira riciria riu muno makiria mbugua tukorwo tugikiria horo hanini ni turacokereria kahinda gatari kuraya ndugathenge mitambo-ini. Orerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247.
woza mukalaiwe kamwe kuja woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia na niye Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kumada kede cia hwaine kinya saa 11 cia hwaine Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwambiririo Monday, tugakurehere #Afro Monday edition. Naguo wa keri, tukaigira thiini wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatu ni Wagwan Wednesday. Naguo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya meri na thutha #TBT. #Siaugavere niyo Throwback Thursday. Keng. Naguo wa gatano toka malo. Anguka nao. Tukaingiria wiki in style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. Anguka nao. We got the juice. Twende down low now. Anguka nao, twende down low now. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ nĩ ndarĩ mũrwaru tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ I am a living testimony. kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Gatho muno makiria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa Arahokarĩkĩra tha tũthiĩte wega mũno makiria na mũndũ gwĩtwo Bob wa Ng'ang'a ũrĩa nĩ mwandĩki wa mohoro wa mabuku na no mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti nĩwe ũratũteithĩrĩria gũtaũkwo marĩa matambũrũkĩtio thĩinĩ wa ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kwa ihinda rĩrĩ tũramũrĩka ngathĩti ya Nation, nĩ twakorwo tũkĩmũrĩka maũndũ maigana ũna megiĩ thabarĩ ya President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Kwa ihinda rĩrĩ Mbũgua nĩ ingĩenda ũkorwo ũgĩtũtwara ĩmwe kwa ĩmwe ũtũmenyithie kana ũtũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo minister wa kĩgĩna mũndũ gwĩtwo John Mbadi. Mũthenya wa ira nĩ ararĩ thĩinĩ wa committee ya public debt mathirĩ ma mũingĩ oro hamwe na privatization committee na ndereti nene irarĩ ũhoro wĩgiĩ shares cia Safaricom. Nĩ ũramenya Mbũgua nĩ gũkoretwo na thigithigi na ngucanio ciũria nyingĩ mũno atongoria matiganĩte magĩteta nĩ ũhoro wĩgiĩ wendia wa shares ici kana gĩcunjĩ gĩkĩ. No kwa ihinda rĩrĩ thirikari ĩgũkorwo ĩgĩtigwo na 20% ya shares ici. Tatũtarĩrie kũrathiĩ atĩa na iria Vodacom ĩgũkorwo ĩgĩtigwo nacio noguo nĩ kuga atĩa hihi? Na njĩra nguhĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩrĩ share thĩinĩ wa kambuni ya Safaricom. Yes. Share icio thaa ici rĩ, harĩ share igana rĩ, thirikari ĩna 35. Harĩ ici 35 rĩ, thirikari ĩrenda kwendia 15. Yes. Ĩtigwo na 20. Ĩtigwo na 20. Na nĩ gũkorwo na itĩ igĩrĩ thĩinĩ wa bodi ya Safaricom. Yeka ũguo rĩ, harĩ mbeca ici cikũrehwo ta birioni 200 ngũcia nĩ 240 birioni 200 rĩ, thirikari ĩrenda kũhũthĩra gwaka mabarabara na gũtambia thitima kũrĩa gũtarĩ thitima. Na makaiga atĩrĩrĩ nĩguo Mbadi areraga mbunge mũthenya wa ira. Tũngĩka ũguo rĩ, ngarama tũtikũbatara gũkomba mbia
cia gwaka bara na cia gũtambia thitima rĩu hau nĩho ararehe andũ so no rĩu andũ maroria atĩrĩrĩ hatirĩ njĩra ĩngĩ ĩngĩũka tondũ Safaricom rĩ o mwaka nĩ heaga thirikari kĩndũ gĩtagwo dividend. Dividend nĩ mbeca iria ciciarĩtwo nĩ mbeca iria kĩgĩna kĩrĩa we waigire. Koguo o mwaka thirikari nĩ ĩrehagwo mbeca nyingĩ nĩ Safaricom na hau nĩho andũ maroria kĩũria kĩu. Koguo maroria nĩkĩ thirikari ĩrendia Kenya Pipeline na o mwaka Kenya Pipeline nĩ tũheaga mbeca. No tondũ thirikari ĩrahĩtũkirie watho na watho ũcio nĩ ũrathire mbunge na ũrahĩtũkio na ũrekĩrwo kĩrore nĩ president atĩ nĩ tũkwendia kambuni 20 cia thirikari rĩ watho ũcio nĩ wahĩtũkire na hatirĩ mũndũ ũrũgamĩtie koguo hatirĩ handũ thirikari ũngiuga nĩ yunĩte watho ũrĩa ũngĩũria nĩ kĩĩ kĩratũmire watho ũcio ũhanyũkio tondũ ũrahanyũkirio mũno mbunge wa debate na mathaa merĩ no kĩhĩtũkio hau nĩho hagĩkorwo hena kĩũria no rĩu niĩ ingĩra andũ angĩkorwo cia ici nĩ ikwendio stock exchange andũ arĩa me thirikari-inĩ magĩcigũra rĩ ona inyuĩ mũgũrĩre ho tondũ cia ici no ikambatĩra ndagĩka ya mũico na rĩu mũrĩmi angiuga nĩ ekwendia ng'ombe yake rĩ ndũngiuga atĩ niĩ ngũraga iria gwake ndangĩendia ng'ombe ĩyo so no makagĩa na mũtaratara andũ magĩe na kwĩrwo atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ nĩ warĩkirie kũhĩtũka na tondũ nĩ wahĩtũkire rĩ nĩ atĩ rĩu tũngĩka tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩũka tũcoke na ribathi na kwĩna ciũria Mbadi arakorirwo akiuria ona cigĩmainie na kana hihi shareholders nĩ makorirwo makĩkuruhanio mĩhang'o-inĩ ĩno nĩ maũndũ maingĩ mũno kana concerns irakorirwo ikĩyumĩria kuma kũrĩ ambunge ndiramenya kana ĩno nĩ ndereti ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kiumia gĩũkĩte no ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere tondũ ici nĩ indo cia mũingĩ na cirenderio andũ kĩũmbe na rĩu ũhoro ũcio nĩ wambĩtie process ĩyo nĩ yambĩrĩirie tondũ already kwĩna andũ metagwo transaction advisors mau nĩ mabengi na mawakiri marĩa maheagwo wĩra wa kuga tũkendia share ici mũthenya mũna tũgaciendia mbeca ici okorwo nĩ mũndũ tawe kana tania arĩa metagwo private investors tũkaheo tũgetĩkĩrio kũgũra share cigana okorwo nĩ andũ a kuma mabũrũri ma nanja makaheo share cigana okorwo nĩ andũ a Safaricom marĩa mandĩkĩtwo nĩ Safaricom makaheo cigana acio nĩo mekaga mathabu mau mothe tondũ nĩ mathabu maritũ marĩkia kũiguithania rĩ rĩu makaiga tũgathiĩ kwendia share ici Jumatatũ so na thikũ ici no ũhote kũgũra share na thimũ yaku na tondũ rĩu thirikari nĩ ĩtuĩte itua rĩ onokorwo ũndũ ũyũ nĩ ũgũkorwo wĩna ciũria rĩ andũ nĩ magũre tondũ no ikambatĩra na ciambatĩra hĩndĩ ĩyo no mendie na magĩe na umithio no na maga kũgũra no ikambatĩra no ikambatĩra haya thengio mũno makĩria hau kĩanda rĩ hena ũhoro wĩgiĩ ithurano cia kũrĩa bũrũri wa Uganda o ngathĩti-inĩ o ĩno nĩ ũtarĩirio mũno makĩria na ũririkane thirikari ya Uganda nĩ ĩrakoretwo ĩkiuga atĩrĩrĩ ndĩgũkorwo ĩkĩhoria internet no kwa ihinda rĩrĩ rĩ mitambo ya internet rĩ ĩhoretio yothe not working andũ matiramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere marona mbica cia iyo nake matirona ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ na thirikari ya Uganda rĩ nĩ ĩhĩtĩtie mũno tondũ noguo thirikari ya Tanzania yekire na macũngĩrĩra mohoro nĩ atĩ gwatuĩkire Suluhu nĩ acindana 98% actually 99% na niĩ ndĩrona ona Uganda noguo gũgathiĩ tondũ andũ a ũteti wa mũng'ethanĩro matigetĩkĩrio gũikia kura na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kura ciao itigatarwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũguo nĩ kuga mũthenya wa by Friday wahota kũigua Museveni nĩ acinda na nĩ gũkagĩa na ngũĩ bũrũri ũcio wao angĩkorwo kura nĩ ikaiywo na ũngĩona thirikari ĩkĩanjia kuga nĩ twahoria mĩtambo ya rũrenda ũguo nĩ kuga mena mũbango ũtarĩ mwega wa kũiya kura cia andũ a Uganda na nĩ ronire ateti ira ma activist makiuga ũguo kũrathiĩ na mbere kwĩna dalili nene mũno atĩ Museveni ndarenda gwĩtĩkĩra atĩ no ahotwo nĩ mũndũ ũngĩ na nĩkĩo onire agĩikia mũndũ gwĩtwo Besigye njera na cira wa Besigye ndũrĩ wathira nginya ũmũthĩ ũyũ so kwĩna ũhoro wa kĩeha mũno tondũ angĩkorwo East Africa ũguo nĩguo tũgũcoka gwĩka ithurano rĩ nĩ gũkũgĩa na tarĩu ũngĩhinga internet hĩndĩ ya gĩthurano Kenya rĩ
no kũgĩe na ngũĩ njũru ĩtahana tondũ ririkane IBC rĩ nĩ ĩrabatara rũrenda nĩgetha ĩtũme kura Bomas okorwo tũgacitũma Bomas kana kũrĩa cigagĩtũmwo hĩndĩ ĩyo na andũ a Kenya nĩ mendete wĩyathi wa kwĩyaria rĩu ũngĩmaima wĩyathi ũcio wa kwĩyaria rĩ ũhoro ũcio no ũrehe thĩna mũno koguo Kenya nĩ yagĩrĩirwo nĩ kwĩruta na ti ndutu yuge ũguo Tanzania ĩrekire no ũguo Uganda ĩrenda gwĩka maũndũ mau ithuĩ tũtingĩtĩkĩra twĩ bũrũri wa Kenya tondũ twendete democracy no ndũmwe mbũgua tũkoretwo tũkĩona nĩ atĩ rĩrĩa maũndũ maya mahanĩka angĩkorwo nĩ ũraririkana hĩndĩ ĩno ya gĩthurano gĩa Tanzania kuonekanire ta bũrũri wa Kenya ũtarĩ na ũgĩ kana representation kuma kuri thirikari itu ya ona president arugamiriri thirikari ni gukorwo magikia mawoni mao kana murugamo wao wigie maundu maya makonekana ni ta maranyita mbaru maundu maya tondu hindi iria atongoria aitu mekwaga gukirira maundu maya magithie na mbere ri uguo ni magithie na mbere ri uguo ni kuga atiriri are you for it ni uranyita mbaru maundu maya marathie na mbere nona muno makiria mbugua ri kiuria kingiri na ndu uguo gwathire na mbere Tanzania kuria kwerikanire ati kwina andu aingi muno makuire na beto ikaine no kwina horo wigie international bodies na honge ingi cia kimabũrũri gukorwo matekuingirira thini wa maundu maya mothe hindi ria andu mekwaria nenda-ini ri ni marigagwo ati bũrũri uyu ri it's a sovereign state no ni kuga ati bodies ici itingĩingĩrĩra undu ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ kĩama kĩrĩa gĩtagwo African Union na ma president mothe nĩ mamemba ma kĩama kĩu ri kĩahĩtũkirie watho gĩkiuga atĩrĩrĩ tutikaingĩra ndeto cia kwa mundu o mundu nĩ andiru na ndeto cia gwake na nĩkĩo wonaga thirikari ta ya Tanzania kana Uganda ĩngĩhĩtia ri ma president ma Africa matingĩaria tondũ mathire Addis Ababa makĩiguithania makiuga tutikaingĩra domestic affairs cia bũrũri ũrĩa ũngĩ no ngona ciama cia human rights ĩtagwo na Gĩkũyũ nĩ ikundi cia gutetera ihoto cia mũndũ kana mũingĩ ta Transparency International, Human Rights Watch, Article 19 acio othe nĩ maragia na makaria na njĩra nene mũno makaiga atĩrĩrĩ gĩthurano gĩake gĩtirarĩ kĩega nĩ marutire riboti ya Tanzania makiuga gĩthurano kĩu gĩtirarĩ kĩa kĩhoto na gũtiathire ũrĩa kwagĩrĩire na andũ nĩ magiririo gũikia kura na arĩa maikirie kura ciao he kura ciao itamĩkire difference tondũ ona itiatarirwo so nĩ kũrĩ honge ciaragĩrĩria maũndũ mau no ti cia gĩthirikari na hau nĩho thĩna ũrĩa mũnene ũkagĩra ndĩrerwo mũgeni ũcio ũngĩ nĩ akinya no na njĩra nguhĩ mũno rĩ mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na ũhoro wĩgiĩ kwĩna andũ marakorirwo makĩgerekwo kabirũ nĩgetha ta acirithania igoti rĩa gucokia cira riko Court of Appeal na amwe ao nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũikarĩri gĩtĩ wa IPOA mũndũ ũgwĩtwo Isaac Hassan oro hamwe na wakiri Katwa Kigen nĩ ũhoro ũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ka mũgwanja mawoni maku nĩ marĩkũ megiĩ aya erĩ na ũrĩa makoretwo magĩtungata bũrũri na gũkorwo makĩgerekwo ta acirithania a gucokia cira riko wa mbere nyambe njuge Isaac Hassan nĩ arutĩte ibuku rĩtagwo Referee of a Dirty Ugly Game na nĩ niĩ publisher wa ibuku rĩu koguo nĩtũrutaga nake biacara ũguo ndũngĩaria mũno nĩ ngwaria na njuge atĩrĩrĩ rĩrĩ ti rita rĩake rĩa mbere we gũthiĩ kũrio macwari kana no atuĩke jaji wa Court of Appeal hĩndĩ ĩyo ĩngĩ marũgamirio nĩ ũndũ wa Gen Z protest gũgĩtuĩka gũtikwandĩkanwo Katwa Kigen rĩ nĩwe warĩ wakiri wa president hĩndĩ ĩrĩa marĩ ICC koguo ũcio nĩ mũrata wakuhĩ wa president koguo nĩ ũrĩa ingiuga rĩ tondũ kwĩna candidate aingĩ rĩ twambe tweterere process ĩno ĩthire nĩgetha tuone harĩ andũ aya othe rĩ nũ wagĩrĩire na nũ wĩna wĩigĩrĩrĩku wa kũigana no ingiuga Isaac Hassan maũndũ maingĩ marĩa mamũkoraga rĩ marĩ ma gĩsiasa na hatirĩ ũira ũrĩ watwarwo igoti-inĩ kuga mũndũ ũyũ ti mũkinyanĩru kana he handũ ahĩtirie in fact cira ũrĩa wĩho thaa ici we nĩ witness wa EACC na ũndũ ũrĩa ũndakaragia mũno rĩ ndĩkĩrĩ na point ĩyo rĩ cira ũrĩa wetagwo Chicken Gate wa andũ arĩa marĩire mbia cia ABC rĩ andũ arĩa marĩire mbia icio London arĩa athũngũ erĩ mũndũ na ithe rĩ cira wao wacirirwo
na makioho mĩaka 7 na mĩaka 3 mĩthiru makĩrĩkia kĩoho. Cira witũ Kenya ndũrĩ wambĩrĩria. Koguo Kenya gũtikoragwo kĩhoto na gũtirĩ mũndũ koho Kenya nĩ ũndũ wa kũrĩa mbia cia mũingĩ. Gũtirĩ. Very unfortunate. Very unfortunate. Daily Nation headline re erauga na njĩra nguhĩ mũno makĩria tũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha mũgeni wakwa akorwo akĩingĩra. States that 9 billion legal fees scam. Gukoretwo gukirikana ati thirikari ikoretwo ikihũthĩra angĩkorwo nĩ mawakiri na nĩ tũĩ ũguo nĩ makoragwo na mawakiri no rĩu rĩ gukonekana atĩrĩrĩ 39 billion shillings iria ikoretwo ikihũthĩka nĩguo gutetera macira megimainie na maũndũ ma thirikari angĩkorwo nĩ Nairobi rĩ 21.3 billion, Machakos 1.5 billion, Kisumu 970 million nĩ nyingĩ mũno makĩria ona ĩrĩa ĩtahũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno makĩria hoka nĩ kũrĩha mawakiri ni Lamu na 6 million na of course nĩ ũndũ ndĩrĩ na andũ aingĩ ũngĩrora county iria cigũkũ kĩanda nĩ county ta Samburu kwĩna Marsabit mawoni maku nĩ marĩkũ Mbũgua tũkĩrĩkĩrĩria? Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ mbia cia mũingĩ irĩagwo na kũrĩha mawakiri tondũ wakiri rĩ akwĩra atĩrĩ gũkũrĩhia mirioni 100 hatirĩ handũ handĩkĩtwo atĩ ndangĩkũrĩhia no rĩu rĩ mũrĩhanagio ũguo no kamwĩra atĩrĩrĩ no menye 60 nĩ ciakwa. Koguo andũ arĩa me ũteti-inĩ rĩ mahũthagĩra mawakiri private kũrĩa mbia cia mũingĩ tondũ mekuga atĩrĩrĩ ĩno mbirũ tũrareheirwo na tũtingĩaga kũrĩha tondũ twaga kũrĩha nĩ tũgũtwarwo igoti-inĩ nĩ wakiri ũyũ. So nĩ njĩra hũthũ mũno ya kũrĩa mbia cia mũingĩ. So na nĩkĩo wona thirikari ĩraugire atĩrĩrĩ kuma mũthĩ rĩu tũtigũcoka kũrĩha mawakiri private mũndũ akorwo na cira nĩ athi kwa Attorney General agwethere wakiri wabici-inĩ yake nĩgetha tũtige kũrĩha mbeca ici nyingĩ. No ĩkoragwo njĩra ĩmwe ya makaunti na andũ arĩa me ũteti-inĩ na andũ arĩa me thirikari-inĩ kwĩrĩha na kũruta mbia cia mũingĩ kĩgĩna-inĩ kĩa mũingĩ na gwĩka maũndũ mao na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ maingĩra ũteti-inĩ nĩ mahotaga gwaka manyũmba manene na gwĩka maũndũ manene tondũ mbeca ici rĩ warĩha wakiri na nocio cihũthagĩrwo kũhũra kampeni. Warĩha wakiri ũkamwĩra ngũkũrĩha mirioni 200 ciaku nĩ 30 170 ũkanjigĩra na nĩcio wona makĩhũra nacio ũteti ũkarigagwo mũndũ ũyũ kaya atarahara. Aikarĩte thirikari-inĩ mwaka ũmwe na nuthu na nĩarũgamĩtie kwanda nyũmba yake ndĩrarũgama. So mawakiri nao nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩcokia ngoro ndundu meyũria atĩrĩrĩ kana nao nĩ marachangia thĩinĩ wa corruption ya Kenya. Na majaji nao no wega kwaria ũhoro wa tuge atĩrĩrĩ ona majaji ti atĩ nĩ andũ athingu nĩ makoretwo mena mathĩna maingĩ mũno makwĩrwo atĩ nĩ mararĩa mbia cia andũ arĩa mena macira nĩgetha macire njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Thengiũ mũno makĩria Mbũgua. Kiugo kĩa mũico tũkĩrĩkĩrĩria na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Mũthĩ ndĩrenda gũcokia ngatho na njuge nĩ tũgũtwarwo kahora nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyanaga na maũndũ nĩ mekwagĩra. Asante sana thengiũ mũno makĩria Mbũgua Ng'ang'a mwandĩki wa mohoro mwandĩki wa mabuku na mũthathuri wa maũndũ ma kĩũteti. Asante sana nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Mũgeni wakwa ndĩramenyithio nĩ akorwo agĩkinyia ũrĩa warĩ CAS thirikari-inĩ ya President Uhuru Kenyatta Zack Kinuthia na nĩ egũkorwo akĩingĩra kahinda gatarĩ kũraya tũkorwo tũkĩmũrĩka ũrĩa mũng'ethanĩro ũrauga ũrũmwe wa mũng'ethanĩro ũtari atĩa mwena wa Jubilee ũrauga atĩa nĩ gũkoretwo na thigithigi nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe nake no mbere ya aingĩrĩte nĩ wega tũkorwo tũkĩmũrĩka cartoon itũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily. Uganda decides aroneka ĩtamaraikia kĩrĩa nĩ ndebe-inĩ no nĩ bũtũ-inĩ wa President Yoweri Museveni. Ndageria gũtaũra kanyamũ kau ngaremwo no nĩ wakĩonera mũthenya wa rũciũ nĩrĩo ithurano cia Uganda igakorwo ikĩambĩrĩria na nĩ tũgakorwo tũkĩrũmĩrĩra na njĩra nene mũno makĩria na ũririkane kwa ihinda rĩrĩ nĩ mathimĩirwo mĩtambo ya internet ya ũkinyanĩria koguo rĩ ona nenda rĩ makonana wona ithurano ciatirihwo bũrũri wa Uganda nĩ maũndũ tũkoretwo tũkĩona thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa East Africa nĩ wonire ũrĩa gwakorirwo gũgĩthiĩ na mbere kũrĩa bũrũri wa Tanzania
hindi iria macagũraga president nigetha President Samia Suluhu akorwo agicoka. Koguo nĩ tũgakorwo tũkĩng'etia ũrĩa maũndũ magakorwo mahana kũrĩa bũrũri wa Uganda mũthenya wa rũciũ. Mũgeni wakwa nĩ akorwo agĩkinyia, tũgũkorwo tũkĩmenyana nake kahinda gatarĩ kũraya, akorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ maũndũ matariĩ atĩa, mũng'ethanĩro rĩ marĩ hamwe kana matirĩ hamwe. Kĩama kĩa Jubilee rĩ kĩrauga atĩa nĩ gũkoretwo na mĩario ĩtiganĩte, atongoria matiganĩte makĩrekereria mĩario ĩtiganĩte, mĩario ĩronania hihi ta matarona na rũheni. Na ririkana nĩ mwaka ũmwe na mĩeri ta 6 ũguo kana 7 mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Ndiramenya uge wake nĩ ũrĩkũ, na no tũgũkorwo tũkĩigua mawoni make megiĩ Uganda Decides. Ndiramenya kana Uganda nĩ gũkorwo ĩgĩtua matua kana nĩ President Yoweri Museveni nĩ gũkorwo agĩtwĩra. Koguo thiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Mũndũ gwĩtwo Zack Kenothia, good morning. Good morning. Ũhoro waku? Ũhoro wakwa nĩ mwega? Yes. Na wakũrĩa nyuma? Tondũ ndakiuma gwakwa na ndagĩtiga no ndatiga twana tũgĩthiĩ thukuru. No tũgĩthiĩ thukuru. Nĩguo ndagũtũtwara no rĩu ndona nĩ ngũcererwo. Koguo nĩ kwega na ndĩ mwega. Thengio mũno makĩria nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Mbere ya Zack tũingĩrĩte thĩinĩ wa ndereti itũ rĩ, nĩ ũrona cartoon kau karĩa harĩa Uganda Decides. Maronekana ta maraikia kura yao. Nĩ ndebe-inĩ no ĩronekana tarĩ ndebe ya kĩongo-inĩ kĩa mũndũ gwĩtwo President Yoweri Museveni. Ndiramenya mawoni maku nĩ marĩkũ marĩa ũrona magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Uganda mũthenya wa rũciũ. Ithurano nĩ cigakorwo igĩthiĩ na mbere no matirĩ na internet na maũndũ mau mothe. Mawoni maku nĩ marĩkũ? Wa mbere rĩ ngĩriba harĩ katuni kau rĩ, kure yagĩte gũikio mũhuko nĩ kĩgaikio mũtwe. Mũcori wa gatuni rĩ ndũĩ nĩ angĩgũcorete angĩraikirie mũhuko no nĩ kĩatũma aikie mũtwe. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ the symbol of it nĩ atĩ Uganda ĩkuĩirwo meciria ma gũthurana nĩ mũndũ ũmwe, na mũndũ ũcio ũmwe nona kĩrĩa anyitĩte nĩ kĩrĩa anyitĩte nĩ bunduki, anyitĩte mũcinga kuuga we nĩ mũjeshi, is a military officer, is a military general. Yes. Koguo rĩ kura ya Uganda ndĩgũikio nĩ andũ na meciria mao, ĩgũikio nĩ Museveni ũrĩa arenda kana meciria make. Koguo rĩ harĩ nĩ kũndũ kũngĩ tũrarĩ tũkĩaria ũhoro wa Uganda no ĩgakwĩraga andũ ũhoro wa ma harĩ maũndũ merĩ. Yoweri Kaguta Museveni, na nĩ wega tondũ andũ maratũthikĩrĩria ona angĩ mageithagia ndĩmere Yoweri Kaguta Museveni nĩwe gũkorwo president. Kura ciaikio rĩ atirĩ rũtanganja no gũkorwo president na tareke ngwĩre na ti kũiya. Mũingĩ wa Uganda nĩ ũgathura Museveni rũciũ no kamũthura na kura mendete. Let me justify mũndũ nĩguo ndakaigwe kandarahĩtia mahota kuga kũgũrĩra kuona gũkũ no gĩkahotwo. Aca gũkũ rĩ gũkũ ũrĩa wĩkuo ndakahota nĩ tũkamũhota ona tũkĩingĩra maũndũ mau na ndakaiya tondũ kũrĩa gũkũ gĩtingĩiyĩka ũrĩa kĩngĩiyĩka kũrĩa. Robert Chagulanyi kana Bobi Wine support yake nĩ andũ arĩa anini mbeũ njĩthĩ na ĩkoragwo urban and peri-urban Uganda. Urban Uganda nĩ Kampala na Jinja na Entebbe na kũrĩa kũngĩ guothe kwĩna andũ mena gĩthomo kana andũ anini arĩa mangĩhota kuona Museveni ndakoretwo agĩtwarithia bũrũri wao ũrĩa ũngĩkorwo makĩenda economically, technologically na maũndũ ta mao. Secondly, people who are agitating for change, andũ mangĩenda gũcenjia tu ti ya Kenya kĩmwe ĩgũ gĩkoigaga nĩ igarũragĩrwo ti ya Kenya kĩmwe. Rĩu rĩ nĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũingĩ wa Uganda ũthure Museveni na ũgatũma athurwo rũciũ no kĩo gĩtũmaga Kagame athurwo. Tondũ andũ arĩa maikagia kura arĩa maciarirwo before 1986 matithakaga na kura. Itherũ rĩrĩa tũkoragwo narĩo ithuĩ gũkũ Kenya atĩ mũthenya wa gĩthurano raini-inĩ anake matirũgamaga, raini-inĩ airĩtu anini matirũgamaga, raini-inĩ ũkoraga athuri ũgakora atumia na ũgakora andũ arĩa akũrũ. Acio nĩo marũgamaga kuma raini-inĩ. Tarĩu niĩ thuranagĩra Kĩgumo primary school, waingĩra gate-inĩ harĩa Kĩgumo rĩ raini ĩkoragwo ĩthiĩte na nĩ raini igĩrĩ cikoragwo ithiĩte actually thikũ icio nĩ ithatũ tondũ kwĩna irathi ithatũ, raini ithatũ cithiĩte
Riu nie ngithurana ri ni ndikana hendo ndathuranire njukite haha Kameme 2017 muthenya wa guthurana ndathuranire niguo njuke twario turaria koguo ndaheirwo rutha rwa guka hitukite andu acio na ndaiguire uru muno tondu kiri mwanake munini ngiuka hitukite athuri na atumia ngithie ngeikia kura makinjitikiria ngĩingĩra ngari ngĩcoka Nairobi niguo tuke turore githurana gĩa 2017 2022 ndiokira haha no ndathire githurana tondu ndari candidate na kiama gĩa PNU hindi iyo 2022 ngetha gĩtĩ gĩa kĩgumo ngĩthie ngĩkora haria ndathuranagira haihũire andu same polling station koguo ri thina uria rari Africa ri ni andu anini marenda change no mendana kanua okay tariu ri riu beo njithi ri acio maragia muno nenda-ini na nio maumira siasa nio maraumirite kuona Ruto kuria Nyeri nio maraumirite kumuona Laikipia nio maraumirite kumuona Nyahururu nio maraumirite kumuona Nairobi eno nio maumiraga kuona Gachagua nio maumiraga kumumagaria nio maumiraga kugiriria nio maumiraga kuona candidate wako witagwo Matiang'i nio mathiaga kundu guo meku na mehinya moimiraga moete moko iguru guo tariu ri teke go example ni uronire kaire tukaraheirwo ciringi 25 kuria Nyeri yes ruringo mbeca cia eno tu kire kabiro-ini karaheirwo mbeca cia nyota kaire tukaona karahurirwo mbica ni nenda-ini ici kaire tukaundu ni karitie mucemanio wa Gachagua o hau Nyeri ni kamemba ka DCP ge guku na ge kuria riu ri mundu tocio ri ungimune kura agathura ni angithura u one tondu arite kweriri ahiuririo miano ni araguri eri gikuo kiega riu ri tondu uthiete kwa muraguri ukahiuririo kwa muraguri ukahiuririo miano ri ugacoka gige kwa muraguri ungi ukahiuririo miano ri kira gigakuria ni ukamenya koguo mundu kiriekaga ri ungithoma Chinua Achebe karugano andikite getagwo The Voter na no nyende andu itu magathomeke ho The Voter oigaga atiriri andu aya nini ri mekoraga ugwati-ini wa riri my sister ati ritora gikuwita gwate Mubi witu Mubi wa Chege tarora Mubi witu wikoraga warire kwa Mubi no kiria gwa kinuthia muthenya wa kura wa kinya ri Chinua Achebe akoiga atiriri tondu gwa kinuthia warire na ari mamaguo ri kwa Mubi waria ni gitonga gia itura ri na eri ni mahakite mbeca ciao miano ri mbeca icio ciari ndagurire ciaingitio miano-ini cikaragurirwo na ni waciria wakinya kuria irebe-ini ri ni cigakuria athire gitarura ballot karatathi kara waheo uthure mubunge ri wathie wagatarura maita meri irebe rimwe ria Mubi waikia gicere gitarure irebe ria kinuthia waikia gicere gitarure koguo wathura u wathura u mari ri ligare he mundu wathura no ndunathurana no githe theini ya ugo githe ndwathurana ni wahonoka ugo tondu ni wathukia kura no ko ni bururi gucenjagia ni wacenjia andu arona makiuma Bobi Wine thutha ri Bobi Wine araumwo thutha ni anake marauma thutha mehakite coka makiugagiriria ni aguthurwo let me tell you this as a political practitioner tondu ngikoretwo siasa-ini riu ihinda iraihu riu ri andu aya wonaga makiugiriria bara matithuranaga mumo muingi anake itu na ndiro ha kumariria tondu ndikiri umwe wao muingi witu umagira kugiriria ateti umiraga kuria ateti na ungi umiraga ukienda o bara muthenya wa kura mami wao tata wao shosho wao guka wao na ithe nio makoimira guthurana na nikio urona mundu ta Museveni agithurwo tondu andu aria mathurirwo maciaritwo before 1986 ni nae mubitwe kire ciare before 86 andu acio ri nio maroimira guthura Museveni tondu who is Museveni to them Museveni ni na nikirona gatuni gakirehe mundu ena mucinga mucinga ode ni symbolic Uganda ati uria ni warugamirie bara iria ciaturaga Uganda kuma 1960 gutire kwagia na thirikari cikigarurwo gutire kwagia na intertribal clashes gutire kwagia na andu maroragana ni tondu wa utetikana ni tondu wa resources na bururi wa Uganda ni wahorerire bara bururi wa Uganda noguo bururi uria East Africa uko with food sufficient gutire mundu tari irio taruna andu maugaga atiriri breakfast iria njega muno East Africa ongiria ri no mireire Kampala tondu Kampala uthiaga ukauga njikiraga cai na njikira ka breakfast wareherwo cai wareherwo marigo ma gucamurwo wareherwo ngwaci na wareherwo cu ndathire mukawo mwekira uko kimwe ndaire tukire ha bed and breakfast riu ri breakfast ire ndirakora ri riu guku tumenyerete kuheo kamugata na itumbi na blue band mikawa ya guku na Kenya kuria ri urekirirwo marigo ugekirirwo nduma
ukaheo nyeni cio ito uria metaga ugakora imundu Uganda cikona hinya muingi muno andu ni mahunite koguo athuri na atumia aria magathura Museveni ri mararirite Museveni na maundu meri security and food security koguo ri Bobi Wine ri ararirĩtwo nake andũ acio maciarirwo mbere yo ri marona mwanake 1 unyua njohi 2 ugucagia bangi number 3 mundu ungirehe bara bururi mundu ungihurithania andu ni mwanake munini uguo arathi agikagwo wanake thutha ri akahurithia na ndiraiga Bobi Wine ni muru ungijuria gathura ukode Uganda ri maybe perhaps no ingithura no ndirenda kwira andu uhoro wa siasa ni dynamics na dynamics ciothe cithiragira haria irebe-ini koguo andu aitu ri kanua tariu njigua andu makiuga one term no hoka ni 2027 ni magaikia kura ito turatuga one term bere turekite one term ka turekite te okay koguo ri no wega kwira andu aitu atiriri kanua muonjore gatingicenjia bururi kiria gicenjia bururi na twina mieri 18 mumbi ni deliberate effort anake aya nini mumbi witu ri ithe matirahinguririo gacene ni kanini gakura marekire atia he kaundu karahingurĩtwo nĩ IEBC mareretwo ikai uguo ukai mundu kura yake ina ukai ni maroire riu ri tutikwenda kuma blame tondu ndi thirikari-ini ya rucio turenda kwira andu aitu atiriri tondu riu no nginya twiharirie tutingiuga ati ni thirikari turetha ithu tugatwi thirikari-ini ya rucio ni gweterera twetereire kuingira aria mekuo moime turenda kwira IEBC icokere exercise iyo na riu kuoithia kura kuoerwo polling station ritariri no to understand rally county constituency level kugo ni tuguko tugitirika kindu kiretwo mass voter registration ino rally CVR continuous voter registration ni turori IEBC na ni fagite horo tu tiramihura IEBC ni fagite uhoro wa mass voter registration ati kura ni cikuoyo na riu hau ri ni hoto gwicoka kuria na kintu ni gucoka kuria gwitu Kigumo ni gucoka kuria gwitu Murang'a ni tugucoka bururi witu wa Gikuyu twire andu atiriri bara ya riu mobire ndirwagwo na matimu bara ya riu ndirwagwo na irumi bara ya riu ndirwagwo na maheni bara ya riu irwagwo na kindu gitagwo kura tuthie tuthurane koguo Uganda decides and gicoka haha next week Zaki agigetikira tugakorwo twina president Yoweri Kaguta Museveni. Okay, haya ni tugukorwo tungetie uria maundu megukorwo magithie na mbere ku bururi wa Uganda. Zak ni ngienda tukorwo tukigira ndereti ya muthenya wa umuthi turarongoreria mwena wa mung'ethaniro na tondu kiri umwe wa amemba amwena wa mung'ethaniro ri United Opposition kana ni wiriga gucenjia uri mwena wa mung'ethaniro ndakwirira ha ithu turi andu aria maroiga atiriri to kung'ethanira tu ndi kung'ethanira ni bara ithu turenda gucenjia thirikari haya na muno makiria tukirongoreria kiama kia Jubilee hena mĩario irakorirwo ikiario ni mutongoria wa kiama kia DCP na araragia na ceceni ya Kameme uhoro wigie mwena wa mung'ethaniro na arakorwo akigweta uhoro wigie uria urahitaitanira giturwa kia o president na kiama kia Jubilee Dr. Fred Matiang'i araria maundu maingi uguo nigukoretwo na thigithigiza gatagati ka amwe a memba kiama kia Jubilee arumiriri na amemba amwe amwe na wa DCP na arauga atiriri the weakest link thini wa United Opposition hena ciama nyingi hena Wiper PLP DAP Kenya ici ciothe Jubilee na DCP arauga ati the weakest link iria kana kiama kiria kirahotomia mwena wa mung'ethaniro ni kiama kia Jubilee uge waku ni uriko wita mumemba wa kiama kia Jubilee augire ni yo weakest link niki na ati tondu kwina andu amwe makoretwo makihura mung'ethaniro United Opposition kwina amwe maronekana tamaranyita baruke President William Ruto kiama-ini kia Jubilee yet meke me United Opposition. Okay Mumbi, thank you. Atiriri Kenya beri na kuga atiriri waba wamukire ngeithi cia Matiang'i ukijita irajuke haha ri rucini rwa umuthi ri thaa 5 to niguo thaa 4 na nuthu thaa 5 niguo muraji thaa thita ni ndiramwirire na akinjira wakinya kuria ri ukangeithaniria na wire andu aitu kuria Gikuyu-ini twi hamwe muno koguo ri itanambiriria ri ndingenda kwambiriria nja wa hau ndirerio ndimugeithie muno andu aitu ni Matiang'i na aranjira ndimwire ari okuo na ni murakiona maundu mari areka Sunday ari guku Muguga Kikuyu Muguga Kikuyu kana Ikabete na guku ndikio ni constituency riku no arari kanitha wa PCA wa Muguga na arakinjira ku ni kwathomire Sunday na ni kwari na andu aingi aria makimumite thutha andu a Jubilee andu a PNU andu a ciama iria ingi ciothe imuthiururukiirie ni ageithania
Gikuyu-ini Fred Okengo Matiang'i na ndimwire ni mwega turari nake ira maundu maria mukihurira kuria turari turabangaga o wagiriru wa kundu gwetirwo Kiambu kwi maundu tugugitangatha tugakorwo tugika Kiambu next week kwi maundu tugakorwo tugika Naikuru next week na kwi maundu turenda gwika Murang'a kwi maundu mabange ucio ni Matiang'i na ngeithi ciake mubi witu mugikuugaga atiriri njung'u ira yakoragwo haha iha ni mwateire ni ambire kweherio ni gucoka ni kuga wacuragia umwira coke na muthigi twacuragia he muthigi twacuragia handu he haha ni nyendaga kuhuthira indo icio ciere ndacihuthagira muno ni murahitiria nuguta ni mugucokia he muthigi twacuragia haha na njung'wa ri na muthigi ri ni kuga kihoto na authority Mugikuyu wa tene augaga atiriri nyumba nene ri ndiri muriri nyumba nene hari athurira mai na nyumba nene wina atumia 10 na ciana 20 ri kurira nyumba yo ri ni wira nyumba ya nene ha muno ne ore athie kinene haga noguo ile magwo ni ku controlika okay ona uginene hia maundu ri no ri methera manager ungikorwo maundu maria wikaga ni maingi mubi witu riu ni ukire haha ni utigire maundu maku twana hihi muthuri andu anyu kana maundu maria wikaga ngukuna maundu mamwe mothe ndungihota wi haha riu no nginya utigire andu angi marika atia marika kiria gata majuga nyumba nene ndiri muriri ri ndoigwo tondu ni gwenda kuririte uhoro ucio na opposition ina kiama gitagwo Jubilee Party ina kiama na nguga aria magitongorete ina kiama gitagwo Jubilee Party gitongoretio ni Dr. Fred Okengo Matiang'i tondu niwe presidential candidate onako party leader wake ori ni fourth president wa Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta kiama gia keri ni PLP ni kuga People's Liberation Party gitongoretio ni ngatha ya rurire ya kuria Gicugu itagwo Wangari wa Karua na Wangari wa Karua kiama kiu gake getagwo NARC Kenya kiama gia gatatu kiri mung'ethaniro-ini gitagwo the Party of National Unity PNU gitongoretio ni muthuri mukaru muno wari governor wa mbere kuria Meru na minister wa agriculture thirikari-ini iyo irariho ya Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta itagwo Peter Gatirau Munya kiama gia kana ri gitagwo the Democratic Alliance Party of Kenya gitongoretio ni mundu wetirwo Eugene Wamalwa na munini wake ni governor wa Trans Nzoia George Natembea kiama gia gatano ri gitagwo DCP ri nikio kiama kiria youngest niko kana garia kanini karagiciaririrwo tondu kiama kiu kiragithondekirwo mwaka muthiru koguo ciama icio ithano major ri gukira na ciama ingĩ nyingĩ ci supported ta Kenya Congress Party kwina ciama nyingĩ muno supported ndaba kugo na Wiper ndigakiriganirwo ni muthoniwa ningeriganirwo ni Wiper na ni mahitia I have no intention ya kuriganirwo ni mundu ucio ciama ici ithathatu major ri gutire mundu utoi atongoria makoragwo na ciama icio no ungirora mwenjere wa atongoria cio ri matihanaine mikire yao ya maundu ri ndihanaine meciria mao ri matihanaine aingi ao tondu manakorwo thirikari-ini nginya wakwa ri mundu etiro Matiang'i ri mwikire wa wira wa murutire wa wira wao na mwikire wa maundu mao ri ndwahanaine na o uria mundu okire metha-ini ino itagwo United Opposition matiokire undu umwe mubi witu riu ri twekora twina wira umwe wa gucenjia mwathanire wa bururi uyu na gucenjia mwathanire wa bururi uyu ri ni kweheria wathani uria uriho kugerera kihoto kia ballot koguo ri twekora turoiga atiriri regardless ya differences citu turenda kweheria mundu uria rathana witagwo Ruto mubi 2018 nginya 2022 ri 2022 wariko 2018 to 2022 dario wira-ini guku no tigiti-ini giki aca ti haha riu reke ngwire mubi hau ikarite ri haikaragwo ni kada yetagwo Maina Kihumo iri okuo Maina Kihumo tuikarite nake haha gutire kiugo itarindetwo ni andu aitu mubi witu gutire kirumi itai darumu ni ndimwite nginya maraya ni andu aitu na no amenya mu maraya ni mutumia ti muthuri gikuyu kiega muthuri ti mu maraya ni kuri ciugo gutire kiugo itai ndetwo mubi witu haha ngira andu atiriri
tigai guthura Ruto na mumumenyererei uyo akagera ngero bururi uyu iria mutari muona na ngera andu aitu mutikehoke mundu wa maheni na mutikehoke mundu uragia ithe wange na riria e wira-ini ngamera mutumia urehagirwo mbeca ni murume agicitwaraga kwao ri handu ha gwaka mucii uria maya na muthuri wake ri ucio ni mutumia mbeca cia kuhe irio ciana ni kwendia rendia irio we muthuri urahikia mutumia urendia irio handu ha kurugira ciana wagura nyama agathie nayo kwao wamurehera mbeca aracicokia kwao ngigeria kuhuthira thimu ngigeria kuhuthira ngano ngigeria kumagwatia ndai nyumba itu gutire kiugo itetirwo ona ringi nainuka mami akanjira tere maitu mugure mwana ndukirumirwo muno ngamera no nginya ngikirumwo tondu riu ri bururi ri no nginya ugiakwo na njira iriku nderire andu horo wa guthura Ruto ti kwega makingararia magithie makimuthura riu ri turacokire gucemania metha-ini ya kuga atiriri na nima mundu uyu ndagiri riu twacemania na andu nginya maugaga Ruto ni mwega amwe ume hau ri opposition-ini ri maratirakire thirikari-ini for example DCP party leader arari thirikari-ini just 2 years ago actually is a year ago ngicirie mwaka na mieri he was actually the deputy president riu tondu ni athie ona uria twigaga ri acoka ri ni uri kumwira acoke metha-ini ithi twega gukinyitanira tondu ni athie ona uria twari mwirite twina Uhuru wa Kenyatta ri ni ona tutiari oru ithio ni andu itu twendete makiria weri ni ahenekire na ni oigaga na kanua gake ni ahenirio ni Ruto oigaga ati nginya mahoyagirwo nyumba gwake oigaga nyina wa Gachagua Pastor Dorcas aruga nginya cai na akaruga irio riu ri mundu uramuhenia na njira ino yothe nginya ati mutumia waku ni akurugira mundu taru nie gwakwa ni hinya muno guka mundu ati njitikire mutumia amurugire tondu ni johoro wa maroho mutumia wakwa ahota kurugira mundu amume thutha ni ndegaga ni maundu mangi ungiona mundu ndiretikirio ke gwakwa arugirwo ni my wife ucio ni mundu ndihokete muno makinyanitie hau riu tondu arokire na arona uria kuhana ri tugakiuga riu turona undu umwe na undu uria turona umwe ni wa kumugarura koguo ri metha ino ina andu ngurani na andu aria me metha-ini ino ri matirona maundu undu umwe reke ngwire matondu ndiho I am part of the secretariat tutirona maundu undu umwe no ni turona undu umwe ni turona uria tukweheria Ruto ni turona uria tugucenjia thirikari haria tutari turaiguana ri na haria ukuona andu angi magikinya ni mararia ri ni kuiguana atiriri tuoya thirikari ri tondu kuoya ni tukuoya thirikari 2027 September ri thirikari ni turoya by the way andu aitureke inde mumiririe haha matukoya thi uria ndirona maundu ri tukoya thi koguo ri reke njoke hau ha miario kunjuritie ariri weakest link na Jubilee na ki nie Zack ndire ndakorwo favorite wa Gachagua kuma tene na guti mundu toyo guo na njugaga uguo rio rigo ndie hithaga rungu rwa metha tandu aingi nie njugaga na kanua na ngoiga he was as bad and unfitting as Ruto no ni turekorire handu riu twi hamwe mumbi witu na turaiga atiriri tutikuhura turoretie miena ngurani tukuhura turoretie mwena umwe riu tondu ni oka tutikuhura mubira na guku riu ni oka na ni akora twiho na ni arakorire tukiuga Ruto must go na ni atukora oiga na nima inyue nie ni ndimuwe muno ona reke ndimuteithie kuhura mubira wa Ruto must go turatwarana riu ri bara iria twari nacio nake ri Gachagua ri na ni nyingi muno ta nie ni nyingi nie tondu ona ni endete kuhura na kunuma maundu mau mothe ri riria turathire haha Thika ri Uhuru Muigai wa Kenyatta awa wa ruriri agiuka agitwira atiriri ndamwira ndikwenda kuigua bara cianyu na Gachagua na ndamwira mutigane nake turute wira uria wi mbere okono enda guikara guku na kiuga guku igaga United Opposition na Jubilee aria makiria Jubilee na aria makiria PNU na ni kwa ina andu aingi muno mokite mutigane nake tareke ngurie mumbi witu muthamaki ta Uhuru wa Kenyatta ri angiuka ere Zack atigane na mumbi na atige kumuruma na gutindanira nake ri we wi mumbi ri wigie gwika atia tondu ni ndakanio gucitigana inyue mwita amemba kiama-ini kia Jubilee ri na atongoria ri ni muigite differences icio kando tondu ni mwakirirwo ni president former president Uhuru Kenyatta muige ngurani icio kando ni mwikite uguo mateta maya ma Gachagua ri maraumana na ungimuria ri mundu ria magianaga ni umwe umuthi uyu ri secretary general wa Jubilee ri ndaragia ndeto cia Gachagua ni araririra
ira it was a response to what you asking me. Okay, ira response ni kuga atiriri ni gucokia mugwe uria woka kuma rira toimire thika ri kioni horo cina tigania naguo kuma rira toimire thika ri andu othe me thiini wa kiama kia Jubilee ni matiganire na maundu mau mundu uria coketie maundu maya maita meri ri ni Gachagua agita kiama giki wheelbarrow ndune na kuga weakest link ni Matiang'i tondu egiuka na kiama kingi riu ri ni hari gucokia na ni hari guthogotha ira ri Jeremiah Kioni ti guthogotha arathogothaga ni gucokia aracokire na gitio kingi riu ri angikorwo ni wakanio kunu mari na ni waigua ri tondu tucira na kihoto nyumba itu igituthikiriria niguo tondu andu ni magiririo tondu Uhuru ni arakananirie ri uhoro wa Gachagua kuhuragwo na kurumagwo na gucambagio ri we Gachagua ri ta muthuri ri katangikioerera olive branch iyo atigane na Uhuru tondu agikorwo ti Uhuru arahura ri kiama giake niki arakihuria andu aria aragweta ri mundu na mataiguanaga nake ri ni oikaine na ndari kiama-ini mundu uria kuratuika ni waruto ri na uria utuika ni ahuraga opposition ri ni oikaine na ni wakwao Nyeri witagwo Ngunjiri wa Mbugu okay mheshimiwa former MP ucio niwe mundu uria ageragia kwari uhoro wake na ndakwira atiriri na ndikwihita na maitu mugure kuria Kigumo ni agwete mundu ungi tiga Ngunjiri umwaragiria uru thiko ici thutha ithe wangi na kuhurithia mucari cathi na kuga ndaiga bare no thire kana athuri mekaga uguo kaire gaitu mumbi tene baba wanyu ni agiukire nyumba akore mukigamba mugucanire na mamu wanyu no murarumana oka akoya ruhiu akahagaria ruhiu thi kana akaruhagaria ibati-ini ria nyumba ruhiu roima thandiri muthuri ucio ndaugaga ni kuma oimaga agathie baba wanyu agicoka na ruhiu ru nyumba inyuothe mukirite na mukahorera mami wanyu ni akirire ciana cianyu ni ikirire baba wanyu agicoka oke akore mwana uria mukuru muci ni ambiriria kugamba ri nikiekagwo ahuragwo na nda ya banga uriku nda ya banga ucio koguo uri ngenda kuga ni atiriri uhoro wa mani atiriri gikuyu gitu methe no itagwo opposition ri ina morito maingi na ni morito makuga atiriri we have different opinions ona Kenya Kwanza ri iyo ya Ruto iyo ri wetiga ni we president ri andu aria angi nao makarogwo mathiurukirie methe iyo na nirona no mararwa nginya ODM ri opposition itu ri ndire ngurani na andu aya marenda aya mekuo urona Ruto na ODM ito mararwa uregwa ODM na guku kiuga ni makarugamia mundu ukaigwa ODM na guku kiuga matikarugamia ukaigwa na guku president Ruto akiuga ni ageka udi koguo orona ori marebanga gugacoka na mena bara ona ithe turebanga gukoya thirikari ino ri gutiaga gorito na nikio njugire nyumba nene ri ndire muriri kire twiritwo ni Uhuru wa Kenyatta ri na kiria kiagireire makiria muno ri ni Kalonzo atige na ndakagerie kuruma Matiang'i ndakagerie kuruma Kalonzo Gachagua atige kuruma Matiang'i Gachagua atige guthogotha Kalonzo Matiang'i ndagathogothe mundu wetirwo Wamalwa ndagathogothe in short ni kuga atiriri atongoria me haha ri matige kugekana ario na ngurie kihoto giciro ta kiria kingi uri waigwa mutongoria wa Jubilee from as a journalist uri waigwa akiaria cia Gachagua njuru from what you have covered facts on the table ni uri waigwa kimucambia ni uri waigwa kimuhuthia ngikora turaria horo wigie mundu gwitwa Dr. Fred Matiang'i yes ndari eko uguo uri waigwa Wamalwa akigeka mundu ungi uri waigwa Kalonzo akigeka mundu in short weakest link ya opposition igie gukorwo e mundu uria urathogotha aria angi okay tutikoretwo tukiona mundu gwitwo Gachagua akierekerie marakara maya kuri atongoria angi aria mari rungu rwa United Opposition wakorwo kigweta angikorwo ni Kalonzo angikorwo ni Eugene Wamalwa angikorwo ni Martha Karua ona angikorwo ni Natembeya nacio angi tutikoretwo tukigwa no tukoretwo tukiona marakara make akierekerie rimwe ukona nginya hena bias eho okani horo wigie Jubilee na mwiroreri uria uratwirorera ri tondu we ni aramurika muno ri urumwe wake United Opposition ni kuona andu aya ri ni ta ndugu yawe tari mata na haha niho ngiona na President William Ruto akigera gatagati ni tuyuguo ni mwaka umwe na mieri iganona mbere ya githurano kiu koguo ri thina munene ni uriku zakta tutaririe na mundu gwitwo Gachagua na kiama kia Jubilee tugithingata hena DCP hena Jubilee Jubilee ni renda
ironekana ta ona mundu gwitwo mwandiki munene mundu gwitwo Jeremiah Kioni ni araugire atiriri Jubilee ri international party na ni irenda kuonekana international party na ona uria urarwirira giturwa giki na kiama giki I mean ni mundu gwitwo Matiang'i he's not a Kikuyu no heno horo wigie iturwa angikorwo ni gicigo kia Mount Kenya DCP ni kiama kieru hihi ni kirenda gutigirira atiriri ni kiemathira iturwa cigana na bunge cia governor cia senator cia MCAs na icio ciothe hihi kwaya gukorwo giki nikio kihumo kia bare no hihi ni ngatho kiuria kiwanjuria ni kiega na no nyende muthikiriria uri ratuthikiriria ndakane yurie kiuria kiu ringi twauma haha nawe mumbi to ni ngumucokeria ndimwire atiriri gutire imukanyi ikanyagira ingi uguo niguo mugiko yaugire gutire ngware imukanyi ikanyaga igikanyira ki ngware iri ingi ngware ikanyagira igikanya kiria yo iriria na noguo gwithiaga thina uria munene wi haha ni maundu meri na riu tukiuga haha riu tuma opposition nene tuoga riu gatagati ka DCP Jubilee Gachagua Matiang'i thina uria munene wi haha ri ni umwe uria ngwirire differences of perspectives muonere wa maundu ti umwe na ngiuga muonere ndoiga atiriri Gachagua ri mwenyewe ni oigite atiriri angiendete Matiang'i oke na kiama ya kuma kwao ni ugite uguo angiokite na kiama kiumite na kwao athie kwao oke na kiama macemanie metha-ini ni ugite uguo na ndahithaga riu ri nake Matiang'i akoiga atiriri nie ndire candidate wa gwitu tu ndi candidate wa bururi mugima koguo ri nguka metha-ini na kiama kiria kina bururi wothe kiama giki Jubilee ni githurire andu North Eastern abunge atatu kiama giki ni githurire andu Central Kenya andu atatu kiama giki ni githurire andu Samburu Marsabit by the way ri kiama kia Jubilee nikio majority party Samburu County ma MCA Samburu County nikio majority party kiama giki ni githurire andu Lamu mubunge gwiciria dio kana okay tutiramu Garissa ni guthuri andu aingi kina andu 28 okay na ni across the country tia Gikuyu nginya na kwa ona kuu githi na bururi-ini wa Luo ni guthuri akoiga atiriri ndoka na ngari iria yoikaine na ngari ino ri ni rathanaga wakeri na Matiang'i ni akoretwo akiuga reke ndimwaririria haha ni uri mwetha akwire Matiang'i oigaga atiriri oririo atiriri basi yako no nginya uke na kiama ri wagiuka na Jubilee niki warega kuoya kiama kia PNU niki warega kuoya kiama kia DP niki na kia regia president warega kuoya kiama kingi niki Mount Kenya ona PLP ndugira kirite mathakarwa ni ukwenda Matiang'i acokagia atiriri na kihoto giake arari minister miaka 10 na ara implementaga manifesto ya kiama kia Jubilee wira uria oi wa barabara wira uria oi wa mai wira uria oi wa githomo kiria arutire wira uria oi wa ICT iria tuthamirie kuma analog tugithie digital wira uria oi wa migunda ateithirie andu akihio mwire na agiteithia andu abo ikamite na komathina mau matie mathira mothe wira uria wothe anaruta nginya wa security miaka 5 oi bururi uyu na moko na ndarutaga wira uria we areciria arutaga wira uria aheagwo ni manifesto ya kiama gietagwo Jubilee kiria giathondekete thirikari kigerete mundu wetagwo President Uhuru Muigai Kenyatta koguo wira uria arutaga ri wari mwandike ni kiama gietagwo Jubilee kiama gietagwo Jubilee ri manifesto yo yari ho ri iyo yahotire githurano 2013 Jubilee coalition hindi iyo ikihota githurano 2027 Jubilee party ungirona manifesto ya kiama kiu iri ho na maundu maria mothe mekirwo ri Matiang'i oka akauga ndekire ou tukamaka ndekire ou uti mundu to wira wa Matiang'i umuthi utaruta ndakure horo atwana twakwa ri ati ni ngwenda gututora thukuru ndona ni ngucererwo ri thaa ici kiroko mumbi witu ma kuihoire ngari cia yellow bara ugikia maitho guo Thika Road Kiambu Road Mombasa Road everywhere kuihoire ngari cia yellow ngari cia yellow ri is a legacy of Jubilee administration iria implementagwo ni Dr. Fred Matiang'i as a minister for education akoiga atiri na kihoto reke ngwire my sister kihoto kiunaga utamugete ngecoka ngire Gikuyu gitu kihoto gitemburaga ruga
rutunge no raigua kiugo kiu mundu witu rugari rutunge ni kuga atiriri ni kindu ta ngirima kana mutura ni irio njohe citingiohorwo mwene atari areka atia atari aroka matingiugaga atiriri ndokire na kiama kia Jubilee tondu nikio njui ndinoka kiama kia Jubilee ati tondu ni Uhuru weho hapana ndinoka kiama kia Jubilee ati tondu gia Gikuyu no ona ni ngire na ciama ingio kuria gwitu Githii no riu ri urenda njoe kiama kuria Githii kiama gitare gia thondeka thirikari kiama itoi manifesto kiama itoi constitution kiama itoi uria kingikira muingi wa Kenya no Jubilee ri wira uria ndarutaga miaka 10 ri ndwarikire na nikio ndiracokire gwetha giti gia president ndikie wira uria wari Jubilee Party manifesto iria yaiguirwo ni andu na igithura president Uhuru Kenyatta Uhuru kone acokaga ri angire president itha ici no tungirahingia maundu maya no gatiba gatitikiritie athie more than 10 years koguo mubi witu ri difference of perspectives namba igiri kiria kiratuma wone bare ni giuka namba igiri mundu etirwo Gachagua ri ni angiendete o mundu oke muikamba witu oke na Wiper mubaruya witu oke na DAP muturi witu oke na DP maitu witu wa kuria gicu oke haha na andu aria othe megugiuka niguo riu mucoke maikara metha-ini moige atiriri rehe ikaramu gicigo giki gitagwo Mount Kenya ni kiama kimwe gigukorwo gikirugama gicigo giki gitagwo Lower Eastern ni kiama kia Wiper gukorwo gikirugama ndio ni keki turagaya riu ndenda kuonia andu niguo mutige kuyuragia thina wiha na ni thina munini ni thina tukunina andu matikamaka tutikurwa cha ni tukuiguana ni ri uria Uhuru ajirite ri ni tuhunjie thayu na twendane na kwendana ti kuga mutigianaga mubi ni ndi mutumia ndigukuria kana ni uri muthuri ke nguhe horo wakwa tutiaga kumenana na nyina wa ciana no twamenana riwa ritithwaga no tondu kire tukuranagia ri I can see the ground and she can see the ground tungikinya twarie twirane taru ri tukuranagia kaundu kanini ta tukariririe hihi ni nguhititie kana niwe ona agikorwo hihi ni nguhititie ri ni njitikira ngamwira tugwika njira yaku kiria thina uria wiho ni ati mundu wetirwo Gachagua arenda zoning mubi witu arenda go zone arenda kiama kia DCP igitigirwo Gikuyu gio na gitigirwo Nairobi ithuĩ twa Jubilee yaga gwitikira uguo ri ni uronire mundu uria menake ni Wiper ithe matiregire Wiper ni mekugayana Nairobi Gachagua ni erega kuga Nairobi gukugia governor wa DCP gukugia senator wa DCP woman rep DCP ma MP 17 ri oigire 16 magukomera DCP ma MCA 85 oigire ma MCA 75 magakomaria DCP ha akangwira muthoni wa akigurukira na guku kianda agurukire akiuga guti kindu ta kiriku makiremanwo na mundu wetirwo magicoka magikara thi which is what we should be doing twaremanwo ri reke tuikare thi marikia kuiguana ri macokire makiumira mari eri makiuga maundu mamwe muraiguite timo ni tukugia na formula ya guteithania Nairobi iriku riu ni ndiracokire kuigua kiaria Kameme akiuga governor wa Nairobi no nginya agakorwo ere wa DCP niguo ndimuonie uria wira kurutwo ndirona atiriri ni acokia Kalonzo o haria marari nikio ndireka atiriri to ithuĩ turarua nake to Jubilee irarua na to Jubilee Zake no ndore yumirio githia na mbere gutariria mbere atwikiritie oro hanini haronekana ati murarua mukaiguithania mugacoka metha-ini mukaiguithania koguo ri maundu maya megutwithanio nginyanagia na ri tondu kuronekana atiriri atongoria ni maroka na makaiguana na makaria haya mwerekera niguo uyu mutongoria umwe athie aria na ceceni ngurani ri akauga undu ungi mukamaka mukarigwo haya itu tiraiguithanirie o niguo kuri koguo muguthi uguo nginya ri Simon ndiramenya ka no twikirie thaici kana tuthie na mbere Simon reke twikirie oro hanini Zack ni tugukorwo Simon we producer riu niwe director niwe director yes ni director doka haidi kwa mundu etagwo Bubu reke twikirie oro hanini ni turacokereria Simon geithike muno Simon ni ageithika kahinda gatari kuraya Kameme TV.
Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ladies and gentlemen, Jumbo, are you ready for this? Introducing Mathaga Festival 1.0 Jumamothi mweri 11 Januari kwambĩrĩria thaa 4 cia mũthenya. Tukiambĩrĩria mwaka wa 2026 Kiambu Valley Gardens Kirigiti Shimania na mathaga maitũ Submido Waithaka wa Jane Tony Young John Mbogwa Washka wa Mushedo Joyce Wabama DJ Nitram DJ Mo DJ Jom Falme na MC Hype D Koigera ne Alibad 1,500 tickets for 2,500 bogey of 5 6,500 Hwehwatira tigiti dial *826*35# Mathaga Festival 1.0. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ, reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Amen. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa arahuka rĩkĩratha. Asanteni sana inyuĩ mũrathiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ, no ndĩrathiĩ na mbere ngĩng'etagia ndũmĩrĩri cianyu rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũkamũcokeria ngatho mũno makĩria inyuothe mũrathiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Mũndũ gwĩtwo Ndego wa Nyandarua, good morning. Asante sana. Kagai wa Shai, good morning. Elijah Githua, good morning. Mũndũ gwĩtwo Githua wa Kamasharia, asante sana. Kamau wa Sokohuru, good morning. Chris Waithaka, asante we kaunti ya Laikipia. Ibrahim Dungo we Kuria Kenare, good morning. Mũndũ gwĩtwo Genye, asante sana we Kuria Murang'a. Joroge Kaimenyi, good morning. Jenkins Mwagi, thegio muno nĩ gũkorwo wĩ mitambo-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũndũ gwĩtwo John Dirago, good morning we kuria mwena wa flyover kaunti ya Nyandarua. Mithamo wa Dodo, asante sana inyuothe mũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, nĩ wega mũno makĩria. Nĩ ngũthiĩ na mbere kũmũrĩka ndũmĩrĩri cianyu inyuothe mũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Twĩna ũrĩa warĩ CAS thirikari-inĩ ya former president Uhuru Kenyatta, Zack Kinuthia, niwe ũratũmenyithia hihi thigithigi cia mwenda wa mũng'ethanĩro rĩ nĩ igũkorwo igĩtuithanio mbere ya gĩthurano kĩnene gĩa 2027. Thengio mũno Zack nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Nĩ ngũkũrĩtie kĩũria mbere ya tũikĩrĩtie ndakũria atĩrĩrĩ, nĩ wakorwo ũgĩtarĩria ũrĩa mũroka mũrĩ ta atongoria thĩinĩ wa United Opposition mũkaiguanĩra ũũ nĩguo tũgũthiĩ. No the following day mukaigua mutongoria ni athie ni aria na nyumba cia mohoro na uga undu ngurani na uria muraiguithanirie. Koguo mwerekera ni uriku tukiroraga ati ti ihinda inene ritigarite mbere ya githurano guguthia atia Zack? Kaundu kamwe njitikanagia na Gachagua nako kamwe tondu mundu ndakĩaga kamwe gake kega. Kaundu kamwe njitikanagia nake na niko ingĩenda kwĩra gĩkũyũ gitũ kĩrĩa kĩratwĩrorera haha Kameme rũcinĩ nĩ kamwe atĩ opposition ti atongoria aya me metha-inĩ. Opposition nĩ mũingĩ wa gathagu. Andũ arĩa aya tũrarĩria rũcinĩ rũrũ rĩ nĩ opposition.
opposition ni Gachagua ti Matiang'i ti Kalonzo ti Natembeya na ti Wamaro na ti Martha Karua. Acha you're not just a voice. Opposition, the real opposition ni muingi. Mobi tondu wi haha na gukorwo wina mandate ya muingi ri kunjuria ciuria na kuria andu aria maguka ndoima ri. Yes. Opposition ni united. Tithwe. Riu uyo ndakwira opposition ni muingi ni united. Muingi ndigwiciria kwa ihinda riri tutingiuga ni united. Niki? Ni united, not united. Ona gwenda uje muingi ri ni united. Andu aria matari united the perception wa isire ni atongoria yao. Muingi ni united. Na ni matwirite muingi ni uramenya uri urenda. Yeah, they have told us. Matwirite 1 turenda kweheria Ruto. Magatwira 2 Daru juge riu gikuo gitu. Turenda Gachagua tuteithie kuhura Ruto tondu moya-ini na mari hamwe. 3 turenda Uhuru wa Kenyatta atwirira tugwika. Maundu mau ni mojiritwo macinani. Ndakwira maundu maigana. Mundu ungikorwo ena contrary opinion ni etini uri roiga uria jiritwo andu-ini. Wa mbere maranjira 1 marenda Ruto ainuke. Ni makane maheni ne confirm. Aria waritie nao. Muingi wa across the board tondu ni githia muno. Gikuyu gitu ketige kwa bihoro andu angi Gikuyu tondu ni njaragia nakyo na ni thia kunene ri manjirite wa mbere marenda Ruto ainuke marenda Ruto oime. Number 2 manjirite marenda Gachagua athie na mbere mauga gutheca inject okay athie na mbere na gutheca Ruto na kumwanika tondu ni moya-ine gwi kuria mari Thito nake na Ikumbi. Number 3 marenda Uhuru wa Kenyatta amuonie njira amere uria mageka tondu Uhuru wa Kenyatta ni twamukararirie hindi iyo ingi across board gutiri mundu na uru nake. Riu ri maundu ma matatu maria ndiraigua Gikuyu-ini gitu ri ma ni manyitithanĩtie andu aitu. Iyo ni opposition, they are united on purpose. Haha metha-ini ri ona hangigia ngahiha ri muingi ni uramenya na ni kirauga muingi ugitwira atiriri undu wa muico wa kana tumuhe candidate uyu itugo maratwira munyitane mutuhe mundu uyu umwe uria ukang'ethanira na Ruto magacoka riu magakunja moko. Muingi ujirite maundu mana mararikia makoiga riu ithuiri ni nyumu iku mwaremo ni maundu mau mana mutikana twigwatie. Koguo wa mbere ni 1 Ruto no nginya athie uguo niguo marauga. Wa keri Gachagua niwe mwega muno gutheca Ruto tondu niwe wakimurehire guku na athie na mbere na gwika uguo. Wa gatatu Uhuru Kenyatta atuonie njira iria tukagera. Wa kana mutuhe mundu umwe. Riu ri hari mau matatu ri Uhuru Kenyatta netuonetie njira tondu ni atunengerete Matiang'i na akoiga kiama kia Jubilee ni giacokerio muingi. Number 2 Gachagua no arathi na mbere na gutheca Ruto no arathi na mbere na kumwanika. Wa gatatu Ruto must go na wa kana tuhe candidate umwe. Maundu mau merire mo matari marahinga mau no matigarite. Wa mbere ni muhingu na wa keri ati wa mbere Gachagua no aratheca Ruto wira uria heagwo ni muingi. By the way Gikuyu giothe giko kihete Gachagua wira umwe tu wa kuhurana na Ruto ti wa kumonia kuria magathie. Okay na niho ngwirire koguo kuringana nawe muingi ndumwihokeire mandate ya kumahe direction. Mandate yake kuma kuri muingi ni kuhurana na Ruto. Mubi tondu mahani uguthie kuri uguthie ri just ask the people. Muingi ndumwihokeire uhoro wa kumera no gathana na 2 matikomehokete we gutuika president. Bathe ugithi uri andu akawaida ri no thure Gachagua president. Riu hindi nugo ona nginya mundu utaragia gikororo ni arakara tondu ko ena ciugo ri ni angia kwira ci uru ungimoria no uthure Gachagua president matiendaga kuigua ndeto iyo. Ungimoria no mwihoke gukuonia no gatuika president mauga gacha. Ungimoria gatagati ga Ruto na Gachagua ri uri andu gatagati ka Ruto na Gachagua ri no muru muno. Okay makwiraga mundu ria muru muno ni Ruto ni ndu wa gutuhenia. Ugacoka kamuria gatagati ka Uhuru na Gachagua no mungihoka na rurire na kuonia njira ya rucio. Ona hatire kwaria nginya andu aria akuru muno magukwira turenda Uhuru atuonie ki njira ndaria iria njarie. Riu opinion yako hari maundu maya ri ni kuga atiriri Mubi nyungu iratheruka Mubi ri na wi Mubi biu kaithe tukarurire ri nyungu iratheruka ri ni kunuragwo. Ungiaga gukunura nyungu iratheruka ni kuhoria ki ni horagia mwaki tondu githe ndigitherukire mai maitika ni kunuragwo ndiho cithirathire niguo ithie na mbere na kuruga andu makana githeri kana kiria kirahia thiini wayo. Opposition ni nyungu na nyumba yitu mutige kumaka
guide moomiririe mumbi kugerera mutambo uyu tigai kumaka ati murenda sure riri murenda tumuna candidate tha ici ona inyui tha ici kana gaciarwo tukaigirire mbere ya Herode gathinjwo apana ona inyui andu aitu nyumba itu ona inyui kari atia no amenya tutingimane tha ici kana gikorwo mutikuneana tha ici nigukoretwo na mĩario ngũrani ĩgiĩ angĩkorwo nĩ Gachagua akauga atĩrĩrĩ tukanĩrĩra mũhĩtahĩtanĩri ihinda rĩna aya Kalonzo akauga ũũ nona ũkiugaga ũguo rĩ no ngugĩte kaũndũ Zack hau gabere ũhoro wĩgiĩ perception is reality maũndũ marona koguo inyuĩ mwĩta Jubilee na ndauga atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua ndakoretwo akĩonekana akĩingĩrĩra kĩama kĩngĩ rungu rwa United Opposition o tiga tuke kĩama kĩa Jubilee mwĩta kĩama rĩ ngwĩragwo rĩmwe nĩ mũndũ nĩ akiragĩrĩria nĩ ũndũ wa maumĩrĩra the end game mwĩta kĩama kĩa Jubilee mwĩta United Opposition mũtirĩ na thĩna na kĩama kĩngĩ inyuĩ hihi nĩ hegũkinya handũ Gachagua agĩthiĩ na mbere ũguo ku provoke kĩama kĩa Jubilee tondũ mĩario-inĩ yake ica ikuhĩ thĩinĩ wa interview rĩ araugire niĩ ndirĩ na thĩna na Fred Matiang'i ona nĩ twaragia nĩ mũrata wakwa nĩ maragia nĩ ma thĩna wakwa nĩ arĩa maretua me United Opposition no mararutira ki ruto wira ni mugukinya handu mone mundu uyu ni atothoga muno ciigana ni ciigana reke tumweherere okay tiwe representation ya United Opposition no ni hegukinya handu mone atirire disrespect ino ni igana acha reke ngwire tutina mubango ta ucio na ngwire atiriri mundu uri urathogotha meciria ma Gachagua ri agatuma nginya anyitithanie thina ucio na kiama kia Jubilee ni umwe and I have just told you koguo ndari na thina na mundu no kiama ona kono akurie ri Gachagua hari ari ndari na thina na andu angi no mundu umwe meke marenyithania na kiama kia Jubilee na ni maramuhura ona tikuga necessarily mara support Ruto by the way no ni maramuhura ungirora mundu etirwo Ngunjiri wa Mbuguri aturagia bara utuko na muthenya gukia ta rutha ta ici ni njo yandikite post ta igana rimwe kuma okirire cia kuhura Gachagua ona yo Gachagua ndungiakurakara na tondu we igaga ni wa Jubilee ri no amenya ta riu ungiuria Ngunjiri wa Mbuguri oigaga ni wa Jubilee koguo ri ndungiakurakara we Gachagua nawe agikorwo aregwatania na kiama no ringira Gachagua ri muthuri ni guthurania ciugo na muthuri ni kurangira uthuri kweli no uthambie kana ugateanirie na mai tonege kunungaga mai atige kuhura kiama kia Jubilee ni undu wa mundu uyu tondu party leader wa kiama kia Jubilee Uhuru Kenyatta ndarahura Gachagua deputy party leader na niwe presidential candidate Matiang'i ndarahura Gachagua secretary general na niwe mwandiki munene wa kiama kia Jubilee ndarahura Gachagua chairman David Murathe mena muthurira mumathai witagwo ndarigano ni rwa riake matirahura Gachagua okay mundu no umwe tu muhuraga na tareke ngurie mubizo mundu atakire na kiria Jubilee atakire na giti he is not a NEC member he is not a county member he is just a member of Jubilee party ni member wa Jubilee no na ndio kana thai bethe wari okukana yumire no ni member ta milioni iria ndio kiama kia Jubilee kina andu milioni 7 million members in Kenya he is among the 7 million surely tondu we no mugambo ena guo na ndio kire marorania mari hamwe ari ofisi yake no amurutagira wira wa communication ni marianeire ni manyuaneire ni matindanitie ni mabangite hamwe magicoka makimenana na ni mundu umwe tu andu aria othe mamenanire na Gachagua ri me siasa-ini ri ni aingi ona angi ni meguka haha dauma niguo kai Gachagua rakira ukirakario ni acio niki akarakario ni umwe ararakario ni umwe tondu e Jubilee ingithaitha Gachagua atiriri nie tutukirikia ingithaitha Gachagua undu umwe amenye ni kuri bara ya mundu na ni kuri bara ya andu bara ya mundu ri ni umwe ucio mamenanaga na makagiana ri ni atiga na kiama kia Jubilee surely Uhuru magai Uhuru arugamite akoigatigana na Gachagua ri ona kenda kingi kuigwa Zakari tugithingata uguo ngugite what's at stake uyu ni mumemba wa kiama kia Jubilee ona dio niwe ugaga niwe ugaga no mĩario yake ri ironekana tereka atia kari murugamo wa kiama kiake koguo ri kiama kia Jubilee gitire na mandate o yothe no tutare kire ingika ri hihi uria kiama kingika kumukiria kire kiama kingika ri reke ngwire na ni wega no worie kiuria kire kiama kingika kia Jubilee iguru rigi mundu ta Ngunjiri wa Mbuguri ni kumudihi whip but he's not an official ta unaona kwa ni official wiki ya maini urari oguo ati kana ni deputy organizing secretary kana ni organizing secretary kana ni director wa election ucio mundu angithiete tene no neki guikara thi kamuingata
na Uhuru nä atwärire atä rä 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 a tå rarä thä ka må mbi oigire atä rä rä må ndå å rä a ũtakũhota gũtiga wana å cio wa irumi rä auti nä nja å guo nä guo Uhuru augire na gĩthweri na Gĩkũyũ auti nä aume kĩama ũndũ ũrĩa angĩka rĩ na rĩu haha noho ingĩkiuga rĩ angĩkorwo biũ mũndũ ũrĩa ũrarakaria Gachagua atĩ mũndũ ũmwe tu nĩ atũma atũhakĩre kĩama gĩko rĩ akĩhũraga candidate witũ rĩ angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ ũmwe na nĩ Ngũnjĩrĩ wa Mbũgũ rĩ Secretary General ena mandate ona ta convene mũcemanio wa neki ena mandate ya kũmwandĩkĩra marũa kũmwĩra dear Jubilee member Ngũnjĩrĩ wa Mbũgũ, it has come to our attention that of late you have been ũhoro wa Gachagua, the party is formally asking you to cease and desist from your attacks on our united opposition candidate partner DCP party leader partner opposition ine. Please stop. Asokerwa atiriri, if you don't stop the party can take further actions including but not limited to expulsion. No tukoigatekia maonawe tuge tutigũkwenda no thie biũ rĩu rĩ tareke ngwĩre angĩkorwo ũguo nĩguo angĩkorwo ũndũ ũcio nĩguo ũgũkiria Gachagua kehũthĩre kiugo kĩu angĩkorwo kũingata angĩkorwo Ngũnjĩrĩ ũcio thĩna wake mũnene ũcio aranyitithania na Jubilee rĩ one tũgie kwamba kũmenyekana nĩ member wa Jubilee okorwo nĩ member rĩ andĩkĩrwo marũa andĩkĩrwo marũa ma kũmwĩra tũtikwenda maũndũ mau rĩ athiĩ tũtingĩmũkiria by the way reke ngwĩre he has a freedom of expression na tũtingĩkiria andũ thĩ ĩno nĩ yokire social media ithuĩ no tũmwĩrire ũranyitithanio na ithuĩ ũgatũhũrithia ĩka ũguo ĩ uma ũkarũe na nĩ reke ngwĩre niĩ nĩ njũĩ Ngũnjĩrĩ wa Mbũgũ mũno ũngĩmwĩra atige kũhũra Gachagua ũmũthĩ aikare Jubilee kana oime Jubilee akamũhũre nĩ angĩthura kĩ angĩthura kuma na nĩ wega nĩ haki yake I have no problem with his niĩ ndirĩ na ũru na expression freedom ya expression yake no nĩ kuga ndĩroiga atĩrĩrĩ tondu expression freedom ya expression yaku nĩ ĩrahũrithia candidate wa Jubilee presidential candidate na ĩkamenithia Uhuru na kĩama rĩ please mũndũ witũ ko tangĩtiga bara irĩkũ icio koguo rĩ niĩ ũrĩa ingiuma ingĩra ndĩ haha ũrĩa ingĩra Gachagua nĩ rĩrĩ reke tũtige kuga waru ĩmwe nĩ yabuthia ngonia reke tũtige kuga atĩ mũndũ ũmwe tu nĩ egũtũma ũhũre andũ tareke ngwĩre Matiang'i akwahete Gachagua gĩtĩo mũno very respectfully mũthuri mwega na ndamũhũraga Matiang'i ndamũhũraga Matiang'i ndamũcambagia Matiang'i ndamũheaga conditions Matiang'i ndarĩ amwĩra ĩka ũndũ mũna nĩguo twendane Matiang'i athiaga na mbere na kũruta wĩra wake na anjĩrire atĩrĩrĩ na rĩu hakĩrĩ hega nĩ wega nĩ ngugĩra ũguo wathiĩ Kameme rũciũ rĩ ĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ a nyũmba ithuĩ tũtikũrũa na mũndũ niĩ ndirĩ na ũru na mũndũ ndirĩ na ũru na united opposition ona ũmwe kuma Mathakarũa gũthiĩ Eugene Wamalwa gũthiĩ Kalo Matiang'i ndarĩ na ũru na mũndũ ona ndakona ũru na mũndũ ona ũmwe kĩrĩa gwĩka rĩ ona ahũrwo rĩ ndagũtiga gũthiĩ na mbere na gũkora andũ matũũra-inĩ na nĩho aranjĩrĩire nĩ arambĩrĩria thabarĩ Kiambu nĩ egũcoka oke Mũrang'a nĩ arabanga mũcemanio Nyĩrĩ nĩ arathiĩ Naikuru kwamba gũthiĩ kũhingũra ofici cia kĩama kĩa Jubilee na gũcemania na officials kũmera harĩa bũrũri worĩire na harĩa tũgũcokeria rũĩ mũkaro koguo rĩ inegene rĩu rĩingĩ rĩroima na kũu rĩ rĩngĩ no ko responsible nĩ thũ citũ maũndũ mangĩ ona magĩkĩka ona no korwo mauma ofici ya Ruto okay kũhũrithania andũ aya matikaiguane na hau nĩ kiuga atĩrĩrĩ Gachagua agĩe na ũgĩ mũingĩ agĩe na ũgĩ mũingĩ wa kũmenya atĩrĩrĩ ta rĩu ona angĩkorwo nĩ ararakario nĩ mũndũ ũmwe rĩ mũndũ ũcio no akĩrĩ China mũndũ nĩ ethagwo ona ta rĩu nĩ tuge nĩ arakario nĩ for example Matiang'i nĩ tuge Matiang'i nĩ athiĩ handũ aria kĩũndũ na ndarĩ history ya kwaria ũguo nĩ athuraga ciugo nĩ tuge Matiang'i nĩ amũrakaria handũ ha kũmũcokeria kĩng'ang'a-inĩ na radio ici rĩ na TV ta ici rĩ nĩ amwethe athuri makĩrĩ kuwa gũtũmaga harĩa tũkinyĩte rĩ tũtirabatara rĩu kũhũrana harĩa tũkinyĩte tũrabatara gũkorwo rĩu mũndũ etirwo Matiang'i ambe aingĩre Gĩkũyũ-inĩ athiĩ Kamba-inĩ athiĩ Maathai-inĩ athiĩ Cumarĩ-inĩ Gachagua nĩ aragia mũno ona harĩa atarabatara kwaria na for example na tũgĩcoka hau thutha ũhoro wĩgiĩ gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa akorirwo akĩanĩrĩra atĩ nĩ maiguithanĩirie na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka ũrĩa mekũgayana iturwa kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ aragia mũno kũringana nawe ũrĩa nginya hĩndĩ atabatie tanjũria rĩngĩ ndũgekĩre ciugo nyingĩ tanjũria tu ũguo wanjũria kũringana nawe Gachagua nĩ aragia mũno rĩrĩa nginya handũ hetegũbatara akorwo akĩaria mũno mũmbi tarora kamera ĩrĩa namba igĩrĩ ũnjũrie ũguo
Zack shokia kĩũria gĩakwa. Arĩ ndenda nĩ mũbi tambo tĩ hanini mũbi. Nĩ mũbi witũ. Nona kamera ĩrĩa. Yaku nĩ ĩrĩa. Cokia kĩũria kwa Zack. Kamera ĩrĩa rĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Kĩũria kĩu rĩ ũngĩũria mũingĩ wa kawaida. Nyũmba itũ ĩrĩa ĩratũthikĩrĩria rũcinĩ atĩ ũmorie Gachagua nĩ aragia mũno nginya harĩa ategie gũkorwo akĩaria. Niĩ ngĩgũcokeria ndĩ ũmwe. Mũingĩ wa kawaida ũgũcokeirie tene. Na arĩ koma nĩ gũkorwo kĩũndũ tũngĩaigua mauge kana mauge acha nĩ ũngĩaiguĩra na matũ maku mũmbi witũ kaire tũkarũrĩte. Nĩ ũngĩaigua. Na gĩkũyũ kĩega rĩ tondũ tũroigire tũtige kũmwarĩrĩria mũno rĩ ndĩ na watho kuma kwĩ Uhuru Kenyatta tũtige kũmwarĩrĩria rĩ. Andũ aya mũgwanja ngũgũtarĩire rĩ. Arũme 6 na mũtumia ũmwe rĩ. Ngwĩrire atĩrĩrĩ mamathe ũgĩ wa Ngai na wa gũciarwo. Ũkamenya ũkuuga atĩa, ũkamenya harĩa ũkuugĩra na ũkamenya ũkuuga rĩ. Na makĩria mũno kwĩragwo atĩrĩrĩ my sister, my lovely sister kwĩragwo atĩrĩrĩ knowledge is knowing what to say. But wisdom is knowing whether to say it. No anyita atĩ mũndũ wĩna ũmenyo rĩ nĩ amenyaga ũrĩa kuuga. No mũndũ wĩna ũgĩ nĩ amenyaga kana nĩ ekuuga ũguo kana ndekuuga atĩa. Ũguo nĩguo ingĩgũcokeria kĩũria kĩu wanjũria. Nĩguo njĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ matikae gũkorwo mena kĩeha kĩingĩ. Reke Kalonzo agethe kura. Reke Matiang'i agethe kura. Reke mũndũ wetirwo Gachagua agethe kura. Reke Martha Karua agethe kura. Reke ithuothe tũthiĩ kũrĩ andũ na tũmathikĩrĩrie ũhoro wa gũkagĩa candidate rĩ mũndũ wetirwo mũmbi rĩ. Andũ matikae gũthiĩ mũndũ twambĩrĩrie na mbere nĩkĩ. Why are you putting the horse before the cart? Ũhoro wa candidate no ũgoka. Kana ũgoka mwaka ũyũ. Kana ũgoka mwaka wa 2027. Nĩ gũkagĩa candidate ũmwe. Na candidate ũmwe rĩ ona no koti gũthurwo agathurwo. My dear sister, toko ti gũthurwo. No. Maybe it will be so apparent. Ito githe mũingĩ ndĩrona. Tareke ngũrie mũmbi na ndũkanjokerie. Ũguo wanjũrie ndarĩ gũgũcokeria. Mũraruta ruto nĩkĩ? Ndaba gũthogotha rĩu mũtwe. Na tiwe nĩ mũingĩ. Nĩkĩ kĩratũma mũrute ruto? Githe hatirĩ na itũmi. Itũmi icio rĩ cia tũraruta ruto nĩ kũremwo nĩ gĩthomo, nĩ kũremwo nĩ gũthondeka ũgima wa mwĩrĩ, nĩ gũtũra henagia rũrĩrĩ, nĩ gũtũra henagia bũrũri, nĩ gũtũra aitangaga indo cia mũingĩ, nĩ ũici wa mbeca na generally kũremwo nĩ gũtongoria bũrũri. Maũndũ mau rĩ marĩa maratũma twende kũruta ruto rĩ twĩgie kũruta ruto twĩkĩre mũndũ ũhana atĩa. Ũrĩa ũkũhota maũndũ mau mothe areme. Rĩu nĩ tũkorwo tũkiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo tũrenda kũingata ruto one term Ruto must go. Sawa? No rĩrĩ mũtikoigĩrĩrie Ruto must go one term, Ruto must go agĩthiĩ rĩ kũingĩra mũndũ mũru kũmũkĩra. Okay? Tondũ ona tũkiugaga athiĩ na nĩho koretwo ngĩra gĩkũyũ gitũ. Rekei twĩcirie atĩrĩrĩ na nĩho ithuĩ tũraruta wĩra ũcio rĩu wa meciria. No nginya tũrehe mũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Na nĩho rĩu hau nĩho mbara ĩrĩ. Tondũ kweheria Ruto rĩ akĩrĩ mũthenya ũmwe mũmbi witũ tũgokĩra rũcinĩ rũmwe mweri 10 wena na next year. Magai tũgokĩra one morning pa presidential nĩ twamweheria. Mũgekĩra kĩ? Ndinoria u mweheria ũyũ mwekĩra kĩ? Kĩu tũgekĩra rĩ nĩkĩo tũraruga. Na tũtirenda gwĩkĩra kĩndũ kĩngĩ tũrehera mathĩna. Tũrenda atumia aitũ makaheagwo twana makainuka. Okay. Ukaheo kirai na ukaheo kanyamũ kĩrĩa gatauro na ukaheo tũdaipa. Ũrĩa Uhuru atigĩte Kalinda mama. Tũrenda gĩthomo kĩrĩa ndathondekaga TVET skills anake itũ magĩe na kothi cia moko. Acio arahenania nĩ aratũma nja wa bũrũri arĩa twateithagia magĩe wĩra. Tũtiatrainaga anake magathiĩ nja wa bũrũri teke ngwĩre. We are training our own labor here in Kenya and East Africa. Bũrũri wa Kenya nĩguo wĩ mbere mũno ũhoro wa skills. Na rĩrĩa ndanengeretwo wĩra wa TVET nĩ Uhuru wa Kenyatta rĩ vision ĩrĩa ndarĩ nayo na ĩrĩa twacorete rĩ yarĩ ya mũndũ wothe nginya arĩa atumia arĩa ahiku matarĩ wĩra, atumia anini a marika maitũ arĩa mahikĩte matirũndũ mekaga. We had a program for them. Mutumia warĩkia gũthondeka twana twathiĩ thukuru hau nja haku rĩ hena gakothi ũngĩthiĩ gũthoma, thoma gũthondeka njuĩrĩ, thoma gũthondeka kũruga nĩguo mutumia ũcio no atuĩke chef. Ndio kana nĩ mĩkawa ĩno tũthiaga kũnyua cai mũmbi twaima haha andũ arĩa marugaga ti anake nĩ atumia na athuri na mũndũ arĩhagwo 100 kana 200 kũruga irio gũitĩrĩria thamaki maguta na kũmĩgarũra nĩ wĩra. No nginya ũkorwo ũmenyete maũndũ marĩkũ. Twarĩ na vision nene mũno ya kuuga atĩrĩrĩ rekei tũhe andũ aitũ skills tondũ kothi ĩ moko ndĩbuthaga. No gĩthomo kĩu kĩingĩ gĩa kuuga ma university tarũ ndĩrona andũ makiuga ta ma university nĩ njega no ndĩgiĩ kũheo mũndũ ũtarĩ na skill ya kwĩyethera gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua tu. Twarĩ tũgĩe na thirikari kana maũndũ marĩa tũrenda mũndũ ũngĩhota kũnina njohi cia ibango. Niĩ nyumĩte kũrĩa gwitũ Kĩgumo, mũciĩ wakwa wĩ kũndũ gwĩtagwo Karinga na andũ a Karinga mageithĩke mũno harĩa ikũmbĩ na mũrĩmo ũcio wa Kĩnyona.
anake aitũ maranyua njohi makaringa thĩ na njohi ĩyo nĩ ya ciringi 30 rĩu rĩ abotigane na nyui tondũ manyuĩte makarema thaa mũgwanja maranyua anake maranunga mainganua mũndũ aroka ũguo themiwa aroka kũnjĩta mũheshimiwa kĩhera nĩ mai ma ng'ombe kanua rĩu rĩ andũ acio rĩ matirĩ na thĩna nyui arugi a njohi icio rĩ nĩ andũ a gwitũ mathondekete nginya warehouse matũũra-inĩ njohi yarehirwo nyũmba nja rĩu rĩ tũtingĩtũra tũthakaga na maica ma andũ anake aitũ magũkĩhuka mataragĩciara tũnatharĩ tũtũ tũrathondekwo gwitũ Mũrang'a rĩ tũtirĩ na ciana cia gũthiĩ tũroiga atĩrĩrĩ Ruto nĩ egũthiĩ nyũmba no nĩki kĩroka nĩki kĩroka ndinoria ũ tondũ ndahota kũria ũ mũnjĩre nĩki kĩroka twaruta kĩ koguo tondũ agenda nene ya United Opposition ĩkoretwo ĩrĩrĩrĩ agenda ya kweheria Ruto gutikoretwo na ũndũ ũngĩ makĩria na nĩkĩona mũtarĩ mũramenyithia mũingĩ no mũiguanĩire tondũ mũtiguanĩire kana manifesto nĩ ĩrĩkũ kana manifesto no ũyũ ũgũkorwo akĩringana na manifesto koguo kiu nĩ kĩũria a Kenya mabatie gũkorwo ihinda nĩ ikinyu a Kenya makorwo makĩyũria atĩrĩrĩ aya nĩ wakorwo kĩgweta angĩkorwo nĩ kũhũrana na njohi cia ibango angĩkorwo nĩ gĩthomo angĩkorwo nĩ ũgima wa mwĩrĩ maũndũ mau mothe rĩu nĩ mabatie haya agenda mwĩnayo ta United Opposition turenda kweheria Ruto nĩ mauga ũguo no ũraringana na maũndũ marĩa tũraiguanĩra atĩrĩrĩ maya nĩmo turenda na nĩmo mũingĩ ũrenda yes teke ngwĩre mũthuri ũyũ ndetwo Matiang'i agĩũka gũkũ rĩ ithuĩ tugĩtwo aretirwo nĩ anake agĩũka gũkũ araumĩte kũ World Bank araumĩte World Bank na reke ngwĩre nĩ wega twĩrage andũ mũndũ taumagaraga oiga no nyina we kũruga wega na tu mũndũ taumagaraga rĩ tarũrio kana wana utaka na tata wanyu rĩ kwanyu nĩ kũ Mũmbi ngwĩte nĩ Naikuru tata wanyu ũrĩa ũtathiĩte mũno rĩ nĩ itũra rĩrĩkũ kũrĩa Rungai itũra rĩrĩkũ nona Kĩamunyi nĩ ndĩkũ Kĩamunyi nona tata wanyu ũrĩa ũtathiaga mũno atinda hau Kĩamunyi thoko wainũka na tũratu twega ũũ rĩ na tũgũrũ ũguo tũhana gũthakara rĩ tata wanyu wathaka no agwĩte mũmaraya tondũ thĩ kũndũ athiaga atĩ woka na tũratu twega ndũraikinyũkia wega nginya bũrũri wothe ũrona andũ no ũgwe ũcio rĩu no akũrume tondũ ndamenyerete ũthaka wa mũthemba ũyũ na oĩ mũirĩtu wothe wekĩra iratũ ndaihu arutaga wĩra wa ũmara tondũ ndarĩ kũndũ athiaga no mũndũ tata wanyu ũrutaga wĩra Kitengela Mombatha kana wana umagara goka Mũrang'a agathiĩ Tanzania akuona ũguo akwĩra so I love Mũmbi I love the way you look uragũrire kũ yani nĩ akũ appreciate opposition united in a secretariat itongoragio nĩ mwariria wayo wetagwo Muhisa Kitui Muhisa Kitui rĩ arĩ United Nations Commission on Development kũrĩa kũndũ gwetirwo Geneva nĩ mũthuri ũhĩgĩrĩire maũndũ maingĩ mũno Matiang'i ararĩ World Bank athuri acio erĩ nona nĩ matwaranaga thikũ ici ndũkona Muhisa mena andũ acio angĩ matiendaga kũmuona na nĩkĩo ũrona nginya matiendaga nĩngũkwĩra na nĩkĩo ũronaga rĩrĩ kũrĩ andũ opposition matiendaga Muhisa na Matiang'i makorwo nao tondũ rĩrĩ mĩcemanio yathio metha-inĩ rĩ athuri aya erĩ maroiga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo politics na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo implementation politics nĩ kwĩra andũ ũrĩa tũgeka implementation nĩ kwĩbanga gũgeka athuri aya tondũ nĩ mohĩgĩrĩire mũno maũndũ ma wathani wa thĩ rĩ matongoretio nĩ mũndũ wetirwo Matiang'i maikara thĩ rĩ nĩ mabangire kaũndũ tareke ngwĩre na ndikwenda kuga ũguo no nĩ ngũkiuga I can be proven wrong later harĩ United Opposition ciama icio ndakũgwetera mũgwanja no mũndũ ũmwe tu ũrabanga ũrĩa bũrũri ũgathwo no mũndũ ũyũ ũrabanga ũrĩa bũrũri ũgathwo na arabanga ena committees I'm one of the people in those committees gĩthomo rĩ kĩnengeretwo expertise andũ maraikara thĩ tarĩu ira aratindire nao andũ moĩ gĩthomo former ministers, former assistant ministers, former directors of education andũ moĩ gĩthomo kuma 1963 ira Matiang'i aratindire nao akĩmoria atĩrĩrĩ andũ aitũ Ngai angĩtũiguĩra tha atũnengere bũrũri ũyũ 2028 mũkende twĩkete na gĩthomo nyandĩkĩrai haha nĩguo ngĩthiĩ kũrĩ andũ rĩ nĩ njũĩ ũrĩa ngeka na gĩthomo na ti kũmahenia kana kũmaiguithia nĩ tuonire ũrĩa Kenyatta ekire na gĩthomo nĩ tuonire ũrĩa Moi ekire nĩ turonire Kibaki ndararĩ kwa Uhuru gĩthomo gĩkĩ nĩ ndĩkĩũĩ rĩu rĩ mũngende tũgeka atĩa
kuri andu agacemania nao rucio Sunday health sector expertise riu ri NHIF ni yarutaga wira yari thukuru yari borithi yari arimu-ini arimu ni makabagwo na twana ni rakori nyamwira tagwo Edwafia arimu kana kararwara gakarihwo NHIF umuthe kana gaku Ngai ateithie gatikarware mumbi witu ateithie tu tondu gakoraga geita imira gagikua hindi itu twandikite watho tukoiga kana karwara kwina nurse every school nurse muhure thimu kagirwo gathi gathoro koguo in short ni kuga atiriri mundu uria ureciria uria bururi uyu gathwo twaneo mathagari no umwe na ni areharirio uria geka toguthie kwariria andu nitafanya nitatenga ni arebanga koguo ri muti utari matunda ndoikagirio mahiga koguo ri wona ona Matiang'i akihurwo ri tondu ni ukuigwa na mundu wetirwo Kalonzo he hindi aritie kamuhwa tu ndari uru Kalonzo no ni he kamuhwa aikitie mena thina muingi muno na niho Uhuru igire atiriri twikuria Thika andu acio othe maretha giti gia president ri gutiri mundu itoi uyu ndiramuneire ri ona ndioi kwao Uhuru ni oi Saikuru wa Kalonzo Uhuru ni oi wa Munyoro Uhuru ni oi Gicugu kwa Matha Uhuru ni oi kundu kwa andu ayangi no ndoi Matiang'i aumite itura ririko no augire na kanua na akiuga na baba ona ndo ni ndimoi uyu ri ndiramunengereria tondu ndikwenda mugathie thoko handu ha kuinukia ngoima muinukie nugu ugo niguo atwirire tondu kurenda mathia thoko we wakenio ni kanugu na akiuga githurano no thoko tuthuraga andu aria maratuthekia handu ha guthura andu aria mena wira kire gituma ungejuria ngirikia ri kire gituma ni support Matiang'i na ti mugikuyu okay na ti Uhuru anjirie support Matiang'i twari ndugu nake o riria ndaingirie thirikari ingiona Ngai Ngai njamba ya wira ni iriku ino niyo njamba ire ngihota wira ni ndiri uru na Kalonzo ndiri na uru of late na mundu ucio retwo Gachagua ni ndiri na uru na andu acio ngimaretha ite ona Matha ndimwendete muno ni ngathere nyendete muno by the mutumia uria ngoragwo hold it in the highest regard hari maundu ma reforms and politics na mutumia nginya mitugo yake miega itondu siasa nginya no ethics ni mathakarwa ndiri uru na andu acio no mundu uria urabatara guka thutha wa Ruto 2027 mundu ro kuhota kuhata nyumba tondu riu ihuire rurua mundu ro kuhota kuhata rurua mundu ro kuhota kuhata giko kire ki nyumba ndagika ino mundu ro kuhota gutwehereria da na bea iria ciraturira nguo nyumba mundu ro kuhota gutuninira ruo na maithori maria marariria andu kuria itura-ini na makiria njohi ciranyuo kuria gwitu Murang'a andu aria maraciruga matura mahea ateti mbeca marehete warehouse kuria njohi riu ona nite kuheana rahe no marariha na thire anake no imagine mumbi hete mundu wira ngamwira tathie undemere miti 5 kuria githakai undehere agokaga kwira munene ona miti ni ndatema ai ona ndukambe kundiha tatumira ng'ania ciringi 30 akainainaga aratumirwo 30 na niyo nie ndioi 30 icio ri ni njohi athie kunyua koguo na maranywa njohi na thire kai mikore ino araugia ya marogaga andu aitu kai maruete rucini ata ndu tunginina we can take them down no riu ri no ngihota kumanina mumbi witu ndi murakaru hanini njohi na nie ndinywa njohi koguo ti ati ni njohi nyotete niyo no ni ndrona uria reka ngero andu aitu na aria maramiruga ri ni andu aitu no manyumba marabatia Thika no manyumba marabatia Murang'a town no manyumba marabatia guku Nairobi no migunda ya macani maragura no matunda marahanda ma makorobia na guku Makuyu na ni njohi mararuga ya kuroga rurire rwitu rwa Gikuyu mundu ungihota ri no umwe kumanina tondu ni amaninire rire twariho acio angĩ ndĩraigua makĩaria rĩ nĩo mamacokeirie licenses mũmbi witũ kaĩ mũngĩ ũragĩtwĩrorera nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ mũingĩ ũyũ ko ũtangĩkĩrora onaguo wone atĩrĩrĩ no ũngĩhotana na wĩra ũyũ wĩ mbere mũmbi Zack ni wakorwo ũgĩtambũrũkia ũhoti wa Dr. Fred Matiang'i na no ingĩenda kũigua mawoni maku tondũ tũrakĩona andũ erĩ thĩinĩ wa United Opposition rĩ tũrageria gũkorwo tũkĩrora maũndũ maya mothe nĩgetha tuone uria maundu megũikara no mawoni maku ni mariko megie mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka eta mutongoria uria anatungata nginyanagia na riu mawoni maku megie Kalonzo eta mutongoria ni mariko Kalonzo Musyoka ri Kalonzo Musyoka ni wenda support president mwaka wothe wa 2023 Kalonzo Musyoka ndiraturaga ofisi yake SKM Command Center mwaka wothe wa 2023 Kalonzo Musyoka 2023 nigukwira niki Kalonzo Musyoka
ndiramuheaga kindu gitagwo unsolicited political advice. Uguo ni kuga ndiramurihagia kumutara kiuteti. Ona hindi imwe ri ngibanga na ngeiguithia na ngehoya TV imwe ya guku bururi-ini ya Gikuyu ikoragwo na kibindi giukaga Sunday hwaini atwarirwo na tukiguana na andu acio agitwarirwo gwake mucii mwaki ugiakio akiariria na ndari aria na TV cia Gikuyu ringi kuma hindi iyo. Niyo nikigeta ma support Kalonzo tondu ndageretie kuria Matiang'i America ni uroka akanjira itua riu nitugutua mwaka utaneka atia utanathira no hindi iyo ri Raila ni atutiga Raila ni ambiriria guthii kwiruto mirurungano ni ihurirwo ni ambiriria guthii kwiruto riu ri na tondu ni ndi ndakorwo ndina bata na Ruto ndi ndakorwo ngimwenda riu na ni hindi ndagiprove uria nderaga andu ni gwakihanika mundu ndaihotana na wira ri riu ngiona atiriri mundu watigana uyu umwetu uria ungihotana na bururi uria ungihota guthii kundu andu mauge o ni turi twa muigua. Secondly, he was a vice president 2007 to 2012. Ndatiganire na Kalonzo niki ndatigire Kalonzo ni undu wa Matiang'i tondu ndoritie Matiang'i kanero kana ranjirite rira njirire riu ni nguka na uthondeke tuthie tugacere Kitui nawe muthenya muna na agiuka na tugithie hau noho ndatiganire na Kalonzo ti kumumena na ti kuhitiria ni tondu Kalonzo na Matiang'i ni thina iguru na ndauga ni thina iguru niki kindu gitagwo track record. Boga Kalonzo na Matiang'i ni thina iguru urutini wa wira wa muingi ni thina iguru na kamera iria urarega kurora ri ungiuria andu Kalonzo ungiuria andu Kalonzo mena Matiang'i no ngihota wira ri abaheri kiwa president no ngihota wira Kalonzo mena Matiang'i everybody will tell you kana tukiugia atiriri mundu akagirwo na miti iria etuirire ni tucira ikihoto na miti track record muti ukaigwa haha ucio ungi ukaigwa haha athuri magacira mundu aroragwo na uria ekite Matiang'i no tutioi twamumenyire ri 2013 niki ekire ari minister ya ICT abiririe hau ararikirie security kogwo tumuwe miaka 10 ni igwa haha. Kalonzo no Kalonzo ni ari MP wa Mwingi na arikirie vice president rungu rwa Kibaki miaka yake ni kuma 86 to 2007 iyo ni miaka igana 86 to 96 miaka 10 96 to 2006 miaka 20 2006 to 20 kogwo nituge hari 21 years iri ari wira-ini ito tutingimutwira na miaka ino atakoretwo thirikari-ini miaka ino yake 20 na miaka ino ya Matiang'i 10 eri mena mathaga ma bururi tathikiriria Kalonzo ari foreign affairs minister Kalonzo ari minister wa githomo Kalonzo ari minister wa home affairs maundu maya me matatu ri no turingithanie na ministry iria ithatu ciari na Matiang'i. Matiang'i ari minister wa ACT ari minister wa githomo ari minister wa migunda ari minister wa security niguo tutige kuga ona heria ng'ania aumite kuna kana maundu mau manari Matiang'i anakorwo ministry inya Kalonzo anakorwo ari ministry inya Kalonzo anakorwo ari vice president nake Matiang'i anakorwo ari tarora vice president no anyita hindi ria Ruto athire gutangata ngari na hindi ria athire aremirwo ni wira agithie Bururu ri na mihungu tukori twatigeirwo Matiang'i no ari in charge of government. Uhuru niwe a in transit no amuheire giti kimwe tondu deputy president gakirwo na mwene amuheire giti getagwo chair of cabinet implementation committee ministry ciothe ciari rungu rwake kogwo ngimwita vice president andu aya matoranite yo Matiang'i ari vice president miaka 5 nake mundu wetirwo Kalonzo ari vice president Matiang'i ari ministry inya Kalonzo ari ministry inya mundu wetirwo kihoto ri angiuka metha-ini ri riu ni tutaremete no arutire wira ministry icio inya na arutire wira uriku kogwo tungitara ri ndire na nikio ndakwira Kalonzo ri na ndari uru na ndire uru nake actually he is a very good man gutire mundu mwega ta Kalonzo tondu kaigwa kirumana Kalonzo ndukaigwa agicinura mundu na Kalonzo ndukona murakaru atikana ni araikia ciugo na tu Kalonzo opposition ino ndari mundu arahura ndari mundu araruma ndari mundu we ni wira wake areitiria riu ri muthuri ucio akigwa ha metha-ini ri na igwa ha na Matiang'i ri tuyuria atiriri bururi uyu ri urabatara president mwega thutha wa Ruto kana urabatara president ruthless ukuruta wira thutha wa Ruto tondu Kalonzo angituika president gutiri ndu ngicenjia
kungikara uguo ni kwega gutiri mundu ngikona na uru. By the way no bururi ndurathie na mbere na nduracoka thutha. Exactly, ona no thengio muno kiu ni kiugo kiega. Bururi ndungithie mbere na ndungicoka thutha to ni muthuri mwega wa andu othe ri. By the way angithurwo mundu wa mbere kuga ndakahutia angikora Ruto. Reke yona kekere ni former president ndagatunywa mbeca ciake. Tigo goya maratunyaga Uhuru. Kalonzo ndangitunya former president mbeca. Na ti wega gwitunya former president, okay? No ni kuwa ndiroiga atiriri. Tutingithie mbere na tutingicoka. No ithuiri ndathikiriria muingi uroiga atiriri. Zack turenda mututhurithirie Matiang'i niwe niki? Tondu nitukwenda kambuni ici cirendio cia thirikari agacokia. Migundere yothe iyitwo iria yari itu. Tuwe yari ya thirikari iyitwo ni andu aria marathana na Ruto igacokio. Mbeca iria ciothe ciyitwo cia SHA. Mbeca iria ciothe ciyitwo cia mabarabara. Mbeca iria ciothe ciyitwo cia yetagwo tena yanake Hustler Fund. Mbeca iria ciothe ciraiywo thaa ici nyota. Tondu mbeca ici niko iyo iraiywo cigicokagio mihuko-ini ya andu tugatucokeria. Reke ngurie umbi niguo nyume hau. Riu hana ni mumbi na ndikwenda ukorwo wi biased. Andu matigakuhure tu. Gatakati ga Kalonzo na Matiang'i na ndukajokerie ri no ungituma agategethwo ariga ndugacokie. Reke muingi witu wiurie kiuria kiriku maria yeri ri tondu gikukire ndaru kuria nyama. Nyama ino turenda kuria ri ni thwariga na nituramenya iki mamo. Gatakati ga Kalonzo na Matiang'i no ngitunyitira thwariga iyo. Zack tugithiaga na mbere na tugiuka kurikiriria ri ina scenario tondu of course inywe mwita Jubilee DCP nacio gina Waipari moya atiriri uria tuigirire metha-ini ri kuhitaitana giturwa kia president ri niwe ugakorwo ariho kana niwe ugetikirika ni United Opposition. Ina scenario ati andu the maiguanira kana majority maiguanira ni Matiang'i ri na hena sectors kana fractions igire irona ati ndagirire ri mukahoreria maundu maya na njira iriku ndirauga uguo tondu mwaka umwe na mieri minini that's a very short time muka resolve maundu maya na njira iriku. Wa mbere ni kuga atiriri ciugo cia mundu niguo hinya wake. Hari andu ayo othe ri na igana moigite mangikaga gutuo ni magatu support. Matiang'i ugite maita mana ni ndenda gutuika president wa Kenya na ndiroka na kiama kia Jubilee na track record. Mugathi uguo metha-ini ino yetagwo opposition ihe giti giki ri ni ngaruta wira na ndikamundu aturauga atiriri I will not let you down. Ndikamutirika na ndikamu disappoint. Ngaruta wira uria murecirie hana. No mugathi muge mutina heri mwahe mubiri kana mwahe Zack ni nga support mubi kana Zack na ndamuhe kiugo giakwa agacoka agaikarathi. Urego agachagua kiugo guo ati angikaga kuheo ticket neka support yake. Urego Kalonzo kiugo guo ati angikaga kuheo ticket munengere ng'ania ni ngamu support. Uri waigua tondu ndiragweta acio atatu tondu opposition ni muico horo ni andu acio atatu nio marenda giti gia president. Ndui ni ndaiguire Gachagua ni arenda president ni ndaiguire ria keri hehe ndambiriirio guo ndui ni kiathire Nyandarua ndio kana to waru agikena he was very happy akiuga ni ngwenda president riu nani uria ndona ri agicoka agitiga agicoka riu twacokereria ri riu ndiracokire kuigua this weekend akiuga na kene na ti uru. By the way let me tell you mimi am not against that. No riu ri muige wa Ngai niguo waigua akiuga ni enda president uthekaga no gwa ready andu ati mundu wetirwo Ruto oiga Singapore andu magatheka ona kendo ya thiriri augaga ni atuika president andu magatheka riu ri onake ndaigua kiuga andu aya ngeri umwe wao angikaheo ni agatuika. Koguo ri Matiang'i ri ehothete na miario akehotha na kihoto na akehotha na ma akoiga angikaheo president he will deliver. No angigakorwo tu agathurwo in a competitive honest process ni akama support tu akefuru. Ucio niwe mundu wira gwatire Biblia-ini he mutumia wonire kana gagithijwo tondu ni gakomeirwo gakua karia gatigara ri uyu ngiakiuga ni gake. Mutumia rire igwira ni geguthinjwo gaturani uri Solomon amenyire mwene mwana ni uroire gatikora gwo ni andu aigana me opposition iyo acio twagweta mugwanjai makoiga kana gatikora gwo tondu ndina heo uri uroiga handu hagakue kaba kana yo mutumia ungi ucio niwe wagirire gitikiu gia president. Thegi muno makiria Zack second 32 mathaa ni matutengeretie muno makiria kiugo kia mwisho tukirikiriria Zack. Ingenda kwira andu aitu atiriri matikahike ruo ta mutumia waimite Nyeri wetagwo Nyagaki ahikire ruo ni undu wa kurumwo kana gagikua tigai kuhika ruo kinde kiega andu aitu ni tuthie na mbere na kuiga maitho maitu kuria gwa kuga turenda bururi ukahana tondu riri na ni ngoretwo ngira andu mumbi ndenda andu aitu mehere meciria-ini
ma gwiciria ati kuga one term kana kuga Ruto must go ni kuiganu ni kwega ni kiundu kega muno gya guthie harambe one term kau ni kaundu kega no turenda kuga atiriri mundu ule gucoka guka thutha wa Ruto ri ni tugie kwambiriria kumwiciria Ruto twatigie mwaka na mieri ire Ruto ambiririe gwiciria one term irare ya mwaka mugima ni njega na ni racokaniriria andu no ni twambiririe gwiciria atiriri yes one term sawa ni twarikia ni one term no ni twambiririe gwiciria atiriri mundu ule ugoka thutha wa Ruto ri agakorwo hana atia nyumba itu murenda mundu uhana atia itondu no wega tuikare thiru tuyurie turenda president wa gatandatu uhana atia na ndinoiga mundu mutikajira mundu muraihu kana muceke murenda mundu uhana atia murenda mutongoria uhana atia murenda mundu ugacokia bururi ha kana ugatwara bururi ha murenda mundu uhana atia no akorwe mutumia no akorwe muthuri murenda mundu uhana atia niguo tugiciria ri riria tugoka kumwira maundu maria turabanga ri ni mukeyonera wa maitho koguo muthie na mbere na kunyitanira muthie na mbere na kurora mbere na wa muico mumbi witu tondu nyenda kuga uu andu marira na mathurie tugege mbunge etiguo gutiri hindi kwagaga andu aria magiriire mbunge mutikae kuhingicwo ni kiama mugithura ambunge enyu tondu taruthia kuria mucie makanjira we no tondu guthura kiama wakira na kiama kiria gitari kio we ni kiama gia kuhingicire gutiri kindu gitagwo kiama riu ni kiama kiriko kiramateithia mbunge imombi miaka yaku yothe ya journalism uri wona kiama kiraria mbunge ni mundu kiumbe nduri wona kiama kiraria kiama kiroka iko igajitagwo Jubilee Party nduri wona ni mundu yaragia uguo niguo ngwenda kwira andu aitu gutire kiama kiaragia mbunge gutire kiama githondekaga macukuru gutire kiama githondekaga ugima wa mwiri ni mundu kiumbe ambunge magiuka gwetha iti kuria gwitu kigumo gicoka gwetha giti kia mbunge ndiroka gwetha giti na kiama no niguka na kiama no kiama ni ndiendagia kiama no ni ngagiuka na kiama kiria kiagirire koguo njire andu aitu atiriri tunyitanire tuikie maitho mbere na kamuingi mumbi witu gekaga atia kamuingi gekaga atia ndikiria koyaga ndiri thank you very much thank you muno makiria Zack ni gukorwo hamwe na ithuĩ rucini rwa umuthi na gututeithiriria gutaukwo mamwe maria marathie na mbere kiama-ini kia Jubilee. Asante sana Zack ni gukorwo hamwe na ithuĩ former CAS thiini wa thirikari ya former president Uhuru Kenyatta. Thank you muno makiria ni tugukorwo tukinyitanira na uria wari mubunge wa kuria Bahati Kimani Ngunjiri aro hamwe na Kimani Mwangi uria ni muthathauri wa maundu ma ki uteti ni tugukorwo hamwe nao tukiaririria uhoro wigie utongoria kiama-ini ndikwaria muno Kimani Ngunjiri akuingira haha Zack uteti na utongoria kiama-ini. Thank you muno makiria Zack. Reke twikiria oro hanini na rugambi rwa Kameme TV ni turacokereria Kimani Ngunjiri ndaingira Nĩgwandoreka ikenge cia thitima nĩ kwerica voi gũtindaga cikĩrumia nĩ arũme baro mũthenya ũyũ mwĩũgũro narĩo thire voi ĩrora kare tũgũrũ rora mũkinyĩre wake
message ni cioro maribuku mungeguna Kenya muno uyo mweyogoro nario thire waiyera karia tuguru rora mukinyire wako Wakuru koroga songarine orire baranda muria nike oya njokerie kau kare na irio muno oyo mweyogoro nario thire waiyera karia tuguru rora mukinyire wako selection kurua kabisa ajara jara biguaga ogeta tate bikwedete Igodoire bebi None matura maire torea manadirika Nokio bonaga regeitare mudi wa wedo Wedanire na jenia gekuwa wedo wakwa Meri wa monyona kenia kuire gesuje Udoni wa kimemia akedigeria getikia Nokio bonaga regeitare mudi wa wedo Gatho muno makiri nyothe murathie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ rucinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa Arahuka Kĩratha tuthiĩte wega muno makiria tukiroraga ndereti cikonie muno makiria kaunti cia Mount Kenya kana Kĩrĩma-inĩ. Nĩ wega tukorwo tukiingira thĩinĩ wa ndereti itu ya mwisho na twina mheshimiwa uria wari mũmbunge wa kũrĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru Kimani Ngunjiri na twina muthathauri wa maundu ma kiuteti guku bururi-ini Kimani Mwangi nio twina rucinĩ rwa ũmũthĩ tukiroraga ũhoro wĩgiĩ uteti na utongoria Kĩrĩma-inĩ. Reke twambĩrĩrie nawe mheshimiwa Kimani Ngunjiri. Good morning. Morning mami. Ũhoro waku? Ũhoro wakwa nĩ mwega na mwathani nĩ mwega nĩ wa ngoro yakwa na nitũrakĩrũngĩra mwaka wega na ndakĩra kameme happy new year tondũ nani ndirakoretwo gũkũ ndingĩrĩte. Yes. Rĩu nĩ ngoro ingĩra na niĩ yakwa nĩ kũhunjia thayũ na andũ gũikarania hamwe na Naikuru gwitũ nĩ kwega, Bahati nĩ njega, andũ nĩ magethete irio, rĩu nĩ riũa meharĩirie kwambĩrĩria kũhanda, kumambĩrĩria kũrĩma nĩgetha tũkorwo tũkĩruta maũndũ macio mangĩ marĩa magĩrĩire na nĩngeneire Ngai ona kũnginyeria ihinda rĩrĩ haha na thikĩrĩria ithuothe nginya acio andũ na kũrĩa makinya
akanua aka turaria nako mwaka uyu tunele kanua ithigi nigetha tuhote gucokanira hamwe tuhote kwibanga wega na tukorwo tukimenya ati maundu mothe no mekike tungiiga wega-ini wa Ngai na njamba ino gwitwo Kimani umigwetage ni ya mohoro ni ya mohoro ni ngarana ni ya mohoro Kimani yahota ugathimura uri mwe kaundu Happy New Year. Pleasure to meet you, Mombi. Ni kahinda. Turegaine last year. Yes. Uratume kahana tari tene. Ni tene. No ndakira ni gukorwo uri ona thayo. Amen. No na ngagicokeria Ngai ngatho ni undu wa kameme gutuhe mweke uyu. Tondu otoria njugaga ni njuitie andu angi mokwagite. Koguo no wega na tukire aria maragitwirorera ni tukumahe ndeto tutekumahenia na tutekuongerera cumbi na tutekuogora ni undu ni turavalue mahinda mao koguo tumera matuthikiririe matigathi uri mitambo ithaa riu tugukorwo twi haha ri tucire cia mucii niguo ni undu wa bata muno makiria ni maundu maingi muno makoretwo magithie na mbere thiini wa gicigo kia Mount Kenya na tukona ta President William Ruto mwaka uyu ri augite niwe na kirima nitumuonete agikorwo ni kaunti ya Nyeri Laikipia muthenya wa muthe Embu na Tharaka Nithi agikorwo ndirahitia kuonekana tarathie na mbere kuruguria tabarira citiganite twambiririe nawe meheshimiwa mbere ya twikiritie hihi gucoka kwa President William Ruto kirima-ini ri urataura ndeto ino na njira hana atia kandiga gucoka kuga ati gucoka kwa Ruto kirima-i tondu anakorwo kuo anaheo kura kuo na ndigwiciria no akorwo he fair gutuika ati ni herera kirima koguo gwiciria uguo arageria gukorwo ekuo ri siasa-ini na siasa-ini ri no makatungatire Kenyans othe kurigana na katiba itu hari yagirire koguo ri nie ndikuona hari mahitia na njoke njuge atandu ni eranire akehoya kura ebikire egwika agioka tuhingirie maundu macio ri mari augire ri ta mbeca icio cia nyota maraheana na kiri it's just starting from somewhere na uhusiano ucio no mwega ndungetha bururi na utuike ati we mwena umwe ongorora muno tariu andu aingi marauga mekoko makiuga atiriri ati Ruto namenaniria na Mount Kenya Ruto hari nie nguretwo siasa-ini cia Moi cia Kibaki cia Uhuru na ici ndamenanire na andu a Mount Kenya ni leaders ana mamenanire o tore hingo ya Moi kwari leaders anyinyi ana mamenanire na Moi magitonyia muhari ucio nginya gwiki nginya kurithi kundu guothe koguo ri it's good as a president ona kuria utarendwo kana kuria urendwo ri to keep on going tondu Raila Odinga akoretwo all the time augaga ati mugate nduragayo wega ucoke umenye atiriri riu haria ari na ni arenda ringi gucagurwo ringi ri riu ni hingo njuki njuku riu tutangiikara hau hakuhi na ndo nigetha aria angi mageka mahitu kameri kiria Kenyatta ekire ithue agitutigira kiria Moi okatwikire kana atwikire atigire koguo Kibaki kiria atwikire atigire koguo twina maundu maria matwikire ona Uhuru twina maundu maria atwikire ona uyu ureka atwikire tutikage kinyiria muthenya wa kura wa kinyari mundu ndagagikia kura hari gwiciria na hari hagirire no tutie ku identify muno ati ndagirie guthie guku acha let him be everywhere na hujie thayo na bururi hota kunyitana hamwe ni ugo ingiuga andu aitu na ndamahoete njokie ngatho riria athia anye ndirahoya ndonete maundu ma pangitwo matari mega ndiratwit na ndirahoya andu anye please rekai anake amekete moka maheo mbeca na ngwire atiriri mbeca ici ri ni very unique in the country is history mundu tari muthomu akaheo mbeca mundu muthomu akaheo mbeca miaka ya kuma miaka 2017 biginya 29 akaheo mbeca andu makauga ni siasa kai Ruto bishop niko ujagia kanitha thengio muno mheshimiwa iti siasa ekaga reke twikirie oro hanini nituguka hariwe Kimani Mwangi nitugienda kuigwa mawoni maku no ndiramenyithio ni muheani wakwa mwerekera twikirie oro hanini turacokereria
Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. Ladies and gentlemen, Jumbo, are you ready for this? Introducing Madhaga Festival 1.0 Jumamothi mweri 11 Januari kwambĩrĩria thaa 4 cia mũthenya. Tũkĩambĩrĩria mwaka wa 2026 Kiambu Valley Gardens Kirigiti Shimania na Madhaga maitũ Submido Waithaka wa Jane Tony Young John Mbogwa Washka wa Mushedo Joyce Wabama DJ Nitram DJ Mo DJ Jom Falme na MC Hype D Koigera ne Alibad 1,500 tickets for 2,500 bogey of 5 6,500 kwe watira tigiti dial *826*35 hash Madhaga Festival 1.0. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩ amu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar nĩtũmũgoce ta Daudi nginya ciohoke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria inyuothe mũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Arahuka Rĩkĩratha. Tũthiĩte wega mũno makĩria tũgĩteretaga ciĩgiĩ ũtongoria wa kĩrĩma-inĩ, ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere kwĩgariũra arĩ mwaka ũmwe na mĩeri ĩigana ũna mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Nĩngũkoretwo ndakwĩra twĩna ũrĩa warĩ mũmbunge wa Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru Kimani Ngunjiri, na twĩna mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti mũndũ ũgwĩtwo Kimani Mwangi. Thengio mũno nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Kimani Mwangi, mheshimiwa nĩakorwo agĩtarĩria hihi ũrĩa tũkoretwo tũkĩona President William Ruto agĩcera kaunti cia kĩrĩma-inĩ kwa ihinda rĩrĩa akĩonekana ta arathiĩ na mbere hihi nĩ ta gũcoka. Mheshimiwa uga tũtikauge nĩ gũcoka tondũ nĩ akĩrĩ kuna makĩmũhe kura, no kuonekana ta arenda rĩu gũkorwo agĩbacĩrĩra gĩcigo gĩkĩ, na ona tukirora reception area akoretwo akiamukira taru ni urakorirwo kiona Nyeri uria kurakorirwo gigithie na mbere ni tandu macenjetie perception yao. Icera riri urari kuwa na njira hana atia? Wa mbere tuge atiriri Gikuyu ni kiaugire ona nyongo ni kunuragwo ingitharuka muno ri ni kunuragwo ikirie hanini ikimuruke na mũtongoria ũgwĩtwo Ruto Ndĩmongi nĩ ũyũ ũguo. Gap ĩrĩa arahete Gĩkũyũ haha gatagatĩ-inĩ rĩ, nĩ aroĩ Gĩkũyũ nĩ kĩrakaru nĩte kwaria na andũ ake tondũ president akoragwo arĩ ithe wa rũrĩrĩ na bũrũri wothe nĩ andũ ake. Nĩkĩo wonaga nĩ egũthiĩ North Eastern akaraunji bara, agathiĩ Nyanza akaraunji project iria ingĩ ukamũigue coast tondũ bũrũri wothe nĩ wao. No wake nĩ twamũheire hinya wa kũgaya ũtonga wa bũrũri. Nĩkĩo wonaga athiĩ o kũndũ athiaga kũgaĩra andũ gacunjĩ kao. Athiĩ North Eastern akauga mũtirĩ bara nĩ ngwĩka
kuma Thika Road guthie ngina haria Marwe kinyite kunironire akirora acoke athie akihei mwana mbeca icio maramahe cia nyota tondu ni tugaga uteti wothe ri undu wa mbere uteti ukoragwo ukigeria ku allocate no tukuhe hinya wa kugaya utonga wa bururi na githungu tugaga authoritative share of resources and values ucio niguo wira wa uteti wa mbere. Wa keri ni gucokia ciuria ithatu: who gets what, when and how. No kugia ki, akagia ri na akagia atia. Mohe mundu hinya wa kugaya ri akoragwo agicokia ciuria ithatu. Riu agaya no determinaga no kuria ki na akaria ri na akaria atia. Now andu othe mamenya uteti ni kuga atia ri andu ni kwiyalaini meyalainaga kana andu riu mugaikara uria kwagirire mumenye mundu neirwo kahio na neo nduma ri na mwacoka mwamwe hinya wa kumigaya agaire aria meho ri no uge we umuthi ndukuria ukaria rucio na ne ahetwo hinya ucio ni katiba tondu no ngoro ndimuhete directly ni kuri kindu president aheagwo gitagwo political power office yake ukaga na kindu kiriku nikio muthi no athio kambaini no athi kambaini ya mahebara oke kirima tuhe thoko tondu ena thirikari iramwira project iria tugwika guku niko nako kuguo president riri okite kirima ri ni ithuĩ twiyuria andu na nie ne gukenera andu a Nyeri muno tondu ona uga tuta muothe maramuonagia twara no tutu no twiri oria kana mukwenda njendere andu othe maramwira gathie na mbere right tondu mundu ukire kwanyu no kakumurehera iheo ri mwe hau kwanjia kumuonia feelings mwigune nake mundu mwaheire hinya wa kugaya utonga wa bururi na ni agiukire ri no kakumugaira ri kayona gikuyu kiri giacokia mundu ukite na iheo wanyita kuguo gikuyu ni kirekire wega muno na no kireka wega muno ni kuma gikamwamukira no na aria gikamucokeria na reke njuge atiriri by the way nie ni njiraga andu uteti ni andu macagure maundu maya maundu meri mukwenda guthi guikara mutito-ini kana mukwenda guthi guikara thirikari-ini right aria me thirikari-ini kiuria kiria nao tumoragia ni kimwe ndungiikara haria ciraumirira no tuike we nduri kindu uriinukia right no ngikorwo ni guikara haria iraumirira na we tuike nduri kindu urainukia ri mahitia ni maku kuguo ni twagirirwo kuragia atongoria itu tondu ni wacagurwo wi mubunge ri na twagutwara thirikari-ini ri right twagutwarire Nairobi wi mubunge ugeke atia twagutwarire wi mubunge mateta maitu matware Nairobi makinye kuo utonga wa bururi urute uturehere utonga wa bururi nduonekaga ni aria me mutito methwo na ari mwega ri gutiri kindu agekira andu a Nyandarua na ni understandable tondu ni senator haya abunge aria mathire na Gachagua na kuria barari tiga CDF ri bara ya Arami ri njiraga andu atiriri bara cia Arami ona igiakagwo ri bururi uyu wina kilomita cigana cia bara ya Arami iria irenda gwakwo ni makiri matari ithabu thirikari ingiuga iraka ngiri 5 ri kilomita cia Arami ri no akwira no nginya gwakwo kuguo ri wa mbere ni ukorwo we aligned niguo igiakwo rita riri ukorwo wiho number 2 ucoke wakorwo wi mwena uria waria maramba gwakirwo ri ucoke oroke kuo tene niguo cigicagurwo wikiriro ki nikio gukora Kimani wa Icũng'wa ri gwake bara no gwakwo ciekagwo Ndindi Nyoro gwake arakire ngina arakaga ingi cia concrete gwitu Kimani kuu ni gwake gwitu boro gwitu Kimani okaga na ngari njeru tumenya ni aragurire ngari njeru amicoka uguo riu acokaga na ndege tondu ni akiri ndege yake
riu mbaga na ndege ndakite bara mũrĩi na gĩciko ndamenyaga mũrĩi na kara nĩ arahĩa tondũ we akĩgeraga igũrũ thikũ ici ndo ithuĩ tũgeraga thĩ ngari citũ nĩ irathira magũrũ tũtikũmũria no nĩ tũkamũria kĩũria kĩmwe twagũtũma harĩa iraumĩrĩra rĩ we watũinũkĩirie kĩ Kĩmani wa Icũng'wa akĩinũkĩria andũ ao bara cia rami tondũ we na Kĩmani na Ndĩndĩ mwakĩrĩ level ĩmwe rĩ Ndĩndĩ maũndũ marĩa areka ithuothe nĩ tũrona rĩ we tũgakwĩganĩra kĩ icio ciũria no ĩyo nĩ mbara ya mũciĩ no tũkarũa tũtikũmĩrũĩra gũkũ na nĩ andũ a Naikuru haha Mheshimiwa reke tuke kariwe nĩ tũrona kwĩna atongoria amwe mambĩte kwĩya line arĩa tũkoretwo tũkĩona makĩgiritania na mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua ta governor wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga nĩ tũkoretwo tũkĩona ica ikuhĩ nĩ akorirwo akiuga we ara support kĩama kĩa UDA kuringana nawe ĩno nĩ strategy njega o ũguo ona nginya ũgĩkĩra uge waku ũguo mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani Mwangi auga atĩrĩrĩ no mũhaka we align angĩkorwo nĩ ũrenda kũrehera andũ aku ũthii wa na mbere hihi atongoria amwe a Mount Kenya rĩ nĩ megũbatara gũkorwo na ũtaũku wa kana gũkorwo magĩtua matua marĩa magĩrĩire hoka nĩ mũingĩ hihi reka nyambe njuge atĩrĩrĩ ndiregete gũkorwo na topic tũkwaria wega piũ na Kĩmani twarĩa ndaigua rĩu niĩ ndĩ mũthuri mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo rĩ ngaruta na Moi ngaruta na Kibaki ngaruta na Uhuru ngaruta na ũyũ wĩkuo ũyũ mwanake naiganĩte rĩu gũtongoria tondũ ũrĩa araria maũndũ he is talking the fact of issues how it is supposed to be na wisdom ĩyo nĩ yakaga andũ aingĩ ti gĩthomo kĩngĩkũhe no you need a lot of wisdom na rĩu rĩ o ũguo ũria kĩũria kĩu rĩ na Kĩmani nĩ akorwo acokia no mwaka we analyze we mwenyewe we mwenyewe rĩ nĩkĩ ũrenda mbara na wage kĩndũ kana ũrenda thayũ na wone kĩndũ na andũ aku mone kĩrĩa magĩrĩire gũkorwo those things you must calculate them in a very proper way so wambe menye atĩrĩrĩ and that is very important umenye central rĩ gũtirĩ na candidate na presidential candidate gũtirĩ that is the fact no mwaka andũ makabirwo atĩrĩrĩ rĩrĩa twana kona candidate ũikarĩte atĩa tũrĩa marĩ na Uhuru Mũigai wa Kenyatta rĩ they voted for him mwana ũyũ nĩ witũ wa mũciĩ o ũrĩa Biblia yugĩte atĩ wambĩrĩrie kũhunjia kuma kĩ kuma mũciĩ you see right now matarĩ na candidate rĩ nĩ gũkorwo kwĩna a lot of different alignment na mũndũ nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ ndĩrarũa ngĩenda kĩ nĩkĩ ndĩrarũa ngĩenda rĩu rĩ ũguo aigua gavana akiuga rĩ gavana rĩ nĩ kũrĩkia ararĩkia kĩ tamu yake umenye atĩrĩrĩ akĩrĩkia tamu yake no makarore rĩ ti mũkũrũ na ti kũrita araritaya no nĩ egũthiĩ gwetha ũikaro ũngĩ angĩenda tondũ mũndũ ũnyuaga mbakĩ rĩ na Kĩmani ndakũrĩria athuri acio rĩ mũndũ ũnyuaga mbakĩ ya iniũrũ ũguo rĩ ona angĩtiga acemanie na athuri magĩkunya mbakĩ ya iniũrũ rĩ maniũrũ nĩ makagia mwaki tondũ mamenyete mbakĩ rĩko koguo ũrĩ mũteti wĩ mũteti wĩ mwana biacara koguo rĩ I agree with you my sister nĩ gũkorwo kwĩna alignment nyingĩ rĩu be a lot of alignment no ĩkinya mũndũ auge atĩ okay rĩu tuoete siasa niĩ rĩ na andũ niĩ kwanja ndorete na andũ akwa rĩ ndoretie andũ akwa kũ because siasa rĩ ihana any other business na no nyende gũcokorwo ũguo andũ manyite ũguo ũngĩkorwo wathiĩ siasa ũkahare rĩ ĩyo ũkahare ndũkamĩnindĩkĩre yake tondũ kainũkĩria ciana ciaku kĩndũ na ndũkainũkĩria andũ aku kĩndũ Kĩmani auga kĩndũ kĩega mũno haha atĩrĩrĩ haha tũthiĩte ũguo nĩ gũkoranio ciũria Kĩmani Icũng'wa barabara ciake rĩ ciũkĩte namba ĩmwe inegene rĩake rĩ nĩ justified tondũ anegena na akainũkia bara andũ magathondekerwo bara rĩu value ĩrĩa ĩgũkũ nginya ndĩia value nĩ ũndũ wa bara you know people should calculate yes exactly wone atĩ rĩu plot irarĩ nothing today bara cia rami nĩ kuga atĩ is making the value yũka igũrũ mũno makĩria gũcoka gwĩkĩrwo thitima ũcio nĩguo ũtongoria ũrĩa mũndũ acagũragĩrwo akamathe na arũme arĩa angĩ athiĩ mbunge agatete athiĩ agacore kũu one kĩrĩa kuona mũtumia mwega akĩragĩrĩria kwa mũthuri one mũru ciana ciake ithome na ciana ciake ciambe ikinya
no ngiharagania mbere maundu maingi ni meguthuka nginya ma ciana ciaku. So sometimes it's good to be patient. Na gitu waku Kimani na my sister hari ni no njugi atiriri na riu ni ta ndi muthurithia na kwaria uria kuri o rugu wauga tutukaga kuhenania tugakwaria ma umenye atiriri tuna minister 8 ministers PS 17 na mugwanja inspector general kaja leo ito kwaja kumakugwa chagua haya treasury rari ito yuko natiga yake heri rari ito central bank ne ito munene wa jeshi ne wito kana tiguo chief justice no akirima kimwe kiwa akirima mutulia rari ki attorney general twaena 17 parastatory gikuyuri tu magana macio chairman na board members magana matatu iyo ni share ogrora wega yaheanitwo fairly kulingana na kura citu twahetwo fairly tondu twari almost 50% of the shares iria ciagire wikate no riu ri andu aingi matingikana ni uguo na rero ni Gachagua aina horo wa shares ri no aturia andu aingi muno makiria tondu andu aingi matiendaga horo wake ho no the fact ni twagairwo wega uria twafirire ni gucokaniria andu acio kumacokaniria weri hakikisha andu akurateithia te hakikisha andu akurateithia te tondu tugo Kimani akugite ri umuthi let me tell you na andu manyite wega ukorwo wi minister you have so much powers apati tigacia munene kuwe murutirira wake naki no hari uri ni ukota ukorwo giteithiriria tari uri most of andu aitu ri no ro ukorwo aingi twi thirikari ni anene makogo magitucunga na kiri ite nyamu cia borithi tauni yake onekaga na ikaheanwo kiri ile ndagio ngiri magana maigana ngiri magana matano na aria marendia ti aria mathigirire mahurie kura iriku kura icio ungithu western ungithu kugwa cumariri maraguraga million they don't care their money 1 million cio ya Kimani arauga muthikiririe wega ndungihota kugaya utari haria no makokoro haria wina kahiu ikigayo haria na nikio rira aturaga ugaga atiriri mugate turagayo wega na riu ungithie Nyanza ri in fact ungithie kwa governor ogwitwo ri ndo ni tuko Mombasa no pare ile ciekuo kwina beach kwina park kwina ki you don't need to go Mombasa you go there it's a place you like na tumenye atiri na igwo godari tumanyite atiri bururi ungiarama waramenya Gikuyu tukugwo thino ko tuguthie to tuna kiho kia biashara tariu turukana ri ni ngienda ona mbeca nyingi toro turukana maguta mau meke kiume Gikuyu gitu kiona gwa guthie ikaure biashara kerego guthie kuhingura nduka kuhingura na kioski na ki ndiari kuthia na day ria gire gaturukana ndaroro gwo ndirona mama mboga ndirona ki ndauga ngai ale ajeli na muthoni umwaje atiriri ni ndiaga ngiri cia kwa ithatu tajira atiriri ngiri ithatu ri times 30 ni beca cigana in fact una ngiri 90 ri Kimani weri aria thome na degree ri ni marakinya ngiri 90 maruteko ngiri 90 so we need to see value ya andu aitu na andu aitu ni athukumi na mehinya wa moko na nio mathiru magero Ngai uguja ati ngarathima wira wa moko ma Kimani mubinu wega tukera andu aitu atiriri Murang'a ri ungima hothie Murang'a ni distance imwe na kuma haha guthie Kajiado tutige kwihenia ati ni gukuhiriria tukuhiriirie Nairobi nikio twina indo nyingi Kajiado ri hakuhi na Nairobi muno kuri Murang'a na ndiri bara iria Murang'a iri no niki gitumi mobi Kajiado ndiri yaruta andu meguikara hari igayagirwo ithuĩ bũrũri ũyũ wĩna wĩyathi wa mĩaka 63 mĩaka 35 tũkoretwo na chairman wa komiti ĩno ĩgayagĩra bũrũri mũgima kĩrĩa o gacunjĩ o itũra rĩkũinũkĩrio na tondũ Gĩkũyũ kiugaga yanagĩria kayo rĩ akĩgaya ngwacĩ ĩno kana ndũma ĩno aheagwo kahiũ ga kũgaya rĩ karung'o karĩa kanene nĩ ithuĩ ambaga gũcokeria kĩ agiaka bara kilomita 10,000 ri bũrũri mũgima ũgĩakĩrwo bara kilomita 10,000 ri itha twacokagia nako na mũciĩ tondũ ĩgucagia roretie kĩ ĩgucagia roretie na mwena wayo nao rĩrĩa Raila Odinga amenyire unene nĩ kuga atĩ nĩ atigire mbara iria ciake ciũgũrũki akĩanjia kũingĩraga thirikari-inĩ makinyitana na Uhuru 2018
maundu maria andu acio mekeirwo nikio muthi uraigwa makiurania atiriri tukuma atia thirikari-ini tuthie nja tukarwe tuthondeke thirikari ingi na twi thiini wemwe ona uguria no anyita ciugo icio siasa ciothe tuhuraga twethe thirikari na ndiui gikuyu gikerwo atia kinyite o na matige kuona ta turari uguo ni undu ni kuri mundu ugutuhete mbia tuke tuge o tumohigie tumere atiriri uteti ti kiruo kiu mundu ena kiongoro ati Ngai hi wanta muna andu ucio ti uteti ucio ni uhogoi uteti ni kindu very sober ni tuikare thi turania atiriri next year ni gugakwo kilomita 5,000 cia bara cia rami na igakwo na mbeca iria Mugikuyu wi Nyamakima, Mugikuyu wi Kamukunji, Mugikuyu wi Naikuru, tubeca turietirio ni thirikari twacokaniririo na aria angi othe nituo tugaka icio bara no na iria irakombo no ithuĩ tukariha koguo ni mbeca citũ ciacokanĩrĩrio igake bara rĩ ithuĩ turenda guikara nja aria me thĩinĩ makigaya rĩ gĩkuũ kiugaga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũthĩnagio kana ũrĩragio nĩ thĩna wene we ũrĩa waigua mũndũ ũkũrĩrio nĩ thĩna wene atĩ tuge he mũthuri ũgwĩtwo Kimani wa Ngũnjiri thĩna ũcio wake nĩ waingĩha mũno rekei twambe tutige gwĩka marĩa tũreka twambe tũkamũrore gũtirĩ kĩndũ ta kĩu right o mũndũ okĩraga rũcinĩ na nĩkĩo na gĩkuũ kiugaga gũtirĩ ngware nini mahuria-inĩ na gũtirĩ mũkanyakanyage gĩkanyĩra kĩ ĩrĩ ĩngĩ na yumbuka na kiria kanyite na kiria kanyite nikio thiaga nakio kweha wamenya uguo othe ri riu koguo atongoria magirirwo gucokanĩrĩra makorani atiriri thirikari angĩkorwo nĩ gwethwo turetha ri tuingire thirikari-inĩ ri wa mbere twambe tutige emotions anga tugateng'eria ng'ania ta mwithikiri wa kũiywo tugeka macio mothe no mũtwĩre na tukene mubangite ate kuya thirikari cikigayo inyuĩ mugakorwo muikarite ku bara iria Uhuru akire no ikagĩa marima kana tiguo thoko iria ciakirwo rangi no gaitĩka maundu maria mothe twekeirwo ni marabatara budgetary allocation ya kuma maintain cikagaywo twiku ndegwire andu makiuga atiriri ehe murauga twina minister 10 minister mataithagia u ukauga atiriri kweli mundu toy doi na toy doi na doi do minister ucio murauga ndaramutaithia ri tandu iriaga kuria ragetha ri aria kaya kainukia ku ona angĩaga gwĩtũteithia ri na akiuge nyina ndare agĩthiĩ kwa nyina nĩ egwĩkĩra gabara ka rami kaĩ nyina ikarage wika gatikũgera nja gwitũ kangĩ gakinya kwa nyina iturwa ici rĩ ũteti nĩ maita maya ũteti wambaga kũgayana iturwa na arĩa macindire nĩo magayanagĩrwo nĩkĩo iguaga coalition ĩrĩa yacindwo rĩ inyuĩ nĩ mũikare nja na Kenya rĩ coalition nĩcio kabira thaa ici tũnyitanĩte Gĩkũyũ na Ikamba gĩthii tũtiramenya kĩna gũkũ kana gĩtirĩ gũkũ tondũ onakĩo kĩna mũndũ wao na nĩ taragucia na gũkũ arĩa angĩ makĩgucia na gũkũ no rĩo ũngĩ rĩu Ruto arokĩrwo rũcinĩ gũkĩire gũtukire no andũ aretha gũcokanĩrĩria tondũ ikura nĩ igaikio 2027 irĩ nĩ kũrĩ arĩa magacinda na nĩ kũrĩ arĩa mageka atĩa magaikara nja arĩa magaikara nja rĩ ciana ciao itikaheo mawĩra Gĩkuũ gĩkĩheo minister 10 njaruo ciahetwo cigana tiga iracokire kũheo thutha-inĩ matiarĩ makana maheni nĩ muonire Opiyo Wandayi acagũrwo minister wa energy agĩthiĩ gwĩka kwao project cia bilioni 1 Kone Njoroge warĩ minister wa energy project cia bilioni 1 cingĩthiĩte gwĩkwo ciaya rĩu ũcio nĩguo wĩtagwo ũteti right atĩ ciana ici cianyu mwacagũra rĩ ona Mutahi wa Kagwe mwamuhe ngirigaca rĩ ndangĩthi gwaka damu angĩheo mbia cia damu ekũmĩroria na gũkwanga karĩ mĩndũ icio nĩcio kwamba kuga iri ciĩke atĩa cirĩke minister wa maĩ tondũ etagwo ũyũ wa Murang'a etagwo atĩa wakiri ũyũ Alice wa mĩgũnda ũreciria angĩamba gũcugurĩkĩra taito ciaku ũngĩmũrehera
Ũngĩmũrehera mboga ĩkamĩte haha ĩna kĩũria rĩ na skimu ĩngĩ na gũkũ rĩ egũkĩra rore ambĩte kũrora ĩrĩkũ kuguo andũ nĩ mamenye ũteti nĩ kuuga atĩa mamenya ũteti nĩ kuuga atĩa rĩ mũndũ ta president ũka gwitũ kwaria na gwĩka atĩrĩ matukũ maingĩ twambe tũtigana namo right tuthikĩrĩrie mũthuri ũcio arenda atĩa auga nĩ egũtũhera ciana citũ nyota mwana kĩinũke na ciringi 50 rĩ ũreciria nĩ kwaga aragĩte kũngĩ gwa gũthiĩ kũraunji ndangĩrathiĩte North Eastern angĩraunji Nyĩrĩ atigia na ke ngiri mena ngiri 50 rĩ kaĩ cikũgũra indo kũ ithĩti gũkũria nduka kũu mwanake ũrĩa wĩna ũũgĩ ũgũthiĩ agũre tũindo endie rĩ egũtongerwo kũ atiga twakĩra thoko rĩ kaĩ thoko karĩa mathiaga ona farashi arĩ karĩa mekũhũthĩra right ũcio rĩu nĩguo wĩtagwo ũũgĩ wake wakinya nĩ gũikia kura 2027 rĩ tũcoke tũyũrie ciũria no wega no tuge one term nĩ kũrĩ kũndũ ĩrathiĩ angĩkorwo tuona tũgathiĩ mũtitũ rĩ tũtikiuge two term angĩkorwo two term nĩyo ĩgatũma tũheo bararĩ no rĩu wauga ũguo gĩkũyũ igua gĩa gwĩtaga kũnia ningĩenda Heshima aingĩrĩre hau na ũhoro wĩgiĩ social media na kũnia ũgetwo kunda ngũtũme ana ici mũmbi tũkũrumwo tũkĩragwo kaĩ mũtangiuga nĩ nda cianyu mũrahang'ĩra na andũ no rĩu rĩ ithuĩ nĩtwaugire atĩrĩrĩ tũrĩraga andũ mandĩendwo na mandĩrĩ cukari tondũ mayũkaga gũthogotha no ũrĩa ũrĩho nĩ atĩrĩrĩ ma nĩwe tũraga maheni maingĩ na ndeto nyingĩ ndagĩka mũico andũ marĩkagia kũrealize na mahenirio tarĩu njĩtĩkĩria tu ũtanacokia rũa kũrĩ mũthuri ũyũ tia warĩ nĩ kũrĩ kĩũria tũreyũria tũrĩ andũ a Naikuru na andũ a kũrĩa kũngĩ na ici no tũgũciaria tũkehũria atĩrĩrĩ ihĩta rĩrĩ tũtũire tũthiaga na ariũ a maitũ ana gũkũ itherero rĩ nĩkĩo gĩtũmaga twanyita thia ithuĩ tũkerwo na mahu nĩ nyama kana tiguaga nĩguo twanyita thia twahĩta hingo ya gĩbakĩ tũkĩinũkia thia tũkerwo na mahũngũ no pati ya nyama inyuĩ ona mahũngũ akĩrĩ pati ya thia tuoka na Uhuru twahĩta twanyita thia tũkerwo na mahu no nyama thuri Ruto nĩ ũrarĩ wa mbere gũtũhe CS by the way no menye harĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ the second biggest county nĩ Naikuru PS twaheo PS 20 twaheo 15 rĩ 17 kaithuĩ maitũ we mwathomithagia njĩke atĩ angĩkorwo ndigatuĩka PS na nĩ tũnyitire twathiĩ heta twaheo PS 15 na gũtirĩ ũmwe umire rũgũrũ right na no guona Meru maroria atĩrĩrĩ ithiritu ĩno itũ na inyuĩ ya mĩaka 63 rĩ ĩtũgunaga nakĩ angĩkorwo Kidikia tuo deputy president mũtiko mũsupport rĩ no inyuĩ nĩ mũrenda twĩrwo tũrĩ kĩrĩma rĩ kĩrĩma gĩkĩ karĩ o kĩrĩma tũkĩmũsupport mũciĩ wa atumia aingĩ ciana gimara rĩ na ngina mũtumia ũrĩa mũnini ihĩĩ ciake igimare rĩ ihĩĩ cia mũciĩ ũrĩa mũkũrũ no nginya ciĩbange ciaga gwĩbanga no cigatũra mũciĩ na mũciĩ ũcio watũka matikana blame ihĩĩ cia atumia aya nini ihĩĩ cia mũtumia wa Meru nĩ igimarire nona nĩcio cina deputy president ũmũthĩ ihĩĩ cia mũtumia wa Embu nĩ igimarire ihĩĩ cia mũtumia wa rũgũrũ nĩ tũgimarire ona ithuĩ no nginya tũũrie atĩrĩrĩ gĩkĩ kĩrĩma rĩ ona tũgĩthiaga ũteti twĩrwo atĩrĩrĩ twanyita thia ithuĩ twĩgayagĩrwo kĩ ongorwo ti ũguo twĩre mũthuri tondũ tũmwĩre awa nĩ ũgimarire onawe tũgũtue kingpin wa na gũkũ na twĩre Gĩkũyũ gĩa itherero nĩ twamuohora mũtiganacoke kũnegotiate on our behalf nĩ twĩtũmaga mũthuri wa gaikare thĩ thieke gayo rĩ nĩguo tũtikaheo mahurĩ na rũa rĩ heno ma thĩinĩ wa ũhoro ũcio Kĩmani arauga mheshimiwa let me tell you cira ũrĩa Kĩmani yacira ũmũthĩ rĩ hũ nĩ mũthuri wagĩrĩire gũtwarwo semina akabundithia andũ ndĩ mũthuri nĩ na ngwĩraga kaingĩ na ngauga ndigarĩtie maũndũ maigana merĩ kwaria ũhoro wa ma na kwĩbanga gũthiĩ matu-inĩ tondũ no tũgathiĩ maidia no maũndũ ma Kĩmani araria rĩ it is so health but you see andũ aingĩ matiendaga ũhoro wa ma na ũhoro mwega ndũĩngi
ngine kiendete muno hali hanungu ndiendaga hali hanungu ndiendaga handu hali hena ungeona spray hau ngindo ngemiona ringi yendaga handu hali hanungu na rimwe ni athire mathiko mundu akahinguragwo ithanduku nigetha onekane ni andu kweli niwe turathiko ni awa u ni ng'ania makirwo ni akorwo na kamuruke kanini ka rimwe gatigaraga kidogo ka mucari riu yahingurwo andu kwirorera ri ngiuka igitonya thiini iko na biacara cio muruke urauma no ndemenyaga ithanduku nigucoka ri hingu ria hingirwo ri ngiakuire gikugitari kia nitutige guthi kuria kuranunga nituthi kundu kuria tungiaria maundu maria mega ningi gutiri kindu kinene my sister tagitio na nigwenda andu tumanyite na mamenye atiriri tutiendetwo tagikuyu ni nduri ici twendete matumeneire ki ti kuia ti ki kio kia moko tandu muiko muikie Garissa kuria ino ni ya maana Garissa Kwale tandu aci matingihota horo wa Kwale mauma gwitũ mairo kenda makauma gwitũ Bahati makauma Moro magathie Kwale makenja Kwale makiendagia mahiga makirutaga tubea tu magicokagia naku na guku we are everywhere tobe tumenye atiriri ithuĩ tutije central peke yake in fact utonga wa Gikuyu ri wija wa central thini ni wa Kenya ng'ima lazima na mutumia ngeu na Naivasha Kimani yete hau igoti-inĩ kaundu kari hau gacira mugunda ndagithii korora kiki mutumia mwaje atiri ni aja ni ngui na menya na mekumathikagiria redio ici maje ri we ni ngui muno na no atutetera muno ngujiri na we tuhe thayo no uthi wire ng'ani wang'ani atiriri building iria nene muno Bungoma-ri ya gorofari ni ya Mugikuyu ucoka muri atiriri kuu ri twi 10,000 ici ciakura na ni ndi mutumia ndathire ku itari kindu ngiuma gathi Uganda gacoka ngoka ngiona ni ndaituro gutwara indo kunene ngikira handu hakwa ndina nduka ndina mukawa muhure siasa ikuhota gukorwo igitumenyerera kuria tu mutigatucakithie kuria andu aria ki andu aria angi so I think we beg the kuhoya nitugie na ugi tanya muyathi provided siasa ikana ki giothe niturona ki na mucoka umenya ati riu munene emuhatike haria kona-inĩ ni arenda gwika atia nenda gucagurwo ri niyo hingo Kimani tugoka na tutoto hithite na guku thutha urete kete ukama bia gicomo koguo ndo ya igurari aithi guitirira ri na tukagwa ho tukabia chire mambo iracokete uria kamira cokete tukacokera tona thutha icio nicio siasa Kimani exactly now what you are saying actually ni tutige ku blame tano ure na no nyende ku history tano nae ukari maisani hingo ya Kenyatta ri yana matira ko ra thikari nike ko kana ko ra thikari acha no ni macoke makamenya atire ya kuhota ekatucenjie katiba exactly githinde aremire Kenyatta agikua itari thiru agikua akua ri no iyo tongori andu aria mahuraga gucenjia katiba ri nioge muno giko makihanyuka kwi Moi makimwari we no mwaka thu tuko praise we no mwaka tugutangathe tandu wa katiba yugite thiku mirongo igana Moi agitua keri mutu nikio auga keri umwe gwitu andu ni mwega ugakira Moi agitua keri mutu makimuhangira mamuhangira ri makiyo ni giko kiria kingi tondu mwaraturaga tucenjie katiba nigetha tweherie mundu uyu ri what happened riu ningi ni mwacoka kuri we maugire atiriri nigatukareka atia o ni tukwehe Moi agitua mkerimu aria makamenya tondu marakarirwo ni andu aria menjari aria meraga macenjie katiba ri tukuhandoru atia niki mekire makamberia kuhura Gikuyu gitu o Gikuyu gitu makira Moi guku ndukota gwathana Gikuyu nikireka buying companies ya migunda ni mbeca tondu merendia migunda andu magathi shares-ini nitunire buying companies no gikomura advice Moi tandu mege na mbeca ndungimahota buying companies migunda ndiraria Mugikuyu wiho agithikagiriria migunda ekeninwo boy kameta na aria angi ciambiriirie mathina nginya mutukanio kigayona hinya na kuria kungi na ndevu na kina hinya ona matura macira-ini aya ekirika muya kimege tutia kenina ihi he andu angi mathondeka mbeca ni hau no gikukira mwira Rural Global Finance Kenya Finance nini mena tubengi mararogota mbeca kurira iria na makamakombera na ni marathondeka twike atia nitunire tubengi tu ni maninire nigikuke advice remo tatagwa building societies makenina tukithira no Mugikuyu uruta wira uriku uruta wira uyu riu umuthi uyu
Gikuyu giatonyire bara ya Moi na komo ni mwanangi ndari na thina na Moi ni leaders yetu mari thina na ki uhoro wa guthikiria leaders ntukwa tumenyere muno Kimani tondu imwe no matutware matuikie ruwi umuthi uyu ri history recokera twera tutwarwo mutitu ni undu wa ki no Gachagua peke yake na Ruto mamenanire mari andu igana mari andu eri riu ithuĩ twatonyio bara iyo Kimani na njĩra ĩrĩkũ mutireke marũe bara ciao marĩ eri no ithuĩ tũkorwo twĩkĩ no thikĩrĩria rĩ nyambe kũrĩkĩria hau ũthikĩrĩria rĩrĩ today hatũrorete rĩ na Kimani kũgetete hau rĩ nĩ tũrenda a lot of wisdom na thayũ today rĩ twarĩ na thĩna mũingĩ mũno gũtarĩ na alternative ya kĩama kĩngĩ central Gachagua ahũra ciama cio na akahũra andũ no rĩrĩa kĩama kĩa Jubilee kĩrokire there is a bit of alternative ati andu no matonye kĩama gĩtekũrumana na makorwo magĩcagũrwo Uhuru Muigai wa Kenyatta aramahe alternative gũtena alternative Gachagua auga no ena kabuku ũguo no akauga no karũgamana no arũgamana kĩama kĩa Jubilee gĩoka Uhuru okari kĩragĩa na alternative rĩu andũ mena ota na ithi no tũgũka Kimani na kĩrĩa gitũ twĩna kĩo nawe na kĩo tũthondeke alternative andũ maitũ magĩe na kĩ na bathi ya gũtonya so nĩ tũtige gũcoka history ya gũthi mũtitũ ũcio Kimani aragweta for nothing let's be wise weri na ndikĩo ĩrĩ niĩ ndĩna mũtumia ndĩna ciana ona Kimani enta ciana ciakwa no menye atĩrĩrĩ mũtumia warĩkia kũhikania rĩ he andũ angĩ a problem rĩmwe no ithuĩ tũtiarĩ na hĩndĩ no Kimani kũcia no mena mathĩna macio tondũ nĩ anyinyi ona niĩ tũtirĩ mathĩna macio wagĩa mwana mũtumia hata wakũrĩa atĩrĩrĩ tũkũgĩa kana gaka kana kamwe iyo nĩyo one time kana gaka kana kamwe nĩ akiuga atĩ tondũ nake nĩetĩkĩtie Ũgĩkũyũ wakĩnjĩra one time na no makanjiare baba na njiare maitũ na tũgũciare tũciare mami wanyu baba ũguo nĩguo mwĩkũretĩkĩtie wacoka wanjĩra one time ũkona mũciĩ no wambire gwĩka atĩa na wanjia kũhũrũka Kimani akauga okorwo nĩ ũguo rĩ kangĩethe handũ hangĩ ha gũthiĩ two time katiguo njethe karĩa gagoka gũthogotha mathiko nĩguo mheshimiwa ndaya no guta muhano ngiuga ati ni tukunina ni wega muno Kameme ndi gutoya kahinda kacikau oguo Kimani auga Kimani reka ngwire ndugetigire kurumwo ndugetumire kunyarirwo ndugetikire kuhurwo social media tandu ona kuma tene no kirete Jesu otirio githe ndanyarirwo no ureka ciama iria Jesu aneka cia kuriukia mundu mukuo cia gwika atia na thigoti nĩ riuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ niĩ ndĩrĩ ndinona ũndũ wa gũtũma mwĩke atia no muoei muthi mwekora mũrendana nake angĩkorwo Jesu nĩ aciarĩirirwo rĩ ũmũthĩ nĩkĩ tũrahunjia Kimani andũ othe marorete kũ so don't fear to talk the truth atĩ nĩ ũgũcarĩnjwo but that truth nĩ karirikanwo history Kimani nĩ ririkanagwo twario mũthĩ ũyũ rĩ it is in history it will be remembered one day mheshimiwa ũgĩthiĩ na mbere gũtarĩria mbere ya hete Kimani rĩ hena ũhoro wĩgiĩ nĩ wakorwo ũgĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ andũ aitũ gũkorwo magĩikara thirikari-inĩ nĩgetha magunĩke no hena ũhoro wĩgiĩ nĩ gũkoretwo na mateta mũno angĩkorwo nĩ sector ya gĩthomo angĩkorwo nĩ sector ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũrona ta ihinda rĩrĩ rĩiganĩte nginya gĩthurano gĩũkĩte President William Ruto akorwo akĩrectify kana agĩtheria maũndũ maya na akĩrũnga maũndũ maya egũkorwo agĩtheria atĩa tondũ kwĩna arĩa marauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtirĩ na thĩna na kĩama kĩa UDA kana kĩrĩa kĩngĩ no hena maũndũ matarathiĩ wega no ũbatiĩ gũkorwo akĩorotwo nĩ President Ruto nĩ arĩ marĩ rungu wake na nĩ mekũhota gũkorwo makĩrectify maũndũ maya reka tuge atĩrĩrĩ na ũngĩtara maũndũ mau mothe ũnyitithanie rĩ makome mũico rĩ I'm sorry nĩ gũkũria kĩũria kĩu na ũndekere ndigũkũria kĩũria kĩu na ũru na ngĩkũria atĩ nĩ ũrĩ mũndũ kĩu nĩ kĩũria kĩritũ thiĩ na mbere gũtarĩria mheshimiwa ndamũria ũguo nĩ ũndũ wa ndĩrĩrĩ ngwendaga njoke ndĩmwĩre atĩrĩ ona akorwo nĩ arĩ mũndũ rĩ ũrĩa mendanĩte rĩ gũtingĩakahĩa ciĩ mũciĩ today niĩ ndikwenda ũũ rĩu ta Kimani agetha mũndũ rĩ ndoĩ ũrĩa ekĩraga nguo ũrĩa athiaga na mũndũ wake disco na ki no rĩu arĩkia maũndũ macio mothe rĩ mũndũ wake atonya nyũmba rĩ
Kimani agithondeka riu athia getha ha no mundu eke na nyumba nemenyaga atiri Kimani anywa wa mbere wa keriri MBA bagatia mucicio no kugia na problem kega tu ndia kuria na uruma idia ngikuria uguo na riu ri ni ona ndiri na ona ndigenda kuongerera ari andi ni ngukuragia na no njuge atiriri you see it's a problem andu mahikania Kimani na riu ni munyingi kuri ni mwanaka wakwa ni gutiagaga tundu bara itiagaga tutu nini muci no itigiragia andu meke atia itigiragia andu mendere so ni tutiga count githomo peke yake na kiria kingi let's count also other things iria ciagirire Kimani ndio kana wikite research ndirekire ati mbeca iria ciagire kuri wea nema irarihirwo diveti primary na iraneanetwo thukuru itahinguritwo itahinguritwo koguo nuko na atiri korogoto ko itu kwa igotire aiko ni gucoka kuonekana ati mbeca ciana ni gikoraga mbeca ki kuria ri kuma ruto ya thirikari ri na tukiuga uguo Kimani ri nubaigwa demonstration yako andu kwa kuri mushara by the way tandu ni ndi na mwarimu muciiri thiku ici ni mararehwo before tariki 16 that is the thing retired atumia andu aya akuru no kaheka ciikuo cia mbeca anengera murio kana mwari tandu hinda amenya horo wa thimu mbeca icio kagukinya uria ciagirire ciatumwo poster kana bengi ni yarehaga thina mikakati yo maituri ikuo ona mikakati ya githomo I agree there are issues no riu thina witu ni ngenda kuwa Kimani na hii Kimani no okiri muthomu horo cio ithomo na kiri riu ni twitikire kugacira tutige gucenjia system cia ithomo every 5 term tugacenjia system cia ithomo tugacenjia system cia ithomo I think they could have a lot of confusion ni undu wa kubanga mbeca na kubanga ki arimu mekuo riu Ruto na igite record kuma 1963 oro wa kwandikithia arimu uri andikithitie but you see riu turarora mwena omwe wa githomo no turarora uria na itureheirwo ki tureheirwo arimu koguo ni ku balance my sister tuka balance guku ni kwega haha tiroka wega tukagia na percent taona mundu akakegeranio Kimani ngindo na tuheagwo kiria uyu ni A ha ni mathabu ha ni C ha ni D uguo ikaheanwo ni tugerie ku break down kuona atiriri maundu maria mega na moru ri ni uri kumwega o to ria Jesu augire ati mundu weria Jesu atiriri Ngai dirikana kaundu kamwe tu ndaugire igire dirikana kaundu kamwe kaneka atia na kamwe tu na ko muthi Kimani ri ni peace Kimani ugithia na mbere gutariria kana ukiuga uge waku wigi uguo mheshimiwa ugari hena horo wa korwa kigweta turona kundu kumwe for instance na uhoro wigie tuge ni abunge kana atongoria gukorwo makigiritania na thirikari iria iho kana president uria wiho uguo ni kuga ati undu ucio ni ura translate kurike uthii wa na mbere agikorwo ni waki wa farafara agikorwo ni uhoro wigie infrastructure agikorwo ni mathukuru maundu mothe no hakonekana atiriri hena itemi ria mutongoria ona tukiugaga angikorwo ndirahitia mheshimiwa tukona atiriri kwina atongoria makoretwo makigiritania na thirikari itiguo kuma maingira nginyanagia na riu no andu kana andu aria aratungata gutire kindu ki mangirahira koguo itemi ria mutongoria ngurani iha and for instance nitukoretwo tukiuga horo wigie mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro for instance maria akoretwo akihingia gikorwo ni waki wa mashukuru agikorwo kwa ihinda riri thukuru cia day schools ni ciringi 500 ni undu ukoretwo ho muthenya wa ira ni undu uraririirio muno makiria nyumba cia mohoro koguo ri ugakirigwo atiriri Ndindi Nyoro ri tutikore ni akoretwo agiukirira thirikari actually itigwa mheshimiwa ni akoretwo agiukirira President William Ruto koguo cio ndungiuga atiriri uyu ri akoretwo muno gikara na president nigetha ni mundu ukoretwo ona gwakia tukona gatheti ni andikwo Ndindi go criticize ki president ngurani yo iraumira hatiriri uyu ni ara criticize thirikari no ni turona maundu magithie na mbere thiini wa gicigo giake ngurani yo iha tukona mubunge ungi atidana president no hatirike no wega twambe tu clarify ati tutirauga kana ndirenda kuga thirikari gutire na waganu wikuo wikuo muingi tungenjia ko tarari murata wakwa witagwo Zake umaga uko mbere itu na ni akiutarire wega tungitua gutara no tuge maundu maingi muno thirikari itareka wega no twarie cia corruption ekuo no twarie nyingi tungitua kuga there is a lot but then umuthi ngwenda turore muno tuambe twehere
nĩ tũheaga andũ ndeto njũru every single day na nĩ tũcontributĩte mũno harĩ andũ gwĩciria gũtirĩ kĩndũ kĩega kiumanaga na thirikari especially ĩno ĩkuo tondũ o tuokera tũmaheaga njũru cia thirikari kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Ũmũthĩ ngwendaga tũrore atĩrĩrĩ nĩ wega ũrĩkũ tũngĩ-derive kuma thirikari-inĩ twĩ ta andũ ĩtwambĩte kweheria maũru tondũ maũru gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kũmeka tondũ tũtangĩruta president ũrĩa wĩkuo rĩ maũru make kana mawega make megũtũra kũ megũtũra hau. Gũikarania na thirikari njugire atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ wendi wa mũndũ. Ũtue itua atĩ niĩ ndokire Nairobi ngiuma Moro ndĩ ta mũmbunge njũke njethere andũ arĩa mandũmire ũtonga wa bũrũri. No ũmwe wa ũtonga wa bũrũri mũmbunge aheagwo nĩ CDF. Thikũ ici tũmĩtaga National Government CDF, NGCDF. Kĩharo nĩ mahetwo mirioni 188 mwaka ũcio ũrathirire. Na ndeto icio wagweta cia Ndĩndĩ Nyoro nĩ njega mũno tondũ mũtongoria ũcio nĩ ahotete gũprovera andũ na gĩthũngũ ĩrĩa tugaga beyond reasonable doubt atĩ gũtirĩ ũtonga mũnini wa bũrũri wĩ moko-inĩ ma mũtongoria wĩna wĩigĩrĩrĩku. Nĩ ahotete kuoya mbeca ciake ambunge othe ũmũthĩ maroria nĩ kũyũ arutaga mbia tondũ mbeca iria o magayagĩrwo gũtirĩ kĩndũ mareka tũrona. Ambunge metuire ngai nyinyi maitũ mararage kwa mũmbunge nja kana obici gwake nja metereire gũkia maheo ceki ya 2,000 ya basarĩ. Kwa Ndĩndĩ Nyoro mũndũ arerwo thiĩ ũrĩhe ciringi 500 thukuru icio ingĩ nĩ ngwĩka atĩa nĩ ngũrĩha. Na njĩra nguhĩ nĩ aratuonia ũtonga mũnini wa bũrũri wĩ moko-inĩ maigĩrĩrĩku no wĩke magegania. No ũcio nĩguo wĩtagwo ũtongoria. Na no njĩre andũ othe maũkĩraga gũthiĩ gũcagũra na macagũrire mũtongoria. Mũtongoria ũtareka maũndũ marĩa Ndĩndĩ Nyoro areka kana makuhĩrĩirie macio ndagĩrĩirwo kũheo kanya kangĩ. Tondũ mbeca cia NGCDF ti mbeca cia mũmbunge gwĩtongia, nĩ mbeca woe wĩinũkĩrie a maitũ arĩa marathomithia ciana na maragerera bũrũri ũyũ wĩna moritũ maingĩ mahote gũteithĩka. Angĩkorwo ndũgwĩka ũguo wĩ mũmbunge rĩ, angĩkorwo mbeca icio no ũkwenda kũrĩa na arata aku atĩ ta rĩu nĩ ũngorwo ndĩ mũrata wa mũmbunge ngerwo we no gũtwakĩra kĩrathi. Ngũrani ya andũ aya erĩ ĩkoragwo ĩmwe. Ũngĩrora ũrĩa Ndĩndĩ Nyoro akoretwo agĩka maũndũ make project ciake we nĩ atuire itua ndanathiĩ gũthũkũma na CDF. Athiĩ kũinũkĩria CDF andũ ake na maũndũ marĩa areka nĩ tuonete. Tuge atĩrĩrĩ Mumbi, ũcio nĩ wendi wa mũtongoria ũmwe. No wĩikare thirikari-inĩ no ũkorwo ndwendete andũ aku. Arĩa angĩ magĩũkĩra rũcinĩ gũthiĩ kũhang'a ta rĩu mũtongoria ũcio gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro nĩ mũrata wakwa. Na hingo ciothe rĩrĩa ararĩ chairman wa budget ndamũcerera ofici gwake rĩ ndĩraikaraga nginya hwaĩ-inĩ hau tondũ ambunge mararaga raini kũ. Tondũ nĩwe ũrĩ compile report ũrĩa budget ĩgũikara rĩ ambunge marokire gwake mũnene tigĩrĩra nĩ ndekĩrwo gabara narĩ onokorwo nĩ kilomita 100 mwaka ũyũ. Onokorwo ndikuona nyingĩ rĩ ndũgĩtigĩrĩra bara ici irakwo rĩ nĩ ndona gabara ona ga kilomita 50. Mũmbunge ũtekũroka kũu rĩ ona thirikari-inĩ rĩ tũnginya kĩata akĩrwo bara. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ wendi wa mũndũ. No mũikare na president na nĩ mwaragia na mũgatheka na nĩ mũhũranagĩra thimũ no na mĩcemanio yake nĩ ũmumaga thutha kĩũria nĩ rĩrĩ nĩ ũthiaga ũkamwĩra mũnene budget ya mwaka ũyũ njĩkĩrĩra kilomita 200 cia rami. Akwĩra hĩ tũtingĩhota 200 no nĩ ngwĩra chairman wa budget na arĩa angĩ magwethere kilomita 100. Kimani wa Ichung'wa araka bara icio ciothe nĩkĩ? Nĩ ũndũ maikara thĩ na mũnene no nginya nĩ amwĩraga mũnene rĩu rĩ ũmenye nĩ andũ akwa nĩ makanjũria atĩrĩrĩ ndũgũ ĩno itũ nawe rĩ yaciarire kĩ? Na tondũ nĩ ũngũria ũguo rĩ ngacokia atĩa? Mũnene agakũria ũgũkĩendaga atĩa? Mũnene ngwendaga kilomita 200 mwaka ũyũ.
kilomita 200 nĩ kuma haha gũthiĩ nginya makĩria ma Mau Summit. Ũngĩciatũranga ũguo mwaka mũgima ũhetwo kilomita 200 constituency rĩ, wakĩte tũbara ta 10 twa kilomita gĩbaũ. Na kilomita gĩbaũ ti handũ hanini, nĩ kuma haha ũthiĩ nginya Ruiru no kĩre. Koguo wakĩire andũ tũbara ta kuma haha gũthiĩ nginya Ruiru, kuma Nairobi town nĩ gũthiĩ nginya Ruiru tũbara gĩbaũ rĩ, wĩ mũmbunge mwaka ũmwe no ũngĩaka tũtano ũgĩakĩte bara nyingĩ mũno. Ona ũngĩheo igana rĩu. No rĩu angĩkorwo nĩ ũgũikara na president na andũ acio magĩrĩirwo gũkagĩa na ituĩro inene kũrĩ arĩa mena thutha wa Gachagua. Mũriũ atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ mwagĩtigirwo na president. Na mũkiuga mwatigwo na president nĩguo mũikare harĩa ciraumĩrĩra, nĩguo mwĩtahĩre mwĩke atĩa? Mũinũkĩrie andũ, mwatahire kĩ? Agachagua no nĩ magĩrĩirwo gũkoria atĩrĩ, inyuĩ na inyuĩ maugire atĩrĩrĩ, waganu ũrĩa mũgũkũ mũtingĩhota gũikarania naguo nĩ mũgũthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Mwatũheire kĩ? Nĩ mawatho marĩkũ mwatwarire mbunge makũgirĩrĩria? Ta rĩu Gachagua nĩ araririe ũndũ mwega mũno wa mathukuru. Na debate ĩyo rĩ, nĩ njega na nĩ njũru by the way. Nĩ njega na njĩra rĩrĩ, extra county schools rĩ, ciothe iria icio nĩ iria ciakĩtwo nĩ aciari aitũ by the way. Thukuru iria nene cioyaga andũ, ũkaigua thukuru kũrĩ ĩrĩa yoya 50%, county ĩyo yaihũria na 50 ĩyo ĩngĩ. Cio nĩ thirikari rĩ, andũ matiũĩ atĩ extra county cioyaga andũ 60% kuma kũrĩ county, 40 nĩo maumaga na nja. Thukuru iria andũ mahĩngĩcirwo nĩ iria ciatuirwo national, tondũ national ndĩrĩ quota. Uguo nĩ kuga national na ĩkwanyu nja to nginya muoyo yoyaga andũ Kenya ng'ima. Na Gachagua nĩ araugire wega mũno, aroria atĩrĩrĩ, tondũ thukuru nyingĩ iria tweyakĩire ithuĩ nĩ icio ciranenehirio iratuĩka national rĩ, na rĩu nginya mwana wakwa wĩ nja to nginya ũyũ rĩ, arĩa angĩ matigĩake thukuru nĩguo ona ithuĩ tũgĩtũmwo North Eastern tũgĩthiage kũndũ kwĩ mathukuru, nĩguo araugaga na njĩra nguhĩ. But then nĩ araugire ũguo, ena mbunge meta kĩama mena mũbango ũrĩkũ wa gũtwara watho mbunge kaba ũgwage. Wakuga ihe tondũ arĩa angĩ nĩ maregire gwaka mathukuru rĩ, na ithuĩ nĩ twakĩte mũkĩmatua national rĩ, gĩtwĩtĩkĩrie 30% rĩ ĩkiumage county ĩrĩa thukuru ĩyo ĩkĩte atĩa. Angĩkorwo Kiambu yaneneheirio thukuru 10 rĩ, kana 5 igĩtuo national rĩ, 30% ya thukuru 10 nĩ kuga angĩkorwo thukuru ĩroya andũ 200 rĩ, 30% nĩ 60. Thukuru 5 rĩ, ũguo nĩ kuga andũ 300 rĩ, kuma Kiambu nĩ mathiĩ national iria ciha. Arĩa angĩ matananjia kuma nakĩ? No twarĩte watho ũcio mbunge ũgakĩregwo. Rĩu macio nĩmo matuĩrwo marĩa andũ magĩrĩirwo gwĩka atĩa. Arĩa matigirwo kũrĩ president moria atĩrĩrĩ, Kĩmani agĩakĩra andũ ake bara cia rami rĩ, we watũreheire kĩ? Na waugire watigwo na Ruto nĩguo ũgĩtũinũkĩrie ũtonga wa thirikari. Watũrehera kĩ? Icio nĩcio ciũria andũ magĩrĩirwo gwĩka atĩa? Magĩrĩirwo kũria atongoria ao. Wothe waheirwo CDF wĩ gwa Gachagua kana wĩ kwa Ruto orio atĩrĩrĩ, ndĩndĩ Nyoro agĩaka school fees ya aciari ake marĩhage 500 rĩ, kaĩ we ũtũthũire atĩa nĩguo tũrokage gwaku tweterere ũrugĩrwo thiagĩ warĩa wahũna ũke gũtuona nĩguo tũhe ciringi 2,000. Reke tukĩharĩ mheshimiwa, thengiũ mũno makĩria Kĩmani. Mheshimiwa, ndĩrona tũgĩũka kũrĩkĩrĩria rĩ, tũramenya kaunti yaku nĩ kaunti nĩ ingĩenda tũhutĩririe ũhoro ũyũ tũtanarĩkĩrĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ kaunti ya Naikuru, mwena wa Bahati, na gũkũ nĩ kũndũ kũhutagio mũno. Angĩkorwo tũkĩrora kuma Naivasha gũthiĩ ũguo kwambatĩra rĩ, hĩndĩ ĩrĩa thaa ici tũrĩ nĩ kahinda tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenyerera mũno makĩria mĩario ya ateti, ũrĩa andũ marauga, ũrĩa andũ mararia, na nĩ tũramenya wanatungata gĩcigo kĩa Bahati kwa mĩaka ĩigana ũna, na hena gĩturwa ũrarongorire gĩkorwo nĩ gĩturwa gĩa senator, na gĩcigo gĩa Rift Valley ona kaunti ya Naikuru nĩ gũkoragwo na andũ rũrĩrĩ rwitũ, ona ithuĩ tumĩte Naikuru ithuothe, na tuonaga rĩmwe ta andũ arĩa maumĩte Nyĩrĩ, andũ arĩa maumĩte Murang'a, andũ arĩa maumĩte Kiambu,
Kirinyaga na kuu kungi guothe ta mariganagirwo atiriri hindi ria mekwaria tondu riri gutire mundu kumakora kwao mucii makagia mwaki gwitu ni kuoyagira mundu angituhukwo na kuu Nyeri kana Murang'a he mundu kumukora haya mundu angigeria uguo Kiambu hatiri mundu kumukora safe ugitiri wake ni mugaciru no aria mena kuu kwambiriria Naivasha guti uguo hindi ria andu maigua mĩario ĩmwe ratuhukwo ne makoragwo na kĩeha kĩingĩ mũno nĩngĩenda ũkorwo ũkĩaria maenda biũ makaihũra biũ na ti therũ by the way koguo nĩngĩenda warie kaũndũ kegiĩ mahinda maya andũ aitũ arĩa me Nyeri andũ arĩa me Kiambu atongoria kuma icigo ingĩ iria itarĩ thĩinĩ wa Rift Valley gũkorwo makĩmenyerera mĩario yao. Thank you muno mami na nĩngũcokia ciugo icio ciaku no nyambe support mheshimiwa tondu amwĩtwo gũtandũ nĩ mũtongoria nĩ ũndũ wa rĩrĩ maũndũ marĩa Gachagua araria ma cukuru rĩ I understand ũrĩa Kimani explain it is true but you see where is failing nĩ ta insight no ndaheana alternative and that's why you need alternative ya kuga atĩrĩrĩ njĩra ya kũnina ũhoro ũyũ rĩ ti negene ti bara nĩ bunge inyua bunge ndamwĩra atĩrĩrĩ the plan we have thi mũcokie motion ino ndigenda tugagirwo percent na that is not giving schools yes no no coincide kuga atiriri andu ache mara maja macukuru maitu no give alternative tu ni kiugo kimwe joke njuge atiriri I quite agree na kuja kwa Joria mami you see ithu twina Kimani uyu we umite Moro na ndiamenya niko tamuhuciania na Moro tondu ni mwanaka wako wa Moro and mwana wothe utana kwana ici siasa ri andu Moro ni magira gukorwo makimenya he Kimani ungi tondu no cio rirwo ucio ikweli nderuo ni maisani then nikire ni maisani ungi witagwo Kimani ku oku Moro tondu ni uwi ni mwanake ndakire maundu maingi ndikimenyaga uria twagereire njuge atiriri ale road boroguo Leo njuge atiriri no aria kiugo kega muno and that is the bottom line nigenda andu to understand ati utonga witu wa Gikuyu nduri central utonga witu wa Gikuyu wija central kwaje wabi omenye ninde kurehera data cia na njire Kimani ke research iyo indo citũ na mĩgũnda itũ ĩrĩa kwanja Naikuru itanathie Rift Valley Naikuru na population itũ ya 72% Naikuru 72% no ta ũtũrĩega kũgĩthurano itugaga atĩrĩrĩ tukuhe deputy andu aitu nigetha tuikaranie wega nundu wa thayu ona women rep ni tugwika ati no ru ndona igicoka na kuu ringi nenda tucoke 2013 uria tuhanaga tandu percent ni no gwihanaga ni 2013 ni ndatonyire ndamobraicire women rep ari witu senator witu governor witu kana tiguo to mahirio deputy yes ni twathiite no mwaka andu magaithwo na percent oguo twaruga Kimani njuge atiriri no oria kiuria kega muno you see andu tu nimekana kumenya atiriri ithu andu a Rift Valley ithu na andu ana county tukwana fujo ona hanini it is unfortunate oguo uga andu acendu matimenya akora twaikara tuikaraga atia taru bad forest yo ikire ndeuga Eldoret bad forest ri migunda agikuya ndathi ukange maheaga hama na irio ria kwenda crash 207 ri ni migunda 39 iyo ni Eldoret kapisi kamwe ni icagi migunda na iyo ti scheme ni andu twa mari squatters kugura migunda iriku kugura migunda yo njuge atiriri I agree we need to be very careful okay tawu ni ndonire na no njuge uguo na no ndimuthaithe muno Gachagua you are my friend we have been with you no ende haguthaitha umenye we Mugikuyu na itu iko kuria tu Rift Valley statement ura make kuga ati ni uguka gucera na Ikuru na ki no guka na security yaku na mabanga na kiri I think that's no direction thank you because we are not there to fight no mwakihurao woka na yule guthe muru wa nyukwari kana guthi uri ungiri gida akiumira ithui uguo Kimani auge tukora ku protect ithui enyewe tukona gitio gitu na tuikare na gitio njuki mami ngine na njuki ni twikaga na atuike thia gwaka nyumba yao kundu kungi migunda ku migunda kwa gitu de ukira Kimani weke research yo migunda itagwo tetu itagwo ki yothe eko ngina Kiamba ngina kuria ayona kirekireria ndiratengerio ni director kirekireria na director menya maundu matwaria huko ni maundu mabata muno
Tukirekereria. Na ngwenda kanyamũ gaka nĩ mũrega kũnengerwo na wĩkĩra haha gũtũ-inĩ ũguo. Twage kũmũthikĩrĩria. Twage kũmũthikĩrĩria. No watho nĩ mwega ũmunyaga kahũa. Atiguo. Njuge atĩrĩrĩ, kĩako kĩa mũico nĩ kuga atĩ tuikare twĩna thayũ, tuikare twendanĩte, tuhe andũ aitũ gĩtĩo, nĩgetha tũhote gũikara na njĩra na njĩra njega. Na njoke njuge ũũ, no nyende mũno kũhoya former president Uhuru Muigai wa Kenyatta, o harĩa gatokĩte Kimani waririkana agĩtwĩta athuri, agĩtwĩra tuikare na andũ aya na tuikare twĩna thayũ. Uhuru Muigai wa Kenyatta ndũrĩ siasa-inĩ nĩ ũritaĩte, ũngĩũka tondũ wĩ mũthuri ũhetwo gĩtĩo wĩtane o kaburi ona rũkoige nĩ ciara kaburi ona ngone andũ 20 kana andũ 10 uge atĩrĩrĩ ndamwĩra mũikare mwena tha. Thengiũ mũno makĩria mheshimiwa. Mheshimiwa he ũndũ wakorwo kiuga mbere ya hete Kimani second cigana ona akorwo kiuga kĩrĩa rĩ he ũndũ wakorwo kiuga atĩ Gachagua augire ũhoro wĩgiĩ mabanga nĩ kũu augire ũguo. Niko gutumira clip yo. It's there on the clip. Nego kana security yake na ki. I cannot remember exactly where, but I'll give you that clip. Niko gutumira clip yo. I think it is not good. Ni oke no kana thayo. Uti mundu mugiritie. Oke na thayo na hujie. Na coke Kimani nguri atire weta no koretwo kele muno. Kai watho wa IBC wacenjirio. Tado wa IBC niwe hinguragira muthenya wa siasa. It is not the time of politics for now. Thengiũ mũno makĩria mheshimiwa nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ Kimani second igere. Ona ni ngwenda gũkindĩra icio cia thayo njuge atĩrĩrĩ ũguo ngugĩte debate ya mathomo nĩ debate njega mũno no rĩrĩa yakinywo andũ mathomagĩre kwao nĩ rwauna tondũ wera andũ mathomere kwao rĩ nao mangĩgũcokeria andũ maikare kwao magũcokeria andũ maikare kwao rĩ ithuĩ na Ikuru tũthiĩ kũ arĩa me Eldoret na arĩa me Mombasa Gĩkũyũ gitu gĩthiĩ kũ nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ no marikania the best university ĩrarĩ Kabarak. Exactly nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ nĩ wega ũrĩa ũkugĩte Gĩkũyũ ndĩgĩtaga gĩitherero Gĩkũyũ gĩitherero gĩkĩaria rĩ kimenye ithuĩ tũikaraga kũrĩa Shaitani aikaraga Gĩkũyũ kĩa rũgũrũ Gĩkũyũ gĩothe kĩumire Central gĩgĩthiĩ nja na mamenye mĩario yao yarakaria arĩa tũikaranagia nao ithuĩ twĩkaga atĩa ithuĩ tũgayaga ruo rwa mĩario ĩrĩkũ koguo tũmere atĩrĩrĩ ningĩ tũcoke twĩre nyũmba ĩno itherero atĩrĩrĩ ona nyũmba ya rũgũrũ nĩ tũgimarire nyũmba ya Meru nĩ ngimarire nyũmba ya Embu nĩ ngimarire na handũ hatwatũre mũciĩ icungo rĩ ĩtwanjie kuga ĩhĩ o nyũmba ya ikarie rĩ nyũmba ĩno ya itherero no nginya ĩbange. Thengiũ mũno makĩria. Ikamenya atĩ twathiĩ hĩta twĩta kĩrĩma matiĩtwĩraga nĩ tũkinyirie mĩaka ĩrĩa tũtekwĩrwo mahu nĩ nyama ona ithuĩ nĩ tũkwenda ikengeto nĩ tũkwenda guoko ona ithuĩ nĩ tũgwĩkire athu Thengiũ mũno makĩria. Twathiĩ twahĩta cikegayo haha metha igũrũ mamenye ona Kimani na gũkũ nĩ magimarire onao nĩ mekwenda gũtuĩka ma PS ti Mũrang'a ĩheagwo PS Kiambu ĩkaheo ma PS Kĩrĩnyaga ĩkaheo ma PS na Ikuru ithuĩ tũkerwo Gĩkũyũ kĩrĩte kĩana gũkũ ona gĩkĩ no kĩrĩire. Thengiũ mũno makĩria nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na he mario ĩyo ona gĩkorwo nĩ wakorwo kiuga nĩ ũkũndũmĩra clip tũtingĩenda gũkorwo tũgĩkora hatĩka-inĩ twĩta ceceni ya Kameme TV ĩyo nĩ mĩario ya mheshimiwa Kĩũmbe na nĩ ũkũndũmĩra clip ĩyo tũtigekore haceke ta Kameme TV ĩyo nĩ mĩario ya mheshimiwa Kĩũmbe. Thengiũ mũno makĩria nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ inyuothe mwakorwo mũgĩtwarana hamwe na ithuĩ tuma na Kimani Ngunjiri ũrĩa warĩ mũmbunge wa Bahati. Asante sana mheshimiwa oro hamwe na mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti Kimani Mwangi nĩo tuma nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngatho nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginyanagia na rĩu thiĩ na mbere gũcagũra ceceni ya Kameme TV. Njĩtagwo Mũmbi wa Chege nĩ twĩrĩgane. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama.
mama, pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Woi, cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi.